kia muthenya ungi mweru. Haleluya ndikoinda kigoso. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukoria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ, muthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kwa mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ cinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩĩ gũtũma ndirikadi kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa tunakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ
nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Yes, haruna rwega virwa mweshimiwa gwitwo Sara Kimunyi rwimbo rwitagwo Divei rugitwa bereria wega muthenya uyu wa umuthe tariki 28 umuthe ni Friday ya mweri eno ni Friday ya mwisho ya mweri uyu wa 11 tugithie na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo tukinyitie hana gutwika wega. Good morning. Asante sana. Thank you muno. Thathi tari thaici turaria nawe ina ndagika 18 ni twaingira officially ithaa-ini riria ngwiraga ni ithaa ria kindu gigwitwo racoria na ni racoria Feel Good Friday. Ni njitagwo General Shohi wa the Fed. Good morning. Reke ngunyite ogeni we haria hothe urathie na mbere na gututhikiriria ntukwendete reke tukwire uguo na Ngai no akwendete iguru wa mothe ona uri muru kana uri mwega we mwana wake no gaikaraga umenyete uguo. Karibu sana thiini wa mucii wa tugina utana watinda atia mundu wa iya ni watinda wega ndehoka ni watinda na njira njega ndehoka Ngai ni agigwikite wega tondu maundu na mone mega. Asante sana. Ndaingira na riu hatiri ati undu ungi ni gutwarithania twi nawe wega tutwarithanie na mo maundu magikorwo me sawa maundu makorwo meki maundu makorwo me fiti kabisa nigetha ndeto yo gikorwo ndeto njega oro view ni ndakena reke njuga ni ngenete ni undu waku we gukorwo wi mitambo-ini undu ucio ni undu wa bata na Ngai ni agitwikite wega. Ngai ni atuhete muoyo iguru wa maundu maria mothe ri Ngai ni atuhete muoyo na nikio twi haha koguo ni wega tugacokagia ngatho tukamwiraga wega thengiu Ngai ni tondu wa gutwenda thengiu Ngai ni tondu wa ki tondu wa gutwenda ni twendete muno undu tutangihota gutariria na nikio tugukiuga ni thengiu mwathani. Riu ri asante sana mucio ni wotugina otana thengiu muno ni warathie na mbere na gututhikiriria we uratwamukira we uratuigwa we haria hothe uri we uhoreirie oro hau kuri andu by the way ni undu wa ithurano iria iratindire muthenya wa ira kuri andu riu ta ndagika eno wira wao munene no gugitinda haria karavisheni magikirorera nigetha makimenye mbere no thikurathie atia kuria Kasipul Kabondo kurathie namna gani kuri andu matindaga oro hau na ti uru ni wega kwa mundu ikare maisha make uria kuigwa kienda kuikara bata ni twendane tuikare twina wendo na Ngai nake athie agitwikaga wega. Karibuni sana. Uyu ni mucio wa tugina otana already ndrona jeshi igirite muno itongoretio ni Kanyabuga Sky sana arajira me mitambo-ini muno matuthikiriria me haria na mundu gwitwo Monica mwenyewe na maratuthikiriria mari haria area cia Toro na mundu gwitwo Wavu-ini aneka handu hau na arajira me mitambo-ini sana ndimageithia na ndimere mathie na mbere na gukiruta wira uria mararuta ni uhoro mwega. Thank you very much ni gugicagura inoro nigetha maundu mothe magikome sawa mundu gwitwo engineer Simon Muigai ari kuria kundu gwitwo Minneapolis kuria Minnesota umuthe America kuma umuthe na no ira no umuthe ira kurari muthenya wa Independence Day. No, the Independence Day ni muthenya wa Thanksgiving na umuthe ni post Thanksgiving Day. Koguo marambiririe weekend ya muthenya wa ira. So engineer ni ndona ni aingira na no bahati tondu riu gugikora mundu wi weekend akihota gukiingira mitambo-ini tigukionania mundu ucio ni erorete wega ndari arathukio ni wanangiki wa mwiri kana o kindu orogiothe. Engineer geithika sana arajire mitambo-ini muno na yaratwira ria kuria live na agagituthikiriria wega muno ndona mundu gwitwo tumwitaga Admiro King'ori wa Magumu arajire mitambo-ini ndimugeithirie wa Kirinjeri wa Peace Haven tugukorwo twinake mathaa mangi na mundu gwitwo Metho Fabricators wa kuria Magumu na arutio we othe wira mukawa wa Paleo guku Nairobi. Asante sana. Thank you very much ni waragithie na mbere na gukorwo gituthikiriria. Thank you we wicagurire inoro we urathie na mbere na gututhikiriria haria hothe uri undu ucio ni wa bata. Ndona nginya mundu gwitwo Tony KE mwasenari uyu wa mari ona akenda kiri mitambo-ini ni aroka riu guthoria tondu Arsenal na Chelsea ni igakorwo igithaka muthenya wa Juma. Riu no nginya Tony athorie nigetha riri njarie nduhuke mamenye uria magagituhura no nie ndikwaria. I'll hold my peace na Ngai ni agugitwika wega Tony Tony KE
mimi sitaongea. Bekim Rich nimekuona, thank you muno. Thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ. Kande gwĩtwo Nesh hũraga mbica akoragwo arĩ photographer wa mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kũrũria kũrĩa Gatundu North. Mĩtambo-inĩ muno aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria, thank you muno. Na akĩngeithĩrie jeshi yake yothe ya Gatundu North. Aya, niĩ ndirachoma by the way Mheshimiwa. Dirachoma si chomi mũndũ gwĩtwo engineer Simon Muigai ambĩrĩria kuga wewe usichome, mimi situmiangi hizo vitu unasema. Hatikiri uhoro. Thank you muno nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtwarithania na ithuĩ, tũgakena tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna inyuĩ. Nĩ thank you muno nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Mũthenya wa mũthenya nĩ mũthenya mwega na wĩ mũthenya wa Friday, na i Friday ya mũico ya mweri ũyũ wa November. No nginya tume make memorable. Muthe by the way twakinya ni kwaria, twakinya gukorwo ni turaria na mundu gwitwo Wakiri. Umuthe kiria tugukorwo tukiaria uhoro wake muno ni kiuria oro giothe kiria ungikorwo wina kio kigie cira wa mugunda. Yes, no korwo wina cira oro wothe wa mugunda kana kiuria oro giothe. Yes, ungikorwo wina kio kiuria oro giothe kigie kindu gigwitwo cira wa mugunda. Yes, tugukorwo tukiaria ndeto iyo twi nawe na Wakiri. Tugukorwo twi handu hariko oro wa kwambiriria thaa 8, koguo wikare ro sawa no kwambiriria thaa 7 guthii uguo nginya thaa 8 ningukuhe kamweke ukorwo we mwenyewe ukiuriria Wakiri kiuria kiu. No muhe scenario ni atia gwathire, ni mugunda wagurire, nduri waneo taito, mwiragwo mweterere, muikaire oro uguo, mutimenya kurathi atia maundu macio mothe. So muthenya wa mothe ni question and answer. No ni maundu ine megie macira make, macira ma migunda. Sawa sawa, we are together. Ginyagia hau ndreciria twi chonjo. Ginyagia hau ndirona mundu ono mwe ungikiuga ati ndarakinyitithanio ria kurathi na mbere. Sawa sawa, no ndeto yo ni wona twakinya thaa 8 ti thaa ici, no wona twakinya thaa 8. Koguo karibu sana, one mucio wotu ginaotana guku na kwoti kugine kwa Inoro ni mucio wotu ginaotana. Thank you muno mundu gwitwo Michael Njogu wa Kivurigwe ni ndakuona munene wakwa. Thank you muno ngagikena na ngagicokia ngatho ni tondu wakwe gwitikira tukorwo tugitwarithania nawe wega. Itikira kuingira kuria ng'enda-ini haria ha Inoro FM twi live kuria kwa Inoro FM Facebook fan page, no wingire kuria kundu gugwitwo Instagram kuria kwa @InoroFM_official, kana kuria TikTok ni @InoroFM, na X kana kuria Twitter no tukore @InoroKE, kana YouTube kuria Inoro FM, WhatsApp na kwa turi Inoro FM. Igira kuo ujaririe nigetha maundu mothe magikorwo memega. Karibu sana muciu ni wotu ginaotana, ni Friday koguo hatiri kigiria oro giothe kegegiria wetie rwimbo ruria rugukenagia. Sawa sawa, ukiingiraga kuria gwa Changamkia Krisi, ndenda tumicangamukire wega, tuchangamkie Krisi nigetha Christmas yaku nayo gikorwo ina kaundu inako itige kuboeka. Hatiri kaundu Christmas ingiboeka nawe turigwo wi wake riu ni undu waku gukorwo ningi ni ukiboekire. Ndugetikire guikara uguo, itikira kuingira kuria gwa *236*2#. ati uingire ko kuria gwa *236*2#. Kou ni kwa Changamkia Krisi. Urorio ciuria huthu ciegie Inoro FM. No anyita urorio ciuria huthu ciegie Inoro FM. Tahinya *236*2#. Jeff Kuria makiingira kiroko giki kia umuthi marakurengereria ciringi 100,000. Mundu gwitwo wa Karura nyetu akiingira hara kunengereria ciringi cigara ciringi 10,000 na ndukariganirwo. Ona rucio ni 500,000 500,000 Kenyan shillings kiroko kia rucio. No umuthi ingira kuo cokia ciuri tiga gwitigira by the way kiuria ro giothe. Tahinya uhihinye 2 uhihinye 3 uhihinye 6 shokio hihinye no hihinye 2 no hihinye hash. Shokio kiuria kia Inoro FM kiuria kihuthu ushoke weterere. Ni tondu oguo niguo turachangamkia Christmas,
ogwo niguo turathie na indo na wewe na kanyamu muhuko ona ithuĩ tũrĩ akenu tondu gututhikiririo horeire utari na haranio kihinye star 236 star 2 hash ohorere cokia ciuria ohorere chonjo kabisa ni thaa thita riu ina ndagika 27 good morning Kwaika Yaiketie fere ya mundu yangiete nginyanga igwa kuita pesa ciakwa tuaga nĩ cia kũiya inde ciothe twaria no gwetia mbeca ndarĩ wathe no wethe ciake angĩenda ndarĩ wathe no wethe ciake angĩenda thiĩ biũ ongiĩte okũigana mũingĩ ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie pesa ciakwa thiginaga ngĩcietha mũndũ atuĩke no etirie na bunjo ciake nĩ ciake no ciakwa nĩ citũ nĩ ndigĩtoka kwĩ mwana na rĩana ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano wa ngoma ongiĩte okũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie kũinũka gwake nĩ mũgwanje mũrĩu akanjĩra atĩ mwaima na mabeste ingĩmenya atĩa kana nimegongewa ũndorete ũkonaga na mathai kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa mũkami ongiĩte okũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie ndangĩkwĩra baby twĩke kaũndũ ũndũ ngiuga no nĩ aramisi choma baby sato ndĩrenda kũrĩa maica ndarora wega hatirĩ maica waifu matirio hihi nĩ kũingĩ muona waifu matirio hihi nĩ kũingĩ muona mũgera ongiĩte okũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie tũngĩtũra ũnjoketie na thutha ona maitũ akũheago ritho ona ngeithi maitũ ndangĩkũgeithia tondũ nĩoĩ ũrĩa ũnjĩkanagia wĩrĩgĩte kũnuma mbere yake wĩrĩgĩte kũnuma mbere yake akamaka
kiundu muthenya umwe ndirigwika kiundu gitikie waika uyo 56 ureithi wa kwero ijamatuma Oh yes, rwiboro kamuna muna riu niri wa kimwana gigwitwo Mike Mugeria. Mike Mugeria nake no kwihita arehita ainaga na kwahika lesi rwiboro baitha rukinyire airetu aria wira wao no kuria mariaga indo reke ngwire ni kuri andu githemba kiho wereke ngwire na ni airetu kiria ringi ukoraga magikari kindu kiria kinene ni kuria mbia cia rume na he muini waini na akiina wega ti mbeca iria ukaria no thie nacio tu peke yake no cia thoguo mbia iria tu ukaria no thie nacio utekwitio an extra favor no cia baba wanyu riu na inyua iretu ri mutikeiguaga mundu athiaga agakiamwira ni kuria cia coyu karia cia coyu karia uru na ringi kwire menyererai muno tondu ni uthiaga uguo gagikora ni uraria yes no aria ri ugagikora waria cia muru tondu riu mwanake ucio ni ukuigua wega ni kwihita arehita ati we ndi gwikira kiundu na ni urinjitikia ndukaria cia mundu ungi airetu guku Nyairobi no gutinda maturaga metagia mbia ndumira kwanja mwamenya no muthi utana kinya ngaro no taumite Nairobi na nikuo mwamenyanira gasi yake ni yathira utana kinya haria ukiuga ne kumira githurai uguo nyina ni anyitwo ni murimu urabatara ngiri 3 urgently riu ri gitura imuriaga uguo no na inyue hindi ria mundu ari kwihitira gwike kiundu ta giki kirakirwo ni mwanake uyu ri we nawe ndugakimenya ni atio ndukamenya ni iriku cia kurire ni maundu maria magage gukora ndawe ri ndwethe indo he mwiritu ndonire ari atiriri ati the only way out ya gukorwo gisurvive wita mwiritu no gwisariria mbia ciaku gwisariria mbeca ciaku uria mbia ciaku wega utari na mathina uria indo ciaku utari na haro ori wangiko wira waku ni gutura witagia mbia urgently I need 10,000 urgently 10,000 urgently urarutako 10 hey ta imagine 10,000 urgently kana ona tiga tu 500 urgently urarutirwo ko anyway ni mutumaga njigwe ta ingirakara no ninge ndikorakara roro ni rwimbo rwa muthuri ugwitwo Dr. Paul Mwangi wa Givisho na rwimbo rwitagwo rwimbo rũrũngũina rwimbo very nice rwimbo ruthaka muno uratuthikiriria wi kuria guothe uri nie no gukuririkania tafadhali itikira gukorwo kingira kuria gwa star 236 star 2 hash kou ni kwa changamkia Chris Dinama wina mbia ungikorwo unginengerwo nari ona unginengerwo 10,000 riu teka mathabu 10,000 ndukigurite ngoima ndugurite kuria gwitu tariu ngaru ari thaici to ni twathie Christmas ni ugukora mburi yaku ma 7,500 8,000 riu ri ukinengeretwo 10,000 igithe we itohote gwika mathabu maku na wone nginya ni muraria chapo na kanyama Christmas kana no giikirie mukuru ukorwo wi sawa batakire urabatara gukorwo wikite no kuingira gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash kou wona waingira kou urathie ukorio ciuria ciegie inoro ndorio ciuria ciugie gutire kiurio kiritu in fact tariu tha icio na tungihinya ha twi nawe tuhinye riu ta tha icire etuhinye tareke tuhinye bone uria ngurio star 236 star 2 jikire hash mwisho uhure kanyamu kau gakuhura ujire kiuria kirera njuri atiriri iranjuri atiriri tafarira ya ngogoyo irehagwo no kwa Inoro FM aja ya mbere andikitwo karwimbo mukurino aja ya keri ni governor Kamau wa Kang'ethe kiu ni kiurio ngigwa
kiu ni kiuria ungigwa seriously honestly kiu ni kiuria ungigwa hapana thi hau ongerere points ciaku star 236 star 2 hash ongere kou ndagikeno change mambo Nasharirwo wega nagirerwo niwe ũndũragia Ngai wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩkuonete nĩkĩo nĩngũraha wega waku wĩmborũrũngũina nĩ ngatho nĩngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangeria ũnjĩkĩire maingĩ na manene wega waku Ngai nĩ mũnene ndũrĩ wadirika hĩndĩ onewe nĩ ũnyitĩte guoko komĩrĩria hamwe nawe Ngai nĩ mũtoria wĩmborũrũngũina nĩ ngatho niĩ ngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangeria ũnjĩkĩire maingĩ na manene mawĩko maku Ngai nĩ manene tondũ guo niĩ hana igua ndarĩ riri waku mũingĩ ũkanjigana thayũ waku mũingĩ ũkanjigana wĩmborũrũngũina nĩ ngatho niĩ ngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangeria ũnjĩkĩire maingĩ na manene ũgoci wothe mwathi nĩ waku ona gũtĩo guothe no gwaku nĩkĩo ndakwambararia igũrũ mũno ũgũtũra wĩ Ngai hĩndĩ ciothe wĩmborũrũngũina nĩ ngatho niĩ ngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangeria ũnjĩkĩire maingĩ na manene ndaciarirwo wega ngakĩrerwo nĩwe ũndũragia Ngai wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩkuonete nĩkĩo niĩ ngũraha wega waku rwĩmborũrũngũina nĩ ngatho niĩ ngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangeria ũnjĩkĩire maingĩ na manene Oh yes, rwĩmbo rũrĩ rwa ndagĩtarĩ Dr. Paul Mwangi Kĩbĩco rwĩmbo rwĩtagwo rwĩmborũrũngũina nĩ wega rĩmwe kũgocaga Ngai nĩgetha ona ũgagĩikaraga wĩranda-inĩ ya Jehova tondũ rĩu rĩ wagĩtũra we no kũmwĩtia ũmwĩtagia na ndĩmwĩrire ngiumĩra ha kĩroko nĩ ira ngiumĩra nĩ ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega biũ kĩndũ kĩrĩa kĩega
nego ikaraga ugicokagiria Ngai ngatho kaingĩ ona tiga gutinda ati ukimuhoya nio mabataro maku no ni wega kucokagia ngatho icio nicio abataraganagia nicio muno ugaikaraga ukamwiraga Jehova guikaire o Jehova hatari o Jehova guikaire o na ni njoketie ngatho guikarite oguo maundu ni mega ni ndakena ni kuona muthuri ugwitwo Tom mwenyewe Tom tumwitaga mubui wa bari ya Mutisia ni muthuri wa kuria kundu gwitwo Thika mubui ucio wito wa kuria bari ya Mutisia ri mitambo-ini muno aranjira anatusikiza vizuri kabisa kuria kundu gwitwo Thika Thika muno Tom salimike zaidi akingeithirie mother-in-law gwitwo the mother-in-law wake etagwo Isabella Mwihakina ni shabiki witu woma by the way wa kuria kundu gwitwo Gateiguru no ti Gateiguru ni kuria Ithanga tugaithanirie muno mutumia ucio gwitwo Isabella mena muthee wake ni aratakwa muno akuria kundu gwitwo Ithanga haria Ithanga secondary ngena mwitha kona akio mugeithie mena Alex na mundu gwitwo Shege mwenyewe jeshi yothe athika ni geithio wasalimiwe sana ni ndona mundu gwitwo yes ndona kaderaje arumeni mwene mugenagia mundu ajira atiriri sohi tumwitaga mvinyo kana wa joy arajira atiriri hindi nderitwo ni mwiritu uko cute na ni ngicokia wega ngiciria ni kuona onete ndi muthaka thutha ucio akirumiriria na kunjira naza kwa na thao niki kigiaga iritu by the way niki kimugiaga mundu ndangeikara na mbia ciake niki kimugiagwo ni ndeto iriku inyui niki kimugiaga ma yes okay ungane na unjire maundu maria mothe ukunjira no ningi matirauma ngoro marauma muhuko naona kairitu gwitwo Anita Kababa mitambo-ini muno Anita Kababa mitambo-ini arajira anatusikiza vizuri thank you very much kada yanyandikira arajira ni iravuatirira uria kuria mbere north kurathi ungienda gukua tene ri munini utaninite miaka yaku iria Ngai augite ni uguthi tekira siasa ngoro-ini mani ungikira siasa ngoro-ini ati utwikire we nduririaga na ndurinyuaga ni tondu wa siasa ukuona thina ugucemania na mathina onawe urikaraga uguo karigo wewe wa nyina nawe ni wega guikaraga wi mundu uramenya wega atiriri no kuriagira na ningi no uyu angihota kana uyu ahotwo kana mundu uri urendagirira ahotwo ri maica megugithie na mbere matarakirugamira hau ni ugathongo ugathie he mundu anjirire sometimes it's good to cry and move on like an ambulance ukarira ta ambulance ugithiaga tikurira wikarite hau kana guturia ruo ngoro na rumena korage ati ni ndamenire ng'ania ni tondu ng'ania asapotaga ng'ania we angikorwo he githomo kinene muno tuthomete riu ikiria tungiuga tuthomete ni ati siasa guciga ngoro riu ucio niguo thina uria munene muno we kambali bwana kambali kabisa thank you muno reke ndambure andu igana ona aria marikitie kuingira kuria gwa 22989 moro wa Manchester wa Mountain View arajira ekuo view ekuria akoragwo haria Mountain View mitambo-ini muno kumanya Kiambu arufaga ndona muthuri ugwitwo Ngukumanyagi arajira twi hamwe muno Muranga Kadara Kagundu-ini Gaicajiro Ngurwa-ini na andu aingi ndero matire na thitima jumita zao zimeibiwa na dai kujua zinaibiwa zinapelekwa wapi aya ndo Kenya Power no mugicokeria mundu uyu arakiuga ni kuraiyo ni kuraiyo thank you muno Njoroge Mugatundu thank you muno geithika arajire kuria Sawera Naivasha Martin Heri wa kuria Kirengero ajire mitambo-ini thiini wa Racuria ona ndake na mundu gwitwo Suleiman Kagwashi wa kuria Juja Farm haria Juja House mitambo-ini muno Tony wa Tops thank you muno Tony wa Tops ndakuona
Thank you very much. 22989 no gakiririkana guthii kuria gwa Changamkia Chris ndietiga gukwira thiri tondu ndakwirire ngikwira atiriri ungigaikara ogwo wone you have a friend kana wina murata wendete muno na murata ucio akwiraga mucemanagia nake wakiuma givarua na agutigire nyumba ndikani we ni kuria arata githemba ta kiu mundu agutigire nyumba mundu ni agutigire nyumba no mucemanagia nake ugika atia ucemanagia tu nake hindi ria araumira ringi akiria kamutura hau uguo akwira nyuma gavara wa ngwititwo na haha ni ukoroma kamutura ungikona mundu ta ucio ta mwitheme muno mundu ukiraga agathie givarwa na ni aramenya we he handu angigwita mukarute wira nake no ndangigwita no hwaine ni arenda either akugurire omwe kana akugurire kamutura kana munywe gathufu wethe mage andu tacio tondu mundu ucio ndakwendete kuma ngoro-ine akwendete ni tondu tu ndangiko avoid yes andu acio ni aria tugaga akwendete tu tondu ndangiko avoid so menyagirira muno andu githemba kiu na nikio kwiragwo ni wega guikaraga thi uguo ugagithura ugathi uguo keyuri by the way njeraga nau irata akwania tondu riri agikowi umwe wa andu aria makoragwo na arata githemba ki you still have a long way to go wina ihinda inene muno ria gutura no utari wathie ugeka thuthuria ugakora ringi hari arata aria ungitara no umwe tu hari you know arata aingi muno we ikaraga we uritie ciuria nyingi ungikona wina arata ate aingi uguo ri ungigathie gwete ukore wina arata kihiri my friend we uragie ciuria nyingi muno tondu ai kwaja arata aria ngwiraga ndakorwo ndagwiciria niwe ngwenda kuhurira ndegukwenda gukuhurira ni uria mwacemania na ndangiko avoid we etha indo ciaku ika ukirite na ndukanere andu thiri cia mbia ciaku kiragaki agikondo unanyita kindu hari advice iyo yothe ndaheana thikiriria rwimbo ruru rwa mundu gwitwo under 14 uruthikiriria na wandike kiugo gwa kiria kingi sire yagire ta kothe thita ina ndagika 50 22989 tukingiraga kuria gwa Changamkia Chris gwirire kuria no kuora ingira ukoya kanyamu ni *236 *2 *236 *2 na hash shokia kiuria kigie inoro shokia kiuria kigie inoro okorwo wi mbere itampia Studio 56 igwitoma heni pete na twawana ningetuolimo taturia tohena nagio ni Kenya karimbu Kenya ituma heni tore thakame-ine na mahende-ine netugwethana ningugwethawe acio ni maheni mutingiethana na guchochana yongigathie gwika interview handu na gwetha wira igwetherwo ni tugukurira
Ungikahurira murata waku muteregaine akwire ona nyuma ngurire ndira waingiha acio ni maheni ona ndaririka naga ni utuire nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana njoro akawa kware na wire mukristo original ni kumwega ungigasemania na mundu tuire na thire waku akwire ona ni wega tosemania ningugwethaga acio ni maheni ona roria giki kia nyuma nakuo nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana githenya wa kambune na mathua theru nitugwethana ungikera murata thwa gukombe engirigire akwire ndakorwo ndatuma mucii ungiraigite ira acio ni maheni ungira mwiritia ngiraigite uguo nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana diensinia tareke hanini nigukuhurira muriithi wa kwero nikugwetha nitugwethana shauri ya under 14 gita mpya aya wabateire maini uikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Shishani maya mandoria manyendete na nasia kuvava ndĩra lewa kũninwo music Gayoke nyumbani woe kuria katura ni woe wega thino ihiu ngwati tigane mahoya mandoria manyendete na thacia kuvava ndĩra lewa kũninwo tigane mahoya mandoria manyendete na thacia kuvava ndĩra lewa kũninwo Ndale wako nungo Asiaro ndi maito kidora kanitha-inĩ Igĩrĩrwo moko njera nĩondogo ati Tigane mahoya mamaitũ na thaci yaku Igĩrĩ kaburi gĩakuire ndio mũnini Tigane mahoya mandoria manyendete na thaci yaku baba ndĩra lewa kũninwo Tigane mahoya mandoria manyendete na thaci yaku baba ndĩra lewa kũninwo Tigane we Ngai wakwa Ndagimaranga ngimenya wega na uru Ngĩcemania na andũ moĩ waganu mũingĩ Tigane mataro mamaitũ na mũhunjia Ingĩona thira ingĩanorĩra waganu-inĩ Tigane mahoya mandoria manyendete na thaci yaku baba ndĩra lewa kũninwo Tigane mahoya mandoria manyendete na thaci yaku baba ndĩra lewa kũninwo
thengiå Ngai tiga nä mangä rarä a kå nina tiga nä mahoya andå aya manyendete menya nä waheire kĩheo kĩa wĩini nacio thũ ciakwa ikiona njateno gĩcaina matiko maga magĩcirio nĩ kĩhuka mararaga magĩthiĩ na buko manine tiga nĩ mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba nĩrarĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba nĩrarĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba nĩrarĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba nĩrarĩwa kũninwo ũhinĩ kĩongo tũra njugaga tiga nĩ we na tha ciaku Ngai tiga nĩ mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba nĩrarĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba nĩrarĩwa kũninwo. Oh yes, tiga nĩ tha ciaku Ngai ingĩrarĩ wa kũninwo na ndiũka nĩ arata aku nĩ ũrĩa arata makũhoyagĩra nĩ ũrĩa arata makũhoyagĩra kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ingĩenda ũnjokerie nĩ ũkoragwo na arata ũngĩtara atĩ ũngĩta prayer warriors andũ mũhoyanagĩra andũ makwendagĩra wega andũ meraga Ngai o kaũndũ kanini gakwĩgi makera mwathani wo ririkana mwanake ũcio nĩ mwega reke cohi ndakanone ũru Nyairobi mũndũ ũrahoya na ngoro theru kana makũhoyagĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa wĩkaga tareke ndĩmwĩre ndũkanakenerere mũno ndũkanakenerere mũno andũ arĩa makwendete nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wĩkaga by the way reke ihoria nyambe horie rwĩmbo rũu nĩgetha point ĩno ĩkinye ndũkanakenerere mũno andũ arĩa makugagĩrĩria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa kana wĩra ũrĩa ũrutaga kana ũrĩa ũmekagĩra mũndũ mwacemania nake ũkanengera ciringi 50 mũndũ wa kũrĩrĩra ũgeka kaũndũ kana ona wĩra ũrĩa ũrutaga rĩngĩ ona mũndũ wa ndũmĩra ngeithi haha gathoma ngeithi ciake rĩu mũndũ ũcio akauga nĩ cohi nĩ mwega mũno ndũkanakenerere mũndũ ta ũcio ti atĩ nĩ mũru kana kĩaca no kenagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũkwendete kũhana ũrĩa kũhana na nĩ anini mũno reke ndĩmwĩre he mũndũ ũkwendete tondũ nĩ winaga nyĩmbo he mũndũ ũkwendete tondũ nĩ ũmemerekagia he mũndũ ũngĩ ũkwendete tondũ nĩ ũmũkuaga na nduthi nĩ ũmwĩkagĩra wega yani ti wendete endete ũrĩa wĩkaga koguo mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo ũgatiga gwĩka ũrĩa wĩkaga rĩ that's the end nĩ mwarĩkania mũndũ ũcio rĩrĩa ũgatiga gwĩka ũrĩa wĩkaga nĩ ũguo nĩ mwarĩkania he kairĩtu gakwendete thaa ici nĩ tondũ nĩ gagũtũmagĩra ka message gagwĩkwĩra nĩ karenda 1,000 urgently nawe ũgaikia 1 urgently o hĩndĩ ĩyo kairĩtu kau nĩ gakwendete nĩ tondũ we nĩ ũtũmaga mbia no rĩrĩa ũkaga gũtũma we ndekwendete nĩ tondũ nĩ akwendete ngoro yaku abana endete mbeca ciaku na the moment hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agathiĩ amenye ũguo nĩguo kũrĩrĩ ndio no rĩo mũgakorwo mũmenyete ũma ũrĩa ũrĩ wama mũthĩ ndĩrarekia mbũthĩ kũrekio mũthĩ ndĩramũhe point by point ndiramũiga by the way mũthĩ nĩ ũrĩa gũtariĩ kwambia na ukweli aya hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ thaa mũgwanja nĩ yakinya ona ĩna ndagĩka 2 gũkũ kwa Inooro ndĩrenda ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa kwa Changamkia Krisi ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ kũrĩhingũra rĩrĩ tũrĩ rĩu ndarĩhingũra ũguo twarie na ngwĩrire kĩũria ro gĩothe kĩgiĩ mĩgũnda twĩna wakiri mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Kĩmemia na tũkwaria nake horo wĩgiĩ macira ma mĩgũnda anything legal ĩgiĩ macira ma mĩgũnda ũmũthĩ kĩũria ũngĩenda kũria wakiri kĩũria ro gĩothe ũngĩenda kũria wakiri kĩgiĩ cira wa mũgũnda ũmũthĩ nĩ open floor yothe nigetha we ũnjũrie na mũno ngwenda ngũhe kanya kau wĩyũrĩrie wakiri nĩ njũĩ harĩa nĩ aratuthikĩrĩria na nĩ egũkorwo akĩandĩka
nigukorwo akiandika kiuria after kiuria, kiuria after kiuria. So kiria nie ngwenda ri, ngwenda muno utigirire ni woria kiuria giaku. Anyita so oguo niguo ingikuria. Tafadhali etikira kuuria kiuria giaku, etikira kunyandikira, etikira kundumira. Niguikorwo ngikioya nigetha maundu makome sawa sawa. Ni uhoro mwega ucio. Hare hasta 236 tuthie na mbere na guchangamkia Krisi. Reke tuchangamke wega nigetha onawe ungikiinuka wina kanyamu kega itihega. Ndia wina kanyamu kega undu ucio iti undu mwega. Si ni kitu mzuri kabisa hiyo? Basi tuweze kushughulika ndugu na dada. Tuweze kushughulika basi. Itihega hau star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Ugukorwo changamkite ugacokia kiuria giaku, maundu maku namo makome maundu mega. Ni thaa 7 ndagika 4. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwetia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku utasikiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku utasikiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kwa mwenda bũrũri wagĩre no nginya mumiũrĩre, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ cinde gũkũ ũkoretwo rĩarĩ nĩkĩĩ gũtũma ndirikadi kamũkũnji ta ĩyo njikarege njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa tunakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuruhusu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away
uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia shabiki.com, cheza Avitrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwa mukiraro buffet wa Stanley Njoroge thimuni ya kutasikiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Kwa mukiraro buffet wa Stanley Njoroge thimuni ya kutasikiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Uri muturathi ukurite urete na iguru nakuo muri wa itimu nukuthiaga wikurukite urorete nathi Niumiri ya metambero ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira uwati ona ihuka nicioka itingĩwoinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩtũkonetie mũno, nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Tumana mwirana ati ni urimu nikimwethaga nyende kumenye nikimwethaga wakwa nano nyende kumenya nikarũgamia icera rĩa gwakwa ngorage mũtumia iromo ihana kĩrĩma na ndorĩrĩria inyenjere ndeto iroti nĩbĩo gũkĩte kũhũra makara Ike makara Mawinoke na mbia ciaku nĩ ndaigania Ike makara Ningĩgakwo na gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero Njũgũna wathĩka wa maitũ Ndũng'ũ wa karanja Kabro mutumia uyu anokio ndahikirie wambui twake muciĩ nayo gĩtuĩka mũkinyia ũhoro ngarigũka na wendaga ndĩmũte ngũhikie akagatuka ĩngĩkahingũra ndairaga nĩ gĩkeno ndĩrare muciĩ rĩmwe nyonaga ĩndĩkahinganie Musio wakwa chura nona inegene Ike makara Mawinuke na pia siaku nĩ ndaigania Ike makara Ningĩgakwo na gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero Sikenogia Ndeithĩria tondũ wa bada stika Ona karaja wa ndũng'ũ Noxpira Kirwara Ole nyendute nĩguo ndogore Ngũrũra mũrigo katua gwa biribiri Na tũmaburi tũkũhurũkwo Nĩguo tũmunya tiriteji ndathondekaga Nenyoratakwa yũngĩkaiga nduka Ndukana kĩrendo tũtĩnja mahurũkage Nĩtũthũkĩtie mawĩra maingĩ Nĩtũita
Ciarĩro cia atumia mate mĩciĩ oi ke makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciage gĩtoero Nĩngĩiganire handũ ndagwĩkĩire ithabu kuma ndamenya ĩkoma no andũ nĩndatuire itua nĩndĩhũthagĩra hakiri nĩnyoratakwa ĩmũka kũgũra tigaga imĩario mĩingĩ na nyina wa ciana ũyũ no tũme yũte makamburu ndũgĩre magundi kakwere ndũngĩmũrega oi ke makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciage gĩtoero Jamna Mazeras Wakateo Kawes Mambo White Fashion Sticker Luku ya buku Oh yes, akiwe makara. Chukua makara. Baro rokenagia muthuri ogwetwo etagwo engineer Simon Muigai muno gutire rwimbo ndete agakiria ruru na riu tondu muthe mena thigũkũ kũrĩa America ri angĩkorwo na thigũkũ kũrĩa America mena mũndũ gwĩtwo Tom Kang'ethe Vita Gacaũ andũ acio othe nginya makande gwĩtwo tumwitaga Chege wa Step ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Florida acio othe tondu nĩ America muthe mena thigũkũ ĩtagwo Thanksgiving na ningĩ wega andũ acio nĩ akenu tukwarĩtie mathaa mangĩ na mũndũ gwĩtwo Chege wa Step ekũnjĩraga no kũrĩa ararĩa ndarĩ na ũndũ ũngĩ no kũrĩa ararĩa. By the way, thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Thanksgiving ya America marĩaga kĩndũ gĩtagwo turkey. Turkey nĩ bata mzinga so nĩcio marĩaga na gĩkoragwo arĩ mũthenya mwega mũno wa gũkũngũĩra tondũ mũkoragwo mũgĩcokia yani niona niĩ ndiũĩ mũno makao magĩcokia ngatho nĩ ũndũ wake no tenerĩ bata mũcinga rĩ originally aumĩte America na kũrĩa northern side na nĩcio makĩrĩaga koguo angĩkorwo nĩ ũrĩ magambata rĩu thaa ici bata hatirĩ handũ ikoragwo etigarĩrĩire cirĩagwo kũrĩo so nĩ Thanksgiving na magĩthiĩ na mbere na gũkorwo mena Thanksgiving gĩtogũkĩmendera tũrakĩmendera ihinda rĩega tũragĩthiĩ tũkĩmeraga congratulations and thank you tuthiĩ tũrauga thank you nĩ Thanksgiving ira mararĩ na Thanksgiving ũmũthĩ nĩ post Thanksgiving koguo no mũthĩ bado no thigũkũ reke ngwĩre uga andũ gũthiĩ wega wameenda vizuri sana. Anyway, thank you muno. Musio no tugina otana thank you muno. Tuingira ithaa rĩa kerĩ rĩu thaa mũgwanja na ndagĩka 16. Thank you very much. Diana Jerry wa Karajera akoragwo ari silent listener. Ona ndona Mwangi wa Nyeri arajera rũmwe rwa wanja asari nĩ rũkũmũkenia Jose King kuma kũrĩa Mumbai. Arajera ati wewe professor nĩ ũndũ wa kwaria ma. Njaragia mai na rĩu menagwo nĩ andũ aingĩ reke ngwĩre. Dikani oya te hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũraria mamuno ũthia ũkamenwo nĩ andũ yani mũndũ agathikĩrĩria we mwenyewe akajaji akona nĩma nĩ woraria oro wake na we ona ndumako but all in all macio mothe nĩ maitũ na nĩkĩo twĩtagwo andũ na wĩ mũndũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna maũndũ megiĩ mũndũ sawa General VP jitagwo Jose Kings kuma kũrĩa Mumbai VP asante sana
ngũthikĩrĩirie ona gũtuĩka thikũ ici ndũthomaga SMS ciakwa no atĩ kaĩ ndakwĩtĩirie mũnene ui Michael Ndegwa aka waru rĩ korwo na nĩ wahĩtĩirie rĩ niĩ rĩu tũngĩhĩtanĩria kũmwathani Michael tũngĩũrania kĩ-serious tatua nĩ tũhĩtanĩtie tũngĩambanĩrĩria kũrĩu aya thank you muno gacoco kigumo Henry Kamunde mitambo-inĩ nĩ Kamunde ti Kamonde mutembei wa kuma Yororo kũrĩa Meru anjĩre mitambo-inĩ muno moro wa Manchester nĩ ngũmuonete hau gavere thank you muno nĩ kũrĩa gwa 22989 JK wa mathĩna wa kũrĩa Onjororo handũ etagwo Shakareri nĩ ndamuona nĩ mwega arauga chonjo kabisa rĩu rĩ ithaa rĩrĩ nĩ rĩa kũmũthikĩrĩria ithaa rĩrĩa rĩngĩ twĩna wakiri ũgwĩtwo wakiri tũmwĩtaga wakiri Jerry wa Kimemia wakiri Jerry wa Kimemia rĩ nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria ciũria iria tũkũmũria na tondũ thaa ici nĩ tũroria ciũria rĩ ndenda ngũhingũrĩre thimũ ũrie kĩũria oro gĩothe kĩgiĩ watho wa mĩgũnda kana kĩgiĩ mĩgũnda enilo wakiri nĩ arandĩka mwena ũrĩa ũngĩ wakiri Jerry wa Kimemia nĩ arandĩka ciũria ciaku mwena ũrĩa ũngĩ so kĩrĩa niĩ ndĩrenda wĩke rĩ ndĩrenda ũthiĩ harĩa ha 22989 wandĩke kĩũria gĩaku kana ũhũrĩre thimũ no ũhũre harĩa ha 0722 200 720 0722 200 720 wandike kĩũria gĩaku ũhũre ũrie kĩũria gĩaku hau wakiri nĩ egũcokia kana ũnyandĩkĩre kwa SMS 0722 kũrĩa kwa SMS nĩ 22989 22989 sawa nĩgetha maũndũ magĩkome sawa ũmũthĩ twĩna wakiri koguo question answer session koguo kĩũria gĩothe bata nĩ kĩũria kĩ maũndũ-inĩ megiĩ mũgũnda kĩũria kĩgiĩ maũndũ-inĩ megiĩ mũgũnda thaa mũgwanja na ndagĩka 20 ũririkane gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩchangamka kũrĩa gwa changamkia Krisi nĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash sawa star 236 star 2 hash sawa Dieko Wende Iko walake Sha Wakinya Nenda kuona teo sawa Ile na oruka inomenyere yoega Erere Asio mekire osio kioro Itamoeire mainotho na ikuru nioere Itamoeire mainotho na ikuru nioere Naora bisa thakame amuru anyukwa Ikirira nyudu wa ciana cia kirithima Iruona thina mwana mahĩtũkĩria Kĩrumia twaitũ ndĩmwĩre nĩ kĩiyũkũrogi Kĩrumia twaitũ ndĩmwĩre nĩ kĩiyũkũrogi Kĩrĩro na ruoro ndũtũragĩciĩkie Ona ciana cia ndigwa igĩbara ikirĩka Maikĩtie bara mũkamatua macikuotai Nacio indo cia ithe mwetahĩra mũtirĩ thoni Nacio indo cia ithe mwetahĩra mũtirĩ thoni No kinya nĩmerende kuona ndeo sawa Irĩ na ũru Ngai nomenyereire wega Merage acio mekire ũcio ti ũhoro Nĩndamoheire mainotho na igũrũ nĩohere Nĩndamoheire mainotho na igũrũ nĩohere Forgiven Nginya matino Mwariganĩrwo nĩ
tuya mutugana naguo mwora kuo giko yake tarira tweka mwathĩnjĩra cibũ moya ndegwa mũtĩkĩrie na ũrekĩrore maitũ tarĩ mũracĩrie na ũrekĩrore maitũ tarĩ mũracĩrie rĩrĩa rĩ muoyo ndonaga mũkĩrĩanĩra na kũnyuanĩra tondũ mũcio mũtiũhoro ũrĩa nĩ komorĩkũ amũnyitire akwai kĩrumia andũ aitũ nĩ mũrekeruo kwĩ ũrogi kĩrumia andũ aitũ nĩ mũrekeruo kwĩ ũrogi akinya nĩmerende kuona ndĩo sawa ndirĩ na ũru Ngai no menyereire o wega merage macio mekire ũcio ti ũhoro nĩndamoheire mainothe na igũrũ nĩohere nĩndamoheire mainothe na igũrũ nĩohere ndakira ona ndĩmũhorithie nanjũrie roho atanjĩrĩirie mũhorere mwana ũrĩa mũkũrũ na ithe nĩ ũndũ ũmwe andũ aitũ nanjũrie maitũ na arĩa ndandiothe mamuohere nanjũrie maitũ na arĩa ndandiothe mamuohere Dadi mũnyinyi witũ Kamau ũrĩ na ikuru na mama witũ Gathogo gĩkĩga Kĩambu ithe wa Mũkai na Kĩragũ ithe wa Chege Temu na Mwanĩki Makuti-inĩ inyuĩ ngũtũma Temu na Mwanĩki Makuti-inĩ inyuĩ ngũtũma na mwakinya ere ndĩokuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai na menyereire o wega merage acio mekire ũcio ti ũhoro nĩndamũheire mainothe na igũrũ nĩohere nĩndamũheire mainothe na igũrũ nĩohere obio kwaro kirosa wanakahĩarĩruo na indo cia ithe kwero kwanyu nĩ ngoro citũ gwĩtĩkĩra twamenya ũrĩa itũna tũrĩa anyuya tũmatihanaine ningĩ tũrĩa Kristiano tũmatihanaine ningĩ tũrĩa Kristiano tũhoyaga Jehova ekoguo karũurĩ mũndainaĩ kinyĩria andũ othe agĩciĩki ndũmĩrĩri njega mwajira tũkonania andũ aitũ rĩtũĩ nĩ kĩrumi gĩake mainanie kuga mwoero nĩ kĩrumi gĩake mainanie kuga mwoero na mwakinya ere ndĩkuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire o wega merage acio mekire ũcio ti ũhoro nĩndamũheire mainothe na igũrũ nĩohere nĩndamũheire mainothe na igũrũ nĩohere mainate hĩtana maitũ wa njikũ igatirika mũrũ kana mwarĩ wa maitũ na inyuĩ aciari kuona nĩ wega kwĩgayagai mũndũ arĩ muoyo tũtũrie thayũ mĩciĩ itũ mũndũ arĩ muoyo tũtũrie thayũ mĩciĩ itũ nĩwakinya nĩmerende kuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire o wega merage acio mekire ũcio ti ũhoro nĩndamũheire mainothe na igũrũ nĩohere nĩndamũheire mainothe na igũrũ nĩohere obio wekonoe mwarĩria ciana cia ndũo angĩ wa muje Esa conexión que manipea Misisingizo Ewa matini Erage Wamesamehewa Ende Ewa kanai Unalidia siana siati Ende Wakati Lesi Aya sarore tonekada itagwo Maina Kangoma rwimbo rwitagwo wa Kenya Mere very nice rwimbo rwega muno na atiri atondo tangaja riu rwatukinyiria wega thaa mugwanja na ndagika 27 good morning gwitetie rwimbo ru nikada itagwo Christian Idungo Christian Idungo raja ati me handu maratuthikiriria
me mitambo-ini muno kuria kundu gugwitwo Mwendando. Ajira ni maratwamukira wega kuria Mwendando. Kuu Mwendando by the way ungiona muthuri ugwitwo Kimemia ri. Ungiona Kimemia mugeithie muno. Mugeithie muno na kadegwitwo mheshimiwa munene wa kuria Githiga ward kuria gwitwo Ng'arua. Mitambo-ini muno rajira na tusikiza vizuri sana. Alikuria menere ya Nyaikuru cia kuria kundu gugwitwo Mbere North mheshimiwa ndiraithera niona ndingikwira no wibere kana no utari mbere ndioi yamenya koguo ni sawa ndi tukanjuri icio geithika sana geithika muno no turathie wega biu ndu ndenda kuhingurira thimo na thimo na iyo ni by the way ni hingurire yes ni hingurire thimo yakwa ni ukahura kiuria kiria ndirenda uria ni kiuria kigie mawatho ma migunda wanyita mawatho ma migunda. Hello kwari watia wanya Njoro karibu sana kiuria giaku kwi wakiri ni kiriko ndio no kwega kuri na gauri kiuria kiria ingenda kuhutera kaga ni kurehe ndeto cia migunda ri raisi uguo reke tuge kirire mugunda riu nitutwe ni society ni mariteno uguo ya Nyonjoro na society no ni okire company negiuka nekigaya mugunda yothe nekirikia radio the mugunda ugikorwo gutio na kionaki ikigaya atia tatariria hau hakugaya niho ndirenda kuigwa yagaya ukagairwo we ugurite ukagairwo mugunda waku ukairwo niguo cio ugathi hari uri ungi ground yothe kagairwo gathira mugunda wari wao ni tu company yothe riu yothe ule mugunda ucio reke tuge marikia ri matia kirikira makihena taito aya na taito ri haracoke ningi hagienda thogothogo ingi ningi angi me ningi mathondeke ati ningi nao ni matuika ri ni macagurwo ningi ndi gikagwo after miaka iganona ao mathondeke riu nao ni moka na bauta taito ciao handu hau hathiaga atia unjuririo wakiri haya kiuria kiu giaku ndinanyita society ni yagaya migunda society ni yagaya migunda ajoka heumba andu angi riu mataiganirire aya mataiganirire riu nao mathondeka riu kiama kiao mathie kuria na matuika riu nio registranga a migunda riu ningi tena riu ri na maruta taito ciao ni makuona taito ni ciumaga ikira kuma atia no nginya ciume okay riu no amerike igua nginya kundu kungi gutirakura okay hau ni ndirarigo no ni sawa ni njui wakiri ni akigwa hihi ni egutucokeria kuringana uria anyite ni anyita hau aya giki na kiuria keriri ni mwagana na mundu na mugunda ati ni mwaka ate mugayanite na mundu na mugunda wakugairwo ni aciari kana wakuri gucio wagairwo bakini kuhanda muti makinya maigana nigetha ungi nake mundu ungi muriganite nake kuma muhaka-ini okay kuma muhaka good thank you kiu ni kiuria aya kiu kingi na kio ndina ciuria ithatu nie kingi na kio ri iroka atiriri we mwene mugunda riu ucio waku ikata ithano ukina mathataito na mathataito joke ningi nayo ukarengarenge rengere mundu ungi na wendie ito di nigetha yume ri kosirio maikiraga kosirio ni uguo ni yaki tondu nginyagia rimbu ndiende ni mekugagia uguo kwaigua nginyagia ringi kibita magana meri na ringi mugunda wa gurike 7 riu karigwo handu hau athiandaga ati cia taito nigetha uguo ni wanyita rikiria ki ndanyita mbia cia taito iciagiriire gukorwo cikirihia atia good thank you muno na ikari mathikiriirie wega ta wega aya thank you muno asante aya reke tuwe kiuria kingi kuma kuri we kiuria kingi kuma kuri we muthikiriria kigie migunda mothe turari horo wigie migunda yes mothe turari horo wigie migunda kiuria giaku ni kiriku urenda kuria wakiri hello wi mwega ni kwega wi mwega we
Niĩ mũno ndĩ mwega mũno. Tũgwĩte atĩa? Njĩtagwo John. John, karibu sana. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Niĩ kĩũria gĩakwa rĩ, mĩgũnda nĩ yagairwo. Baba nĩ ana. Na makĩheo namba. Makĩheo makĩkate mĩgũnda marĩ ana rĩ. Ũrĩa yagairwo ĩkĩgaywo makĩheo namba, mũndũ namba yake, no namba igĩcoka ikĩhĩngĩcana kũringana na ũrĩa masainire rĩ. Baba agĩrĩirwo magairwo mĩgũnda na ũrĩa mũndũ akũrĩte. Ũrĩa akũrĩte? Ũrĩa mũndũ akũrĩte. Rĩu baba arĩ wa gatatũ. Rĩu baba nake baba wa kerĩ rĩ, mĩgũnda ĩkĩhĩngĩcana. Yahĩngĩcana namba rĩ, rĩu nĩ twacokire tũroria atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa mĩgũnda ĩyo tondũ namba nĩ ciacokire ikĩhĩngĩcana rĩ. Okay, tareke understand na hihi wakirio nake akiandika understand atĩrĩrĩ. Ũhoro wa ũrĩa mĩgũnda ĩno yagaĩtwo atĩ na namba rĩ. Mĩgũnda yagaĩtwo atĩ na ũrĩa makũrĩte nĩ taitu makĩangia kũheo nĩ ana makĩheo taitu, nĩ taitu maheagwo. Maheo taitu rĩ. Rĩu namba magairwo na ũrĩa mũndũ akũrĩte, na yarĩ mĩgayo tene ĩgatua mĩaka mĩingĩ. By hau ũrauga magairwo na ũrĩa mũndũ akũrĩte rĩ. Mekire atĩrĩrĩ, mũndũ makĩheo mũgũnda na mũndũ namba ĩmwe nĩ ũrĩa mũkũrũ, namba ĩmwe nĩ ũrĩa warĩ mũkũrũ. Namba ĩmwe nĩwe warĩ mũkũrũ, baba nĩ wa gatatũ na kwĩna wa kana. Rĩu ndĩracokire mĩgũnda ĩkĩhĩngĩcana harĩa magĩka atĩ twacokire kũmenya thutha-inĩ atĩrĩrĩ, mũgũnda wa namba wa baba wa kerĩ rĩ, ugaga nĩguo witũ tondũ thika nĩ marĩtwa mahĩngĩcanire. Rĩu rĩ, thutha ũcio rĩu nĩ tũkĩakĩte na mũndũ agĩthondeka gwake gũgagĩkũria gwake, na gũcoka gũgĩtuĩka he mũndũ ũngĩ rĩu mwanake wa baba ũcio ũmwe rĩ twahĩngĩcanire rĩ, nĩ athire agĩkua rũni na mũgũnda wao na nĩ aremagwo nĩ kũrĩha. Rĩu taitũ yao ĩ bengi. Taitũ ĩrĩa yao ĩ bengi. Taitũ ĩyo yao bengi, no rĩu mũgũnda wao rĩ, rĩu wathiĩ tũkĩrora giraũndi tũtiamenyaga rĩ, coka mũgũnda wao wĩragwo nĩguo witũ. No ũrĩa makombire naguo rũni nĩguo wanyu. Nĩguo rĩu kwĩragwo gũtuĩkaga nĩguo witũ. Rĩu nĩ kwenda mendaga ũyũ kana nĩ atĩa, nĩ mũkwenda mendaga ũyũ wanyu kana nĩ inyuĩ mwendaga ũrĩa wao? Rĩu yahĩngĩcanire rĩu hau tũrigagwo atĩrĩrĩ, tũhũthĩra process ĩrĩkũ nĩgetha mĩgũnda taitũ ĩrĩa tondũ nĩ yaremeire kũrĩa, nĩ yaremetwo nĩ kũrĩha rũni. Mũthee wanyu guka wanyu arĩ ho? Guka witũ ndarĩ ho, nĩ akuire tene. Wa baba nĩo meho. Aya, tareke ngũrie, nĩ atigĩte andĩka agayana, nĩ atigĩte andĩka ũhoro ũcio ũratwĩra atĩ agaĩte na yagaĩtwo mĩaka ya tene, no na rĩu mũndũ ũrĩa agayagĩrwo ta rĩu baba wanyu no akũgaire. Koguo hatiandĩkirwo handũ nĩguo ndĩrenda kũria. Hatika ndandĩkĩte, no ithuĩ tũrĩ o ciana, baba ta rĩu baba witũ hatanjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ wakĩagairwo na atarĩ ahikania na nĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩ wahota gũkorwo mĩaka ĩyo ũhoro wa gwetha taitũ kwanja nĩ ithuĩ twa organize ũhoro ũcio, o baba makorwo mena taitũ ciao, no ithuĩ rĩ, thutha wa mĩgũnda ĩyo ĩikarĩte mĩaka mĩingĩ, no mĩgũnda ĩikarĩte o ũrĩa yarainĩtwo wega biũ tene nĩ guka. Nĩ sawa sawa, nĩ njũĩ wakiri nĩ akĩigua. Ikaroro hau nĩ egũka gũcokia. Thank you. Aya, no tũrathiĩ wega biũ tũrathiĩ tũgĩthiaga oro. Very nice. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ kamũira tũcemanĩtie na wakiri thaa 8? Hena arĩa maranyandĩkĩra kũrĩa gwa 22989. Thengiũ mũno cianyu no ndĩkorwo ngĩcithomera wakiri. Hello Inoro. Ndĩ mwega. Ndĩ mwega mũno Njoroge. Karibu sana. Niĩ ngũria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũtarĩ taitũ nĩ waku? Mũgũnda ũtarĩ taitũ nĩ waku? Rĩu okorwo nĩ ta niĩ rĩ, mũgũnda ũngĩkorwo nĩ wakwa na ndiĩ taitũ rĩ,
ni wakwa kiu tweterere wakiri agucokerie ka ngucokerie kiu to no ngucokerie ndieterere wakiri sawa ai thengio muno kiu ni ingiacokia kiu ni ingiacokia tondu mugunda utakiri title riu ucio no ukiuge ni waku kweli nduri na title biu itugukimaanisha ti waku. Hello ndi mwega biu uhana atia ate muthoni kuma ku Rwaka karibu sana muthoni mugunda ni umaga taito gikuo gitari githitange uria wakua ari na taito mbere ari na taito riu ni ritwerenda cenjia okay sawa kiu ni ugucokeria ni wakiri ni arathikiriria koguo kiu ikaroro hau ni egutucokeria etiguo hatiana mahinda mega thengio muno mama asante sana good no turathie wega tugithiaga ona ni ndirona anga ndirathie ngenda gutuika wakiri ndiramenya niki he kaundu keho karanjita kaundu tukeho did anga ni mucera na mukundu riu anga tuce riu anga ni njera ngite na wakiri riu anga ndirona ta ndi wakiri. Hello Inoro karibu sana witagwo atia baba witu ngitagwo Macharia karibu sana kiuria gakwa nĩ gĩkĩ ũkorwo lease nĩ expired lease nĩ expired process ĩrĩa mũndũ athiaga nĩgetha renew lease ĩrĩkũ process ĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũthiĩ nĩgetha renew no wabiki ĩrĩkũ na makĩria cia city council. Okay good thank you muno asante sana. Haya no turathie na ciuria ndaigua mwena ciuria njagai mwena ciuria njaga muno inyue andu aya rekeinde mwena ciuria imwe njaga muno very nice ni muroka kaundu mukangenia. Hello Inoro kweru atia wi mwega karibu sana tugwite atia baba witu hello ni turakuigua tugugwita atia Birisiba karibu sana kiuria giaku Birisiba ni agithio akiuragia ndiramenya ni atia 0722200720 kana kuria gwa 22989 Sam Gathu kuma Ndaragwa arauga mitambo-ini aya titha ria nyimbo by the way tiga kuhoya rwimbo tha ici to ndiguthaka no gukuhenia okay he mundu wanyandikira giki ni ndona well, I was employed, took a loan, bought a plot 50 by 100 in 1994, was married, living with husband until 2017. Macokire magitigana, living minus him with his 3 children who are now youths but still unemployed and depending on me. We had 2 plots. Okay, kiu ni nguthomera wakiri, kiu ni ngumuthomera. Thank you. Hello. Dodo adolfo ni mwana ngine kuruta pesa. Ate kiria wanjiraga andu anyu ni maregire kuruta mbia nigetha muthie mugathitange gikuo. Okay, kana ni no ikiona no tena pesa pesa tore. Okay. Na hii kana heo tuko. Ate kana heo ke? Na heo ndukuduko basi ile gakora bikeri nyakiro ndo gatuma maji okay ni sawa kiu ni tugukorwo tugicokia ni sawa. Aya thank you turathie tuthiete oguo ndagika nacio ti nyingi twatigaria ndagika 15 oguo nigetha tukorwo tugikate
hena mundu urorio horo wa marihi ma title deed ndeto ni tukuhutia nigetha wakiria twire mabisagwo na ki marihi ma title deed ki watho-ini maretagwo na ki nigetha tukimenye getha ndeto ikorwo i sawa sawa ni hega hau. Hello. Hello. We mwega? Muno. Karibu sana. Tugwite atia baba witũ? Witagwo Ndĩitwa Kagori. Atĩ wĩtagwo ũ? Ndĩitwa Kagori. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩũria gĩakwa nĩ gwitũ nĩ Banita. Kwanyu nĩ Banita? Banita ya Naikuru? Twatunyirwo nĩ thirikari. Atĩ na mwekire atĩa? Twatunyirwo mĩgũnda itũ nĩ thirikari. Mwatunyirwo atĩa? Mĩgũnda itũ nĩ thirikari. Mwatunyirwo na njĩra ĩhana atĩa hihi? Twaheirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Elsen Selaite. Atĩ ũ? Elsen Selaite. Arĩ ũcio? Arĩ ngenda kũigua hau na ndinamenya ageria atĩ. Hello. Haya. Wĩna kĩũria. He mũndũ ũragia, how will this land bill affect us landowners? Kwĩna land bill? Okay, nĩ tũkwĩrwo. Akiri ndangĩkorwo ndoĩ hihi angĩkorwo hena land bill hihi ĩrakĩrwo. No ũgĩtwĩre nĩ land bill ĩrĩkũ ĩyo ũraria ũhoro wayo mũno. Nĩ tũkwenda kũmenya. Hello. Nĩ atĩa kũrathi? Hello Inoro. Wĩ mwega? Karibu sana. Gwĩte atĩa baba witũ? Mwangi, karibu sana. Kĩũria gĩaku? Akũria atĩrĩrĩ. Mũgũnda witũ nĩ wa gũtigĩrwo nĩ guka. Watigĩrwo airĩtu erĩ. Na matiarĩ aiku. Airĩtu acio nĩ magaciara, ũmwe agaciara ciana igĩrĩ. Ũngĩ agaciara ũmwe. Mũgũnda ũcio ũbatĩte kũgayanwo atĩa? Okay. Guka wanyu rĩ? Ta reke understand. Guka wanyu atigĩire mamu wanyu marĩ airĩtu erĩ. Koguo atigagĩra airĩtu ake erĩ, nĩguo? Ũmwe agaciara ciana igĩrĩ. Ciana igĩrĩ. Ũmwe agaciara ũmwe. Na ũmwe agaciara mwana ũmwe. Aya, gwĩciria wakiri nĩ anyita nĩ understand nĩ agũgũcokeria. Good, thank you. Aya, hello. Hello. Wĩ mwega? Sahi. Karibu sana. Yes, kwero atĩa? Nĩ kwega, Yohana atĩa we? Ndĩna ũru. Ndio kwega. Karibu sana. Nĩ Jane nĩguo ndĩraciumu. Jane. Karibu Jane. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Ndĩroria atĩrĩrĩ. Mĩgũnda ĩrĩa ĩgatagwo githĩ ndĩgĩkoragwo mĩgũnda andũ magakĩandibataicĩrwo makĩgate. Haya, mangĩgata rĩ, na monio nĩ kwagĩrĩire gũkorwo hena mũndũ ũngĩ na title ciume. Nĩ hagĩrĩire hakorwo hena mũndũ ũngĩ eyumĩria auge nĩ akũgũra mũgũnda ũcio wĩ wothe. Agũre wĩ wothe. Na we atue itua akũgũra mbeca fulani. Nĩ kwagĩrĩire tondũ he mũgũnda ndagatire na hĩndĩ ya gwatuĩkire title nĩ ciauma he mũndũ weyumĩririe. O wa gĩkundi kĩu kana mũndũ wa kuma na kando na gĩkundi. Rĩu augaga agũre kuma kũrĩ inyuĩ? Nĩ na nĩguo ekire tarĩ hinya. Na niĩ ndahanĩte. Aya, sawa sawa. Gwĩciria point ya Jane nĩ yakorwo ya Kenya. Okay. Sawa sawa. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Ndatigiria ta thimũ ta igĩrĩ kana ithatũ tondũ mathaa matirĩ mwena wako. Hello. Wĩ mwega? Karibu sana. Gwĩte atĩa baba witũ? Ndĩtagwo Maina. Maina, karibu sana. Kĩũria gĩaku? Karibu. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Ndĩragia atĩrĩrĩ. Wakiri aterethere mũndũ agũraga mũgũnda. Atugithĩre mũndũ agũraga mũgũnda. Nĩ tũraigua Maina, tiga gwĩthikĩrĩria. Maina,
tiga gwithikiriria tafadhali tahoria radio nigetha tugikuigue ani goragia tiriri Maina tamaka ni wethikiriria nikio tutangihota gukorwo tugikuigua na tungienda tondu ndagikwira horie radio kaga kuhoria riu ngugika atia na ni mona inyu athikiriria ni muraigua ni iratugia mwena uyu tondu Maina araria akamba guthikiriria uria auga ngugaga atiriri akamba guthikiriria ngugaga atiriri nigetha agithie na mbere riu tutingihota noguo. Hello yes we mwega karibu sana tugwite atia baba Yoto Maina ni Maina ucio tu manake riu Maina kiuria gyaku ni wa Juja kiuria gyaku ni bafari maciarĩtwo mariana afoyo mweri enderia ũngĩ mũgũnda akĩenderia mũrũ wa nyina mũgũnda mũrũ wa nyina ũyũ agĩthiĩ Rift Valley no atiarĩ mandĩko no rĩu nĩ mĩaka ya tene nĩ mĩaka ĩyo ya gatene aito ikiuma rĩ ikiuma na rĩtwa rĩa baba witũ tondũ nĩwe wakĩrĩhĩte ciauma rĩ tondũ aya matiakĩrĩhia rĩ gĩkiuma cio cigana ithatũ na ithatũ rĩ no ndaiganaine atĩ no ndaiganaine citiaiganaine tondũ kwĩ warĩ na cia nene kũrĩ ũrĩa rĩu ngoria atĩrĩrĩ no othe nĩ makuĩte rĩ na andũ marĩ o kwao rĩ hau hangĩthiĩ atĩa tondũ arĩa matiganagĩra maugaga nĩ mahenirio arĩa baba wao endetie mũgũnda maugaga nĩ mahenirio acio nĩ mathire acio matirĩ thĩna koguo acio na matirĩ thĩna acio matirĩ na thĩna aya rĩu aya atatũ rĩ tondũ wa baba warĩ mũnene rĩ tondũ baba wanyu nĩ agũrĩte wa ũrĩa ũngĩ baba tio wagũrĩte agũrĩtwo nĩ ũcio ũmwe makĩendekanĩra baba arĩ na ĩa yake yarĩ kando tondũ guka nĩ amuhete mũnene nĩ arĩra wake mũnene kando oete agatukanĩra n'ũngĩ mĩaka ĩyo ya tene rĩu hau hangĩthiĩ atĩa tondũ aitũ rĩndĩ nĩ ciaumire na othe nĩ marakuire rĩu ciana nacio rĩ nĩ ciagire kũiganĩra iganagĩra okay sawa ikaroro hau ndagĩta mũndũ gwĩtwo wakiri nĩ egũtũtarĩria nĩ njũĩ nĩ andĩka kĩũria kĩu thank you haya kĩũria kĩa mũico rĩu getha tũikĩrie kĩũria kĩa mũico tũikĩrie kĩũria kĩa mũico getha tũikĩrie tũgĩcoka tũcokererie twĩna wakiri rĩu marĩhi ma title deed kuma mother title okay haya sawa ndona kiu nĩ kĩngĩ nĩ kĩũria kĩroria mũno hello Maina ndacoka Maina wa Moro nĩ wocio karibu rĩu Maina ũkugaga atĩa ngũragia atĩrĩrĩ atĩrĩ atĩrĩra mũndũ angĩtua kũgũra mũgũnda gwothe ciĩrĩa mũndũ ageraga nginya mũgũnda gatuĩka wake okay na mũndũ agera kũbuata ũrĩa mũndũ agũra mũgũnda rĩ kana nĩ mũndũ nĩagũrĩte mũgũnda kana ndagũrĩte kana agreement ya gĩcagi rĩ twandĩkanire gĩcagi rĩ nĩ ngũrĩte mũgũnda kana nĩ gũconsider mũngĩkinya igoti-inĩ good hau hakĩrĩ hega Maina point ĩyo nĩ nginyu thengiũ good rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩu nĩ twambe tũikĩrie oro hanini wana tũikĩrie oro kidogo rĩ tũtigũkorwo tũgĩcoka rĩ tũgũka twĩna mũndũ gwĩtwo wakiri Jerry wa Kĩmemia yes wanyita
andu hau twi hamwe nginyagia hau no ona tugeikageria tafadhali thie kuria gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash dio shokie kiuria na ni kiuria kihuthu muno muno kiige inoro dio gicokie wana wacokia kiuria kiu maundu megwikorwo memega guku ni kwa inoro mucio wotugino tana good morning agikone hindi waingira riu we watigwo wina kiuria no wende kuria gitume ki SMS haria he 22989 sawa sawa ni hega hau ngwana he thawa Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Nĩrahũrĩra mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩgũkorwo nĩthikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ Dama Wadama Mobile Spares Kohana tika iretu Gaine domeire Morika kuma igoro wago kenyandaga Kore na nena Na gotare newe njiguago kwenda No akoro Atakinyanĩire kĩrota irio ngĩenda No harĩ niĩ Ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri Nũngĩkĩona Ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira Nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ Nũngĩkĩona Ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira Nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ Sambora Geideria Jemo Shuma Ongegekoro yotigwo wetagwo wendo nongĩmake mũno na nonyendengerwo ũyũ naguo ndĩnaguo ũngĩgĩtũatia tondũ nongĩ korirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngoro nyumetwo nĩ ngoma iria cia wendo nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ Philip Warren Image Kuhana tia baba Nyendire wairu na mwenda wakwa ningegayana nonge Ũngĩkorwo wanendo anda toyo ndũngĩrekererio ũngĩ Ũtũmaga jiganĩre wega takanaga kĩonga No gatũma arata koingĩ meciria nĩ wathũkirie Nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira Nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ Nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira Nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ Jerry Wauchi Ũrĩa 44 Geithiria DCI Mwangi kwenda Na tondũ yakwa nĩndakĩmwendire
ngeria fio na ngerekia engeririe mondo ngemonda koguo nendi kwenda gutaro nigai totindekane okoria tugaitanirira oyo ni wakwa tanyitanire tagikwa na mukongogo nongikiona tande muhenge sandoka ndwire cira nigukorwo andone tumu mundore mondo muge nongikiona tande muhenge sandoka ndwire cira nigukorwo andone tumu mundore mondo muge Jorage wa Dondori Yeoda Wisdom Geiberia producer Japumono Koiganania Timu wanja asali Salimikeni sana Na watambua Irene wa Winston Oyo wedoma kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ni mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwathondeka magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kũnjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũta tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 pa kilo kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ tinda gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩĩ gũtũma ndirigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa tunakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct.
Hausikii kuruhusu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on lowest casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all low stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwa mukira rwimbo rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku tasikiza tune. Hura star 860 star 411 hash. Kwa mukira rwimbo rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku tasikiza tune. Hura star 860 star 411 hash. Uri muturagi ukurite urete na iguru nikuo muri wa itimu nuko thiaga wikurukite urorete nathi. Ni umeli ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira uati ona ihuka nicioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkonetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. rwĩmbo rwega mũno hau rũinĩtwo nĩ madamu wĩtagwo Janet Job. nĩ ngũgũthakĩra rwĩmbo rũu wona twarĩkia na wakiri. No rĩu ithaa ĩrĩ thaa 8 na ndagĩka 6 ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitania na wakiri Jerry wa Kĩmemio. Wakiri, good morning. Good morning. Nĩ waiguĩka nĩ warahũka wega we? Niĩ ona ti kwarahũka nĩ ta gũtinda. We ndũkomete nĩ ũraiguĩka? Nĩ ndĩrakoma. Ndatinda ũguo ngwetereire. Na nĩ ũhoro mwega na Ngai nĩ tũkarĩhwo wĩra na mathaa marĩa nginya mũndũ aikarire ategũkoma. I'm telling you. Yes, na karibu sana. Ndiũ koretwo wĩna kiumia kĩhana atĩ ũkĩgeithagia mũthikĩrĩria? Kiumia gĩakwa gĩkoretwo gĩ kĩega. Yes. Kiumia kĩrathime mũno. Nĩguo. Kiumia busy. Nĩ tondũ wa ndeto ici cia mĩgũnda. Kiumia thiangĩte we bũrũri ũyũ. Na Ngai kenera Ngai nĩ kũhe wĩra ũyũ wa gũcũbĩra andũ tũmathĩna tũrĩa marĩ natuo twa mĩgũnda ona ndiragĩciragia nĩ ũndũ mũnene. Nĩguo. No nĩ ngĩkĩonete Ngai rĩngĩ angĩgĩkĩra mũrigo ngoro-inĩ ya mũndũ he ũrĩa akoragwo akĩmenya. Ũguo ngoretwo na kiumia kĩega. Kĩrĩa gĩtũmĩte ndigakome nĩ atĩ ona ũmũthĩ ndĩna
forum koko kanitha wa Deliverance ya oigie wakiri. Oh, okay. Na no ngũgĩtongoragia mahoya handũ guo rĩu o maũndũ ũguo na ndĩkĩrĩ mwega tohi. Nĩ Ngai, thengio mũno na karibu sana. Asante. Na ngagĩkũnyita ũgeni, thengio nĩ tondũ wa gũcagũra gũkorwo gĩtwarĩria rĩu ithaa-inĩ ta rĩrĩ nĩguo. Ngasagũra ceceni yaku ĩnanyie. Ĩĩ nĩ gũkorwo ta imagine mũndũ aikarĩte oni nĩgetha akĩarĩrie mũingĩ na mateithie maũndũ ma mathĩna marĩa twakĩigua na nĩ njũĩ nĩ wakĩigua ciũria. Ni na ngakena mũno nĩ athikĩrĩria aitũ tondũ no ndĩramaigua nĩ marauga rĩu ona tũcokete gwĩta andũ toro tũkamera kwĩ wakiri ũroka gũcokia ciũria cia mĩgũnda. Nĩguo. Na kuguo nĩ ũndũ wa kũmenya kũrĩ andũ matũthikĩrĩirie na angĩ makĩrĩtwo ũkĩrai mũigua wakiri nĩ aroka rĩu ndĩmere nĩ ndakinya. Na ciũria iria Ngai ekũndeithia kũmũcokeria no ngũkĩmũcokeria. Good. Na karibu cia mwanya kũrĩ athikĩrĩria na mũno me kũrĩa mwenda andũ rĩu nĩ macokete kwĩrahĩra gaitũ wa gwĩciarĩra. Na he mwanake ũgũtwandĩkĩre haha wĩtagwo Christian wa mwenda andũ egũtwĩra he handũ maragũthikĩrĩria. Na gĩkĩke mũno mena Ndimiro na Menja mena Joseph Mwangi ndagĩtarĩ rĩu acio rĩu maticokete gũkoma rĩu nĩ marĩ nyina akarũmbo karĩa hurwo inagĩrwo Isaweli. Aya nĩ ũrona ũgĩthiĩ gĩthemba kĩega o wega biũ. Nĩ ndĩrona rĩu ngĩthiĩ Christmas ndĩrĩinĩrwo gaka rĩ gaitũ wa gwĩcia na ngakena mũno ngamageithia mekũrĩa guothe marĩ a Christian andũ acio othe mageithĩkĩra nĩ ndĩmendete nĩ andũ a gwitũ. Na makĩngeithĩrie mũthuri ũrĩa mũrata wakwa gwĩtwo Kimemi Father Country mwenyewe atigĩrĩre nĩ ageithio. Father Country atigĩrĩrwo nĩ ageithio nĩ cohi niĩ na ndakĩrwo nĩ ndamũgeithia tondũ ndangĩkĩona ngeithi icio ta cina wĩiti. Na mũno erwo akĩgeithĩrio mĩtambo-inĩ ndakerwo no ngeithi akinyĩrio ro ũguo. Nĩ mũgeithie mũno. Good. Rĩu rĩ tareke twambĩrĩrie ciũria nĩ nyingĩ na nĩ njũĩ nĩ wacigua. Nĩguo no ndĩrenda gũciga into broad categories handũ ũgũcokia kĩũria gĩkĩ na kĩngĩ. Nĩguo rĩu he mũndũ woria atĩrĩrĩ mũthuri wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Moro ũtũtarĩrie process ya kũgũra mũgũnda. Okay, process ya kũgũra mũgũnda rĩ rĩu gĩkĩ ndĩracokeria mũthikĩrĩria wothe athikĩrĩrie process ya kũgũra mũgũnda rĩ nĩguo mũndũ ambagĩrĩra na kuona mũgũri mwendia nĩguo agũkora mwendia ũrĩa ũragũra tondũ ona mũgĩkũyũ ndakiugire thogora nĩ maitho amwe na kũhutia ũkona kĩgũra ngũra nĩkĩ nĩguo ũgacoka ũkona ũrĩa ũrakwenderia nĩwe ũyũ na akwĩra marĩtwa make na agakũhe kĩbandĩ agacoka ũkamwĩtia documents ciake cia mũgũnda ũcio agagĩkuonia mapu agagĩkuonia mutations agagĩkuonia mathataito ũkamĩoya ũgathiĩ ũkoya kĩndũ gĩtagwo search nĩguo ũkora mũgũnda nĩ ma nĩ wake na ũkaverify kabisa mũgũnda ũcio nĩ wake wona mbica ĩrĩa ĩ harĩa kana rĩtwa rĩrĩa rĩ harĩa kĩbandĩ-inĩ tirio rĩraraimu na rĩrĩ ũgatigana na mũgũnda ũcio nĩguo na no ũthiĩ further wethe kĩndũ gĩtagwo green card. Green card nĩ a bigger search ĩrĩa ĩkuonagia from independence tondũ nĩguo mĩgũnda yambirie transfer ciambirie from independence tondũ before mũkoroni okĩte andũ matiekĩrĩ na wĩra wa mĩgũnda gũtiarĩ na ũgĩ ũcio atĩ andũ no magĩe title deed. Mũkoroni oka agaya mĩgũnda ekĩra boundaries koguo athiĩ rĩu nĩguo kwagĩire constitution na gũkĩcontinue atĩ rĩu andũ no maheo mĩgũnda nĩ thirikari na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu gũkona mũgũnda kuma 1963 ũkĩte atĩa mũgacoka mũkadiscuss thogora nĩguo rĩu mũkoya mũgathiĩ kwa wakiri mũkandĩka agreement na mũgakorwo na witnesses atĩ cohi nĩ arenderia Njeri mũgũnda nĩguo na mũgũnda ũcio nĩ awonete na ũiganona na woya a qualified surveyor athiĩ gũthimĩra mũigana ũcio nĩguo na weka kĩndũ gĩtagwo due diligence nĩgetha ndũgenderio mũgũnda milioni 3 na kũgĩrendio 200,000 maũndũ macio nĩ weka mothe na wetĩkanĩria kwa wakiri nĩ wagũra mũgũnda na mwanjia process na during 90 days ũkĩgũra ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha mwene nake akũnengere title yaku gũtangĩkorwo kwĩna kahĩngĩca gegũka hau gatagatĩ-inĩ
na karĩrĩrio kwa wakiri na gũtuĩke ndikũrĩha tondũ mbia ndinona kana ndikũkũrutĩra taito tondũ ofici nĩ indirĩte gũkorwo na agreement ĩyo kũu kwa wakiri kinya rĩu ũnyite taito yaku nake ũmũnengere mbeca ciake nĩgetha mũgũnda ũtuĩke wa kinya process ũsainĩrwo transfer nĩguo wone taito yaku ĩyo nĩyo process ya kũgũra mũgũnda okay. Na hĩndĩ yes. Weka search nĩgetha ndũkenderio kinya mũgũnda wa thirikari kana riparian land kana mũgũnda wa community. Nĩguo. Good. Na nĩ kũmaanisha hĩndĩ ĩrĩa nginya taito ĩno yakorwo ĩkiuma nginya ĩna ciro ya thirikari. Rĩu we ona land rate rĩu nĩwe ũkwambĩrĩria kũrĩha. Rĩu nĩwe ũkwambĩrĩria kũrĩha tondũ mũgũnda nĩ waku. Na rĩrĩa rĩu process ĩno yambĩrĩirie mwene mũgũnda ũyũ ũrakwenderia in current iria angĩhũthĩka kana angĩrĩha no iria in between wego na gũgũ processera title. Otherwise rĩrĩa mũgũnda ũgatuĩka transferred to you. Yes. Rĩu maũndũ mothe nĩwe ũkamakua. Koguo na mũgũnda ũyũ ũgĩka due diligence ũrona kana wĩna thirĩ. Ningĩ ndũgakĩigĩrĩre mathirĩ ũkĩgũra mũgũnda. Mathirĩ marandirĩte. Yes. He mĩgũnda ĩho na no wega njũrĩrie haha ikoragwo egereirio ta rĩu mũno ya na gũkũ ikamba-inĩ tondũ niĩ ndana encounter personally. Mũgũnda rĩngĩ mũragũra big parcel ya mũgũnda. Okay. Ũgakora igereirio kĩrĩa mawaya maya metagwo ma Kentraco. Okay. Mawaya ma thirikari na nĩ ona ndiũĩ ndaiguĩrĩire hau atĩ sometimes nĩ marutagĩrwo taito yao. Okay. Gũthiaga atĩa hakinya hau hihi? Kũngĩkorwo mũgũnda rĩngĩ wĩna government interest rĩngĩ nĩ wagereirio waya icio cia thitima kana ũndũ ta ũcio rĩ. Kuma mwene ũrĩa wa mbere tondũ thirikari ndĩũkaga ĩkaingĩra mũgũnda waku ĩtahoete rũtha rĩ. Thirikari nĩ ĩgũraga hau ĩragereria waya ciayo na ĩkaruta taito. Thirikari ona nĩ ĩrĩhagĩra baibũ na ĩkaruta taito. Koguo nĩkĩo tauga ũhoro wa green card nĩ gũkuonia genesis na ĩkuonie baibũ cia thirikari igereire ha. Nĩgetha rĩrĩa mũrahũthĩra mũgũnda ũcio wĩ wothe baibũ icio mũtingĩcihutia atĩ tondũ ci mũgũnda-inĩ wanyu tondũ nĩ ndĩhĩre taito nĩ thirikari. Okay. Koguo nĩ gũthiaga ũguo tondũ thirikari no yende kũgereria baibũ haku na ĩkũhoe rũtha na ĩkũrĩhe. Thirikari nĩ ĩkũrĩha nĩ kũgereria kĩndũ mũgũnda-inĩ waku na ndĩkũrĩha ciringi igĩrĩ kũrĩha mbia nyingĩ. No nawe ũguo yahĩtũkĩria baibũ mũgũnda-inĩ waku nawe ndwagĩrĩirwo kũhutia tondũ nĩ ta ya lease. Nĩ ta Safaricom ũguo yakaga booster gwaku. Mũgũnda nĩ waku no nĩ yarisire koguo hũthĩragwo nĩ acio macia booster. No koguo nĩ makũrĩhaga. No makũrĩhe mbia ciothe mbere kana makũrĩhage tũnini. Koguo nĩ hakoragwo na agreement. Koguo kũngĩkorwo kwĩna ũndũ ta ũcio we ũkĩendia mũgũnda ũtherere andũ arĩa maraũgũra merwo haha nĩ hahĩtũkĩire baibũ cia thirikari tondũ mũngĩciruta nĩ mũkũnyitwo. Good. Hau nĩ hega. He mũthuri ũkũrĩtie ũhoro wa mĩgũnda ya lease. Okay. Kana nĩ wĩiguire oria lease ĩngĩthira rĩ mũndũ acokaga akarora kũ tondũ hihi nĩ njũĩ ona no ũrĩtarĩria lease ya tene yarĩ ya mĩaka 99 ya mbere tutanacenjia katiba yarĩ 999 nĩ twacenjirie nĩ yokire 99 na 66 na 33 kũrĩ ya 66 na nĩ kũrĩ ya 33 rĩu rĩ lease nĩ yathira ũkũrora nakũ? Okay, itanacokia kĩũria kĩu tondũ nĩ ndĩrenda gũgĩcokia na warie hanini rĩ. Nĩ ngũcoka hanini harĩa hauma na waya cia thirikari nĩgetha rĩu njoke gĩkĩ. Nĩguo. Njario kaũndũ kanini kegiĩ ũhoro wa gũtherera mũndũ ũkĩmwĩra ũhoro rĩngĩ mũgũnda thirikari nĩ yahĩtũkĩirie kĩndũ handũ hau. Kana hihi thirikari nĩ hĩtũkĩirie sewage kana kwĩna Safaricom booster gwaku kana maũndũ ta macio mothe.
maundu macio ni maundu mandikanagirwo na ni makareagwo over na ni kaingĩ thirikari ni kurisagi ti kugũraga kaingĩ thirikari kana corporate ni kurismaricagi rĩu ngĩũka haha mĩgũnda ya lease rĩ kwa mĩgũnda maita merĩ Kenya gwĩ freehold na gwĩ leasehold leasehold kaingĩ hanĩkaga gũkũ Nairobi kana matũra marĩa developed ta taũni-inĩ nĩ mũno ũkoraga kwĩna leasehold nayo freehold mĩgũnda ya reserve ta rĩu kũrĩa gwitũ gĩcagi ĩyo mĩgũnda yothe nĩ freehold freehold nĩ kuga mũgũnda ũcio nĩ wa kabisa nyambe njĩre mũthikĩrĩria atĩ constitution yugaga the land belongs to the government we are just trustees koguo ona kana mũgũnda nĩ waku nĩ wa freehold mũgũnda ũcio nĩ wa thirikari ĩngĩenda kũrutĩra wĩra ũrĩa kwenda we ĩgũthamie ndwagĩrĩirwo kũmĩgiria tondũ ndakinakĩona mĩrũrũngano rĩngĩ ĩgĩkĩka kũndũ tondũ thirikari nĩ yauga nĩ ĩgwĩka ũndũ na andũ nĩ mararega constitution nĩ mĩgũnda ĩragwo nĩ ya thirikari ya just the trustees na thirikari ũmũthĩ ĩngĩkiuga nĩ ĩgũgũthamia rĩ no gũgũcompensate gũtware handũ hangĩ kĩrĩa wagĩrĩirwo kũrega nĩ rĩrĩa yakwĩra ĩgũgĩcompensate mĩgũnda ya leasehold nĩ ĩrehaga thĩna hanini tondũ rĩu ĩyo nĩ ta gũkomborithĩtio nĩ thirikari wĩragwo you are paying for the property but the land belongs to the government na tuga muno ni agũkũ Nairobi tukiuga leasehold ĩyo kaingĩ hanĩka 99 years rĩu mĩaka 99 kuma hĩndĩ ĩrĩa katiba njerũ yokire rĩ mĩgũnda ĩrĩa yathirire lease nĩ ĩrĩa yahetwo lease gwĩciria hĩndĩ ya mũkoroni na nĩ gwĩciria nĩ waiguire ũhoro ũcio mũno mĩgũnda ya Nairobi kũrĩa Westlands na mĩingĩ yarĩ o hĩndĩ na mũgũnda ũngĩaga kwerũhia lease ũcokaga thirikari-inĩ mwaka ũcio wa igana rĩmwe ũcokaga thirikari-inĩ koguo wagĩrĩirwo gwĩka atĩa we wĩna mũgũnda wa leasehold na nĩ gũthira ũrathira lease ũthiaga ũkaihũria maratathi ũgatwara gwa kanjũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe angĩkorwo wĩ Nyandarua ũgatwara Nyandarua kwa mĩgũnda angĩkorwo wĩ Nairobi ũgatwara gwa kanjũ ukaihũria ukauga mũgũnda ũyũ nĩ waku na ũgathiĩ before lease expire 60 to 90 days before the expiry of the lease ukaihũria maratathi marĩa magĩrĩire nĩgetha werũhĩrio lease na ũrĩhe mĩgũnda ya lease kĩndũ gĩtagwo rent and rate ĩrĩhagĩrwo maita merĩ nĩ rent na rate ũgakĩrĩha nĩgetha ũkerũhĩrio rate no mĩgũnda ya freehold rate tu ĩyo ũrĩhagĩra rate ta ciringi 300 paya no ĩno ya leasehold nĩ ĩrĩ marĩhi maingĩ na nĩkĩo rĩmwe andũ mathiaga makora kũrĩa gwa kanjũ rate ici ciakiumĩrĩtire kinya igĩcinda value ya mũgũnda rĩngĩ mũndũ agatunywo mũgũnda ũcio koguo nĩ wega gũikaraga ũkĩrithioagi na ũgathiĩ ũgakĩrĩha rate na rent ĩrĩa yagĩrĩire na ũgataũkwo atĩ mũgũnda wa leasehold ũricĩtwo ihinda rĩu nĩ ta ũkomborithĩtio ihinda rĩu rĩa mĩaka 99 na nĩ ũrĩrĩhagĩra gĩcunjĩ kĩna gwa kanjũ waga kũrĩhĩra mũgũnda ũcio no ũcoke gwĩ thirikari he mũndũ hihi ũngĩkorwo areciria atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo 99 ingĩthiĩ kũrĩha kũrenew lease rĩ ngetio mbeca o tarĩ kũgũra rĩu ndĩragũra up fresh ona nĩguo gũthiaga nĩ nyingĩ rĩu akona rĩu niĩ ingĩra mũthikĩrĩria wĩna mũgũnda wa lease agaikaraga eharĩirie na akahotaga gũikara akĩrĩhaga mbeca icio na agaikaraga akĩ-update-agi mũgũnda wake tondũ ningĩ mĩaka 99 so nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ĩyo na ngwĩciria andũ arĩa makariniwagi lease ona korwo niĩ ndĩna mũgũnda wĩna lease tondũ ndĩkĩrĩ naguo haha kaha west rĩ icio nĩ ciana ciakwa ikariniwagi lease ĩyo kana ciana ciao Ngai ahe mĩaka mĩingĩ ndigwĩciria igũo nĩnyoganĩirie nerĩa ndĩnayo nĩngagĩkorwo ndĩkuona harĩa nĩ mĩaka mĩingĩ no nĩ wega gũikaraga ũkĩ-update-agi ũhoro ũrĩkũ ũcio twararirie hĩndĩ ĩyo ngĩtũrauga ũhoro wa mĩgũnda ti ũhoro wa kũthiria ũkauga ndendeirio mũgũnda ndirĩ ndĩraneo taito no nĩ ndĩrĩthiĩ ihinda rĩa lapse
na civil case de nina miaka 3 geka atia ukarora nako riu no mwaka uko ni mugunda na niguo raikarana ni it is ni mukindu gia bata koguo ni kirorwo na ihenya uria kubatie he mundu ihaha orori atiriri ndageria guthie ngiciroraga ciothe na maya nimo makesi mamwe maria hi makoretwo mekuo he mundu orori atiriri yungikorwo ni wagurire mugunda njikaraga Ruiru ngurite o kuria kundu gugwitwo Isinya kia giakwa nikuo ngurite riu tuge ni ngurite orona kou so wina guku Ruiru ri wina taito wina indo ciothe ucoke ugithie tondu mundu ri agithia ringi ona ringi ni gukinyitwo ni macuguri uthie thutha wa mieri 3 ri ukore kuria mundu ni okire na akiriga na arauga ni gwake where do you start kindu kia mbere uta tondu he mundu uroria kana agiriiro kugira etagwa atia bulldozer ambiririe kumomora ne ukwage kama undu irigari what are you supposed to do oria agirirwo ni gwika ri agirirwo kwamba gutengera ithe ndakire na taito na taito ke sacio ringi hakikishe no green card tondu taito ki watho kungithio na njirere yagirire itiagirwo kuma igiri koguo no mwaka na he taito igiri ironania ta cia mahe imwe feki tariu ndirari na cira ndirera gwa atiriri mugunda wa mami niguo wina riu ni muthikiririo ranjira mugunda wa mami niguo wina namba original tukimite namba 4 nona kimutumia wagioka na taito engi riu wendeirio thutha igari yandikitwo T na namba 4 no ngori ni ongeirwo gati no etio mutation etio green card etio maratathi macio mangi ndarare no taito enayo wambe umenye andu no mahote ku access iratathi original na from the original ni mahota ku make iratathi fake niguo are we together koguo ningira mundu tocio ni wakora mugunda thi wambe wike search ucoke launch a complaint magoti mekuo Kenya no nigetha maguteithie na ungiteithio nikio kuigoti ritagwo environmental and land code environmental and land code na igoti ni hakoragwo na igoti riu tondu ni ngorete athikiriria makinjuria na environmental and land code ino ikoragwo kutari okorwo wi Kikuyu ri ku Kikuyu ri o igoti riu ria Kikuyu ri na no rikona wing ya high court wing ya magistrate court wing ya small claims court na wing ya environmental and land court watu barako acio mena ugikinya wa guthuthuria maundu maria we utangimenya tondu mena DCI on the ground ni mahota guthikaniriria thimu ici rauga atiriri wethie ku ndari kuo they have all the whatever the machinery to do the research for you na ni moe ku verify taito njuru na taito njega na nakejire muthikiriria angiko wina cira wa mugunda mura conflict na mundu neta gugwa cibura karega agetwo kwa DCI akarega from the word go we ni amenyaga magatathi make ti makinyanira na ndo acio njokerere ingi nio mebunjo iria nyingi muno ni okuma gwakwa na maheni tondu mundu kwenda gutunyana kindu no gu construct maheni na gutwika craft ino aniora natha nigetha akihota gutunya uyu ungi koguo mundu ucio akoragwo akegwake athitange in the environmental and land court of that jurisdiction ni kuga atia wagurite mugunda Murang'a thio thitange igoti-ini ria Murang'a wagurite Machakos uthio thitange igoti-ini ria Machakos wagurite Ruiru thio thitange igoti-ini ria Ruiru na nikio o region thiko ici ni urona ina igoti riayo okay good hau ni hega au ni ndaigua ta hathera kidogo haya he mundu roria atiriri hena okay eno ni Alice he mundu roria ati imwe Lisi agikorwa kwite mwene Lisi eti thirikari gucia kiu ni gicoku mwene Lisi ni thirikari ya kuheire Lisi na agikorwa kwite ri inde ndagitiga descendant ico ikeri ni wa Lisi acio riu nio magathie kuri ni Lisi yes okay
andu ni mekwenda muno kumenya uhoro wigie marihi ma title deed kuma matha title. Ni njiguaga mundu agithi ona tukigura migunda ni witagio a certain fee. Okay. Fee te determinagwo niki tondu no uthi ukore uyu mugunda ni wa ika 40. Gaka kage ni ga 50 by 100. Cigwitio the same amount kana cirihagio atia. Kiu ni kiuria kimwe ngwenda gukorwo ugicokia hari uhoro-ini ucio. Kiuria kiu kingiri ingenda ucokie ri. Ni kwiriga gukorwo ndire sure muno no ni njui ni kwiriga gukorwo gugikirwo a certain percentage ukigayania mugunda ri. He percentage duka ni 15% ka niki hau uguo iria urabatara gu consider iria thirikari ndiramenya kindu ta kiu. Ta tutaririe handu hau. Kiuria gike gugicokia kurutithia taito kana cost yothe ya mugunda igie taito kana thirikari ri. Determinaga na the size of the land. Yes. The cost of the land. Na mugunda wiku. Ngogo ndirauga antiriri. He kanyima kundu mashamba-ini rauma milioni 1. Na ga 40 by 100 handu karauma milioni 10. Koguo he maundu marihagio na percentage. Na he mangi maconsiderwo ni kumugunda ucio ri. Muno makiria migunda iria ya kuria rithabu yo ndauga ya freehold process nene. Ona marihi ma title na process yothe ti manene. Another determinant riri ni survey uriku ucio urakurutira wira na wakiri ni uriku urakurutira wira. Tondu cost cia mawakiri ni determinagwo ni maundu maingi, experience yake, miaka yake ya kuruta wira kana uria we mwenyewe arihagia. Na ona surveyor. Yes. Ige kwira ati wakiri rengi ni akurihirire ithi kana goro wakiri akurihagia kuringana na uria we tikitie na uria we arihagia na standard iria igire. Koguo nacio no ire determine tondu tariu he wakiri ukurihagia mbeca ciothe kana sabi ukurihagia mbeca ciothe nake akurehere document ciothe. No kaingi ni taito na wanaigua cohire njigua ikirihio kaingi ngiri 25 thate erio turuta ngiri 25 cia taito 30 uthie na iguru hinya irabu itangihota kuga no ndigwiciria no rikire ngiri igana rimwe na kuringana niku. Again na uguo tondu no gugukiri nikoraga kwi office imwe cia migunda kwina andu craft kwina middlemen. Wathie kundu ta Athi House ndanathie ugakora mundu na ti official tondu ni amenya we urauma wau ni undu wa migunda wa kurehe ri. Agoka agakwira ati ni oka guku kwa migunda no gutwarire maratathi hana. Oka nguonie. Ona mundu ucio akuburuka hau we uriuga ni kwa migunda gukurihirie na ni wetikirie kuneana maratathi maku kwa middlemen. Tondu ringi andu aitu ni metigagira muno gwitwara ofici-ini cia thirikari na cikoragwo ci very ready kumeterera. Reu nona mundu haha tariu no uthio makore ona kundu kuingi no makoragwo kuringi oko ni mundu craft ya kuhenia riu we uriciragia urihirio ni thirikari na ringi ti thirikari. Niguo. Koguo no mwako nawe ukienda gwika undu wa migunda uthuthurie na njire aciari itu riu mwena ciana thomu ngurai maundu maya Google tondu ni gukwira ona tu maundu tumwe kuria uguthie uria ungithio no kwifairira petition magoti-ini maitu tondu ni magwetereire to mwaka rimwe ona maundu mamwe ukorwo na wakiri no wetware kinya igoti-ini no teithike tondu ona thutha no ndumite andu na agetwara igoti-ini na agateithika. Na tugikiuga guoya ni iherithia tiga gwitigira igoti-ini ukoragwo mundu tawe mwaririo wega mwire thina waku no eguguthikiriria na ni eguguteithia. Good. How wega tareke twarie uhoro ndaigua ukiumiria muno uhoro wigie migunda ino ya family. Tariu he mwanake waturia kiuria atwira atiriri ati migunda guka mugunda wao ni wa gutigirwo ni guka wao. Na guka wao ri uyu raturia ni grand son ya guka wao. So guka atigire airetu ake aigana eri
na iritu aya eri atigira ri umwe ni athire akigea na twana twiri uyu ungi agithia akigea na kamwe riu uyu grandson aroria atiriri migunda iyo yagirire gukorwo ikigayo atia how do you migunda kugaya I think ni irathie gakorwo ina thina ni ukuiguite kiuria kingi bado gikuritio kia mundu kugite anga magairwo anga mugunda uria munene anga andu atatu mari ana umwe akienderia uria ungi na agithie Rift Valley magitigwa atatu mugunda womwe hari acio atatu ugithie ugikorwo ni wanene hagukira wari angi na ndeto iyo ngwicia no tumigwetete in our previous topics wigie kugaya migunda muno no riu ni irecokera ngwiciria no miklarify yo tugithiaga irecokera tondu twaugire atiriri migunda-ini gutire mundu uretikira kuhotwo na nikio macira maratura igoti-ini niguo na gutire mundu uretikira kuhinyiririo na nie no nemwo ni kwitikira kuhinyiririo no riu he handu hangikinya njiraga muthikiriria atiriri uguo goikara tondu kindu gikio na nyu no gutigirwo mwatigirwo iganirai handu ha gutura igoti-ini tondu ringi ona ni mwathire igoti-ini riu tareke nguhe scenario muthuri uraheirio horo ona ni gukena ndirakenete arahurira aranjira ndi muigua na sohi mugunda witu twagairwo ni baba amufirio kone athikiriria geithike muno etagwo Kamau ati masigeiwa magairwo ni baba wari na atumia atatu ngiaria example no jokeria mundu wothe wina thina wa mugunda kugairwo no igwa atumia atatu na baba wari tigaga ya mugunda na kihanda kariaria rurera hau kariari ati mugunda uyu no wanyu uyu ni wanyu no ni wanyu of course kuri aria magairwo mugunda munene ngwiciria riu ni Kamau magairwo munene nene kariaria kau kao ni kauga nemekuya mugunda munene nene riu magairwo na baba wage katia agikua tiriru andikire ni kariaria ahandire na koguo na kono wiru ya kuga na kanua tugire eruta wira o 90 days 90 days o 90 days baba wakuire 1992 aya angikono ni mababa one ahandire kariaria na ni marenda kumwathikira ri magirirwo meke atia magitikire uria atwite maiguithage niguo na magithie gukaira succession ni mere jaji turenda ugaye mugunda utondu baba itu ni ahandite kariaria na aria mena kanini mauge tutire na thina na aria mena munene mauge tutire na thina tondu baba itu ni ahekete atia ni ahandite kariaria mathi igoti-ini miaka yothe ni undu wake tondu matiraiguithania kariaria gaka matiraiguithania ni undu wa igoti rikiuga atia rekugaya mugunda ikwari na nyumba riu githikiriria sabe riu tondu ni arokete kugaya mugunda angigaya mugunda atia kugaya uria thirikari yaugire uria thirikari irauga okangira undige athuri ucio marataga kwagitagwo Kamau makamwira ndukugaya uguo urenja tondu sabe arakihuthira maratathi baba witu ni agaite na kariaria gaka agikirwo mwagithite igoti-ini gwitate tutingiuka tuhuthire tradition turathiite igoti turari igoti-ini kama kajira baba na ni atigite kirumire tugwika atia ngamwira thirikari njui kirumi riu kiu nigeteaneirio ni thirikari mwagithite igoti-ini gwika atia akiaria ndiramwira iganirai aranjira kuguo ndiramutariria njire ikayukire mundu mwega atia ni wangenia muno kama kunduru atugi ndiramwira ndimwite savia gayo guo thirikari augire tondu mutingitua itua ria thirikari na thirikari ndio ikariaria na kana kariaria ni kahanditwo oro wire ruta thiko naite kuma naite tukinya thatara ni miaka mingi muno ni miaka mingi nona rikuo kwa njira ngwendera kugatirire maundu ma meci na migunda maingi mamo ni kuiguithania niguo na guthura nguruanio period yes otherwise korwo andu othe maga kuiguithania gutire mucio utangiricira igoti-ini niguo nima gutire ona umwe good how ni hega ni twakena
gwiciria wiyendia anga niguo muingi muno ni muingi no andu ni ngai ni aramateithia makahutio ni ngai njega ta Mr. Kamau ri ona ni atuikire murata wakwa muno ni atumite ngene muno anjirite ati baba wao ni ahandite kariaria na kariaria kau kari oho akiri riu ri tire atiri he mundu kuritie kiria kiega muno ekuritie atiriri ni ngurite mugunda twacemania nawe twagura mugunda kuria Mwendandu koguo we niwe turiganitie nawe njagirire kuhanda mita cigana kuma haria turiganitie nawe tondu ni ndanona haranio icio by the way ciati miti ino ni irekira kiruru gwakwa anga miti ino ni irehire miri gwakwa ndete mutaro ni uraita mai gwakwa anga kurathi twagirire gukorwo tugiikara mita cigana kwera 1.5 to 3 meters 1.5 to 3 meters 1.5 meters to 3 meters kuma riu haria muhaka uri kuma haria riu bacon ino ingi neno iri kamuhaka riu kau na ndugathie kwene na ndukahandire ka boundary ni gaka ka bacon tondu kamuhaka gaka ka bacon mubati kugayana muri eri kagirire kugayana gatagati koguo ndukahutie kwene mutangeiguithania no kwene ibahudi citakoragwo na thina riu ni nyonete migunda guku Nairobi mundu ni ekirite rugiri rwake rwa ihiga ona kiu nikio kiuma kiuria kiria ngukuragia next riu mundu ungi ni okanyitithania nyumba yake na ni ibadari na thina no ni wega ukinyitithanio mwihoe tondu urucio ngiukira uge ni ekumomora rugiri arenda kuhanda miti kariarire riu kau gaka maungika atia riu we ni wona thina ili duona thina niguo riu ni wega gugikaraga wega na neighbor yaku na mugakiaria mugakiiguithania tondu ona boundaries imwe no ciage kuruta wira kuringana uria mukuiguithania but ni wega gu seek consent tondu unginyitithania rugiri rwoyo na rwoyo ri ucio cirie ni akurumomora agugutiga nja na nyumba yaku ni kumomoka kuona wega riu gugiconsider maundu mamwe no kaigaga boundaries kuringana uria ciagirire. Haya, he mundu andika SMS ni ndaihu kidogo haha no ni nguguthomera ni ngumiskimuthiete na rua arauga atiriri muri gacohi na wakiri atukirega akauga we kwao ni Naikuru na mami wa wari o muoyo na matiga maciaritwo mari ingi no riu matigarite andu 5 hena brother igiri na sister 3 na mamu wa wari o muoyo but she is not mentally okay ena dementia niguo arekira into brackets ena dementia ona ikaraga na one of the sisters pole sana so one of the brothers uria shushu aigaga taito nake ri niwe wituite riu niwe administrator shushu ni amwihokeire nginya bengi ciake so ambire na kuria mbeca iria ciari cia shushu cia kuria kiria bengi tondu niwe wagicainagira shushu riu ri acokete akambiriria riu tufuroti ni endetie tutatu twa shushu aya matoi marokire kumenya na riu erekeire kwendia mugunda munene wa shushu nake areka maundu macio irigari riu kiuria kiria aroria atiriri tugwika atia is it legal kana not to file tuge maundu maya shushu arekirwo ona tutimoi tondu ona kenda na ihenya muno na mitoki ona magirigo maroke igoti-ini Naikuru ucio tondu riri sohi wambere nyambiririe hau ha mbeca na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno marathikĩrĩria rĩngĩ nĩ makoretwo na nditici cia atumia akũrũ kana athuri akũrũ gũtĩkĩrwo advantage ndũngĩruta mbeca cia mũndũ bengi ũtarĩ na power of attorney power of attorney nĩ wahetwo rũtha rũu na power of attorney no ĩrĩ ihinda no ĩrĩ expiry date ugatangĩkorwo mũndũ ũyũ rĩngĩ araruta mbeca rĩngĩ oithĩtie cũcũ ĩtagwo atĩ ATM
ATM kana akamwikirithia mobile banking na mono banki nĩ ciregaga cingiona a senior citizen ogethie kũhingũra ta KCB na social mokoro wanjie kuganga banking nĩ makwĩraga we cannot do that for a senior citizen tondũ nĩ maramenya we ũrenda gwĩkĩra mobile banking nĩgetha wĩrutagĩre mbeca koguo maũndũ mamwe mũno matiĩtĩkagĩrwo gwĩ senior citizen haya kwendia mũgũnda wa cũcũ na cũcũ arĩ o muoyo na atangĩkorwo arathia goka akamũcainithie tondũ acũcũ aingĩ nĩ akĩrore moyagĩrwo karangi magoka makahihinyithio kĩrore atĩa ũkahihinya haha cũcũ hinya haha cũcũ hinya haha ona ta rĩu he cũcũ ũngĩ wahenagio atĩrĩrĩ nĩ gũtunywo aratunywo mũgũnda ta hinya haha thirikari yauga wena dementia mwega mũno mwana wakwa tareke agakĩhihinya mũgũnda ũgathiĩ ũkendio koguo they should launch a complaint very very fast otherwise kinya cũcũ ũcio wĩna dementia akaga gwa gũthikwo tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na kĩndũ kĩrĩa mũndũ atathũkũmĩte na thigino yake nĩ ndagĩkoragwo na ruo nakĩo ona kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũria wakiri o tũrĩ o hau tondũ nĩ wacokia kĩu kĩa mbere rĩ mũgũri ũyũ rĩ rĩu twehere harĩ mwendia twambe tũthi harĩ mũgũri tondũ no Kamau na Njoroge otanie nawe uyu muguri kae andu matekaga kindu gitagwo due diligence akamenya broti ino kana mugunda uyu urendio ti wa uyu antare bodi so ikora siria renderio kiria goro ni cia feso ya ni ndanyita riu ari ni ngagitainerwo ni cũcũ rĩu koguo ni we ni amenya ndari na cia wa gucokia kauga ni cũcũ amwendeirie ni ndanyita na kwanja riu urarora hari urenderio ringi ciringi 500 na ni ha milioni 5 ukauga ni narua kai gũtarĩ mwana kĩia ngũkũ cia batho ũcio ũraigua gĩkendia ngũkũ ng'ima ciringi 50 aigĩte ngũkũ ya 50 ona nyina nĩ ababa to ngĩgũre na niĩ ngagĩteng'era mũno tondũ nĩ ndĩrenda kũrĩa ngũkũ ngagũra itekwĩũria ĩrutirwo ngũ ona nĩ ndĩrĩte kĩmwana kĩu tondũ nĩ kĩrata gĩakwa gĩtagwo mbagi atĩrĩrĩ ũngĩkaia ngũkũ ya ũcio nani ũkanyenderia no nyende kũgũra ngũkũ 50 andũ nĩ megũbatara by the way andũ nĩ megũbatara kũhĩga tondũ hena maũndũ maingĩ tũtaramenya mũno atĩ maragũra mũgũnda ũyũ nĩ ũgĩ ti andũ othe atĩ meka ndirici irigo cia mĩgũnda kĩgu kwĩ mũndũ ũraũgũra raithi na nĩ aramenya agũthiĩ aũtransfer awendie direct na awendie goro na thiĩ koguo tiraya rĩu wĩyo endiri nĩwe ũgatigwo thĩna-inĩ macira marĩa makaumĩra thutha nĩ macio ma thutha-inĩ haya hena rĩrĩ hena mũndũ ũroria ũhoro wa mĩgũnda ya shares ya balloting ndikani ũraigua mĩgũnda ya kũbarotwo atĩ angeno kaingĩ by the way koragwo ya kĩrĩa ya thothaitĩ nĩ rĩtwa rĩu ngũcaragia ũkaigua nĩ mabarotire gũcoka gũgĩthiũ gũgakorwo kwĩnaga process ĩyo ya thothaitĩ na ngwenda gũkũcokia hari rugano most recent ni njui ni uruwi wi wa area icio wa na hau Ruiru rwa one of the migunda ina hau iretagwo Imani something no njui ni urameiguite kwina andu magurite na thothaitĩ aingĩ mũno ugacoka ukaiguaga haranio baadaye ni twabarotire angaihi gwathire gwĩkĩrwo ndeto nyingĩ guthiaga atia mĩgũnda ya thothaitĩ wambere ona tũthana guo wa mĩgũnda ya thothaitĩ tũgĩta thothaitĩ cohi-inĩ thothaitĩ nĩ kuga atĩa nĩ societies nĩ society society nĩ mũingĩ nake mũgĩkũyũ handũ gĩa society akauga thothaitĩ whatever it is a society kwa society tuga nĩ andũ manyitanĩte mauga nĩ mekũgũranĩra handũ kana mauga nĩ mekwendia handũ ta mĩgũnda ĩyo igua ya Ruiru ĩngĩ ya Nyakinyua ĩyo no society na tugaga society rĩmwe tiraya mbona maũndũ maingĩ tondũ ũkoria au society-inĩ society nĩ ta mobu ta rĩu mũndũ angĩũragwo nĩ mobu rĩu no ũnyitagwo
ni individual hatire riu gutire hatire individual society ngi moment wale thini asa riu uguo no guo riu migunda ya society ona no endaga due diligence no migunda yo mingi ya society ndire ndaigua ya kuhenania gutaiko hega kundikando na karia kahenanagia ni guka kogokite tikaitura riu ni guka na mururumo ni turendia migunda na guku kana mugate murihe kibao murihe thate anga murihe ngirimana me anga murihe cigana ni mutuko murutera taito tariu ha migunda twairwo mbia itahana mbeca na guku kiria na guku na ibacanga kihoto soso ake memiari atwiraje ito ni gwetho ciethago murehe kibande na pini ituthie tukagate migunda na 3500 twaneanire 3500 tukigwa kiogo gitu tayi kuruga omade lakini mmoja yo gutire ona mutire mwameona tano kile tukithike hoto tukikora mugondo ucio ni wariki ayya ni kuria nona riku onaga makefuradirwo mugondo ucio ni riparian land tono thirikari ni koe forecast iria riri no rika overflow na rigakinya na guku agithii mwenderio ciana citũ mũgwĩka atĩa na rĩrĩa kwarĩte gwĩ sawa hĩndĩ ya kwara ĩrĩu riũa nĩ rĩa mũkora rĩu kaĩ mbeca citũ rĩu ciagĩtokomeirio ũguo no wega gũkĩgeria ndiauga mũndũ ndakagerie tondũ kwĩ mageragia na gũkũ ta rĩu Mũrang'a America kũgeria na gũkũ mũirĩtu mũrata wakwa na makĩheo mĩgũnda but no wega gũtuĩria no wakĩona nĩ wetio mũno mbeca rĩ ũkohĩga nawe ũkamenya agĩkwĩre atĩrĩrĩ nĩ wakĩgeria kaba gũgĩkuo rũgamĩte gũkĩra ũikaire thĩ wakiuga mwana witũ no wakĩgeretie nĩguo good hega ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũndũ ũroria nĩ rĩrĩ nĩ nyamũ he mũndũ ũrandĩka ĩno nĩ nene ĩno reke ndĩmĩskimu na arua no gĩthikĩrĩrie shohi mũrĩega mwena wakirie mũtikangwete rĩtwa my land scenario while I was in employment I took a loan and I bought a 50 by 100 1994 by then I was married and living with my husband until 2017 but we are not living together anymore. We are living with I'm living with his 3 children who are now youths but unemployed and depending on me. We had 2 plots. This included one he sold while we are still together without my consent and he consumed all the monies alone. Now I have been making requests that he surrenders the one that we had bought together that I had bought with my circle loan to create a home for the children to settle. He has no to create a home for the children to settle them and myself. It has no title. No, Anita, it has no title, but the selling company certificate. Anita ina certificate. The biggest mistake I made is to write his name on the certificate. Okay, kiuria tugwĩciria nyuma na kiona mũtumia ũcio ageithĩke nĩ kũnyandĩkĩire na nĩ akawega nĩ kũ-follow up na nĩ ngwĩciria tondũ ndĩna namba yake no tũkwaria no rĩngĩ mũcokeria gwa thaa ici rĩ nyambe ndĩmũrie why you legally married to your husband tondũ hau nĩho twambagia ũhoro wa matrimonial property tondũ ũngĩririkana ndeto ici twacienjirie kĩhiko-inĩ tucoke onokorwo ndwarĩ mũhiku rĩ wĩna ciana ciake tondũ angĩkorwo ndwarĩ mũhiku riga arĩ mũtumia ũyũ tondũ nĩ ũratũigua mũrata wakwa rĩ no gũkohabit mwagĩkohabitagire akĩrĩ na ciana ciake na ciana tugaga nĩ direct heirs nĩ akĩendirie mũgũnda ũmwe na rĩu ũcio ũmwe watigirwo nĩguo regeria gũpacu na andĩkĩtwo rĩtwa rĩake rĩu wambe ũthiĩ na ihenya mĩtũkĩ wĩkĩre mũgũnda ũcio caveat kana caution nĩgetha mũgũnda ũcio mũthuri ũcio ndakawĩkĩre ũndũ ndagecirie kũwendia
ndageciria kwendia mundu wothe wina thina ucio ahinyuke na matoke abekire mugunda ucio question kuga ati ni amba hold anything to happen on that land kinya cira tuo ucoke round cira igoti-ini good na utanathie muno nigetha ndikariganirwo ri o hau hagwikira caveat hau ri gekiragirwo ku no kiu nikio kiuria kinene gekiragirwo ku guku tondu wauga uguo ri gwekagirirwo kwa land registrar tugire o kundu region ri because kize tutigire na 47 counties yes counties ni sub counties na ni sub counties so region ni tuothe to sub county ni tuli offices cio cia migunda cia whatever ona ni ciari okwo kuma tende tondu kuria kwari kwa DV no kurigwa twikire sub county level so me kwothiaga ninge to gugisik andu mathia kwa migunda region ni yo mugunda ucio ri no gathi na mundu athia kuria mugunda ucio ri utangikorwo guthie Nairobi tondu Nairobi Tazi House kana guku kwa migunda kurugamagirira Kenya ngima no kungi okundu kwina kundu kwa land registrars office urathie naki no wi mundu no orio niki ngwitio kana niki mundu agirire ni title kana niki ni uguthi na document ya mugunda ucio ko nduri nayo no muhako githie na bisa na ugithie na any record kuona ni muthuri uyu tondu tariu ni ndigithi gukihinga mugunda ucio wa muthuri ucio ni gukiurio ni interest iri kudenayo we ko ndari na marriage certificate ni egugithie na document cia ciana cia kuonania ici nicio ciana ciakwa birth certificate na cietagwo na muthuri uyu riu ageri gwetha document yo yothe ingihota kuonania ni mugunda ucio na muthuri ucio na interest ni ciana ciake na ni eguteithika niguo eguteithika muno na ningi no egukihurira thimu good tuma riu hau haguthie na arua okuria kwa gwikira caveat ni ekira caveat then riu ekira caveat mugunda ucio ndungiendio na ndungiriswo riu acoke athie announce a complaint in the land and environmental code kou no uthiaga no kandikirwo cira waku no kauga ndoka guthitanga cira muna na njire Mukenya no witware igoti-ini no thitange cira na hatari na wakiri tondu ni ndirenda tugoka twari uhoro wa we mutunye mbeca riu andu merane ari othe matunyitwo mbeca kuma milioni imwe gucoka na thi iguthie na iguru gucoka na thi moke ndimeri uria megucokerio mbeca ciao angikorwo mundu no amukombeire mbia gutunya angikorwo wina document kana wina evidence ya kuonania uria uthia gufairo cira small claims court neruta wira na ihenya muno jurisdiction ya ndikiragia 60 days no wakorwo ucokeirio mbeca ciaku koguo umenye kwithitangira cira umenye kwiyitiria kihoto giaku hari ungihota good he mundu woria uhoro mwega muno ha arauga ni aje wakili I'm a silent listener niko salama ingenda kulis mugunda kuma he mundu ri wa kurima lease for a while migunda tuge ni miaka 10 miaka 5 what do I do ni atia ndirafatara legally ndirafatara gukorwo ngika atia ngilis mugunda ukilis mugunda polisi ndio nata kwa maundu maingi tondu polisi tariu na kunyisa mundu no guthia na karisi no ni wega ukilis tariu so higure tariu goko na irofita kama kiside duonaga kwa kundu gwake to irafu na ke mundu ucio ni mugunda arisire miaka 10 nigetha ake kindu kiu hau kwa no muhaka weke search kuringana uria urenda gwikira mugunda ucio kana investment irenda uputire no muhaka weke mugunda ucio search o verify na ti mugunda wa succession nigetha ndukarisi urehe mbeca nyingi cia risi o develop ningi uke wanji kuigua mugunda ni wa succession wina cira mugunda tigo ucio wa kuriciire koguo no wega gwika due diligence angĩkorwo nĩ na kũngĩcagi mũtumia ũranjigua rĩngĩ na hau kĩno ũrenda kũrici na hau munyo thiũrĩrĩria itũra mũgũnda ũyũ nĩ wang'ania twĩragwo mũgũnda ũkĩgũra cohi mũndũ oragia the village drunkard kamũrevi kakũheaga information ingĩ ũbataire
ndage kwira atiriri guka guku kwanja oragirwo ni mwanake uri urona haria gakuhera ndeto Genesis from A to Z. Yes. Kuria rira kuma azoka kaumagara riu uthi uria mundu ucio urona ta hana ucio ni wina copy egukuhe uhoro wothe good ni murabatara kwandikanira ni murabatara kwandikanira especially riu tocio wa kuricio ko ni wa kurima ri no muthie gwa cifo kana mwethe muira hau mwandikanire nigetha ndukahande irio ciaku riri irathi kugethwo ri tondu ndanakiona mikora teyo ri haiya orire minji kete ati agoka ugakora ukamukora mugunda akigetha kana ire tu mamenda Nairobi na ndwara cigana hindi gukiri akwira ndoka kugetha waru cia mami ni mikora ni gukiri andu marutaga okoro cia kamenda na mbia cia kuhanda na ndare cia kurimithia no ni akenda kugetha yes menda wa the media night riu ya cia kura ni aroka kugetha good topic yo muthe ya question and answer yuma njega muno na ona ti ati ni guthira yathira niguo ni time tondu na ndirahuguka ngakora ni thaa kenda yerekeire riu ri ni cia kinya riu ni ngwenda na ndenda wandike hau kuma next week reke twarie uhoro wa ndeto yo wa gweta igie cream gucokeria indo ciaku gucokeria indo ciaku mundu wa gutunyire gathire gaku mundu wa gufaira civil matter yes na tutirikanitie na ndeto cia migunda ni nyingi muno cia migunda no tukumucokeria no turithia gwiciria twikaga atiriri tondu ndirona cia migunda no ni nyingi muno turithiago hari mweri tukaruta gibindi kimwe tukauga giki riu rekei turore cia migunda ito no turikoragwo twamenyanire ku ciuria mena cio nyingi niguo turikaga no next week reke twarie ciegie uria mundu angikorwo agika ati agicokeria indo ciake na muno ri hau kienda a sub topic ingienda tukaveri nino twiragwo atiriri tuthigo ni twathire igoti-ini na Kamau kana wakiri kana mundu gwitwo Cohi akirwo arihe njeri mbeca cigana ona kana ona thirikari ikirwo irihe Cohi no Cohi riu ni miaka arathie 3 niguo ndari akamata ona ndururu ndamenyaga cigiragwo ku ndamenyaga to ni erirwo agirwo ri cingigirwo ku ningi ri Kamau kana Cohi erwo arihe njeri ri agiaga kuriha what happens ati atigare muri hasiringi 10 atigare na hasiringi 10 idana igwa muthuri ungi by the way ni mundu ri agithikagiriria matura akija ni ndungithitanga uhoro wa thire ati thire ndithitanga na gero another short story ati ni no thie njira igoti kiria ingionaga tu ni ciringi hari mweri ciringi hari mweri na maundu ta macio na riri Cohi na andu aingi muno ni mari mathina ma muthuri wakwa na guthirwo ni ngari ndari ari hoi ni insurance kana ni akagutuika ni arihirwo igoti ni yaugire arihwo no tutire tuona mbeca maundu ta macio no magumiire andu megie mbeca megie kwaga kurihwo mbeca ringi na gucainira mundu ni ringi na nigwakire muringi ni arariha maundu mau tukamacokeria yes kiumia giki kiroka yes ndio tukario horo wa mbeca niguo riu nigeza tuoneka kugura migunda ni hau hakiri hega biu thank you very much ndenda nguhe kanya gaka ndagika 2-3 ugeithia andu anyandarwa na muno akuria Kinangofu ugicoke ukigeithio ugicoke utwire wonekaga kuno gituhe namba turikiririe thank you so much wabere jokerie ngai ngatho ni undu wa kanya gaka ndikioya geka kawaida niguo na ngucokerie ngatho na Inoro Fraternity niguo na munene wanyu na ari othe ma approve ngoragwo kungiheana tabarire no ngai amarathime na maramirie mihaka thank you jokerie mundu gwitwo Wairia ekuria Isabeli
mutongoria ĩthũka mũno mena cũcũ wa Gatũndũ na andũ metagwo mama Ng'arũ mageithĩke othe na mbarĩ ya Ngoru amwe othe mageithĩke rĩu ũmũthĩ ngĩgeithia mũndũ gwĩtwo Father nĩwe tũkĩambĩrĩirie ageithĩke rĩngĩ na mami na ciana citũ maranjĩrire rĩu ũrĩtwo gwetagwo ũmwe kwa ũmwe mĩtandao-inĩ no nĩ makigeithĩka arĩa hothe marĩ aikari othe a Nyandarua mageithĩke na nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria mũno makĩria itũra rĩa Mwendandũ nĩ thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria nĩ thengiũ tondũ mũno ndaiguagwo kwao nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjigua na tũhunjie ndeto ĩno njega ya thayũ client ũrĩa arĩa othe manginyĩrĩire arĩa manjũrĩtie ciũria Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega na Ngai asolve thĩna wanyu mũgeithĩke inyuothe Menja Mwangi ndagĩtarĩ Joseph John andũ acio othe mageithĩke mũno ndingĩhota kũmũtanja Christian Ndũmũna Admiro Mwangi wa Macembe andũ othe magumo ngeithĩke mũno mũkinyĩrwo nĩ ngeithi ciakwa kuma ngoro gĩtina ta iria cia Ndemethi njoke njuge nene kaka Makis kana Rũirũ no mũno nĩ ũngĩenda kũnyona kũngora Rũirũ kũngora Kamakis that is namba yakwa nĩ 0722 505 291 na njuge ũrĩa wĩ Rũirũ oke cokera rĩmwe namba mũndũ ũrauga no athiĩ na ruo mũno okay 0722 505 291 na ndũgetigĩre kũhũra na ndũgafuraci ũkĩrengaga hũra nĩ ngũgũcokeria kĩũria gĩaku wega good ithuĩ nĩ twakena mũno wakiri tugeithanĩrie mũno kũrĩa Kamakis na kũrĩa Peace Haven na Ngai agĩthira kwĩcia nĩ agĩthie o gĩthemba kĩu anyway thank you very much na ũcio tuma nake etagwo wakiri Njeri wa Kĩmemia rĩ niwe tukiuma nake na nĩ agĩtũtwarithia wega rĩu thaa ici nĩ thaa 9 na ina ndagĩka 6 thaa 9 dakika ni 6 good morning Hinya,
Guokuborone higa Rirakaga miruthi na ndwira Ona nyoka ire thumu Aonokagia aria mamwendete Aria moeretwa riake Na mamweta kametĩka Kamayo twaramũraya Seronetu makiriko nawe na nigukwirite no ndiguthakira rwimbo rwitagwo ni hithitwo rwinitwo ni Janet Job rwimbo rwega muno kiroko giki Ngai aroguteithia uhithwo aroguteithia uhithwo wikare uhithitwo maundu-ini maria moru mothe maria ungikorwo hihi mucukani kana uria moru aguvangire gukorwo agiku expose kurimo urohithwo biu no hithwo wikare uhithitwo nigetha Ngai nake agigwike wega thengio muno guku ni kwa Inoro ni mucio wotugi no tana thengio muno na ni thaa kenda riu na ndagika 10 kiroko giki kiega thiini wa tabarira ya Racuria ni njitagwo General Shohi wa Irevethi na ngagikena muno ni warathie na mbere na gututhikiriria we uratwamukira we uranyandikira ndumiriri we uranjira ni warahukire akiri mathaa mega maya magukorwo kiarahuka mathaa maya ari njiraga mundu ukarahuka tene ukamba kwaria na mwene nyago kamwira Jehova njikaire o ndario na maundu maikarite o wona wamwira uguo wona wamutariria wamwira uria ugitarie nake agakeigua ni tondu etagwo Ngai na ni atwendete turiega kana tutariega atuiguaga ona riria ngoro citu imwehereire no atuthikagiriria tondu ithuothe turi ake na ni atwendete koguo ndukanakinya handu wone tariri ta Ngai aguthuire ni akwendete muno maundu matari mega kana ona memega na muno riria matari mega hindi yo tamwitage mwirage ni nemereirwo mwirage Jehova ni nemereirwo tuma muraika waku umwe oke anyonie uria ingieherera handeto ino no anyita riu koguo ni ndakuhoera muthenya mwega ndakuhoera Ngai akuiguira tha kiroko giki kia umuthe ndakuhoera Ngai agutongorie ni njui uraumagara wathie gwethai na rikorwo waine ni uricoka na uturie ndu no mwire Jehova ni nyonete guoko gwaku ni unjikite wega ni undathimite ni kwagirire na riko ni gucoka uge uguo hwaine na riko Ngai ni agukuigwa yes ukiumagara ririo rikinya ni gucoka maundu makorwo me sawa sawa riu ni rihoya riria ingikuhoera ni riu karibu sana aikoni hindi warahuka karibu sana nducereirwo twina ndagika cigana ona ndigaru thiini wa tabarira ino ya Racuria Fresh Feel Good Friday uri ona kamweke ga gukorwo nawe ugikenerera kiria tugugutigiirie ni tondu kuria gwa Changamkia Krisi tutina kuninira turi andu ega ni tutigire twauga atiriri hihi onawe wona wokari ni tugutigirira maundu maku ni maikara wega kuria gwa Changamkia Krisi ndenda wingire kuoro riu ndenda wingire kuria gwa Changamkia Krisi oro ndagikeno twinawe haha wingire kou gwa Changamkia Krisi ukuingira kwa Changamkia Krisi na njira hana atia ukuingira gwa Changamkia Krisi angikorwo ni uguthii hare ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash sawa sawa star 236 star 2 hash
Nijue ni hindi wokira no nduwe maria Ngai akuigeire no koma mweri ona marambiriria haha Changamkia Chris umuthi ni tondu Ngai ni avangite nari ona uria arenda gwika koguo harakisha wingire kuria gwa Changamkia Chris ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash tafadhali hanyuka thi hau ni kiurio gucokia kigi Inoro FM thi hau sawa sawa star 236 star 2 hash thi hau Ngai ari na mubango waku Ngai ari na njira iria arenda gukorwo agigutwarithiriria kiroko giki koguo hanyuka oro hau thi umwire o kaundu nawe ucokie kiuria na wigurire points ciaku star 236 star 2 hash Kumo
ariwe oro ivaine waku aria niitangikinyirika kandukanae uthengia rwirigo rwaku ari niethene nginya tene kandukanae uthengia rwirigo rwaku ari niethene nginya tene ikinyerie wega waku mwathani nyone ũtugi waku tiga kwĩithĩro thĩ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280 hash. Ngĩgũtongia Ngai wakwa na kĩrĩa wete ona ingĩgĩcokia gĩgĩothe moko-inĩ maku nyamũ-inĩ irĩ maine ngirigithĩti ciaku we ũngĩhota ndũngĩhoya hoya we macio nĩ mahiũ maku ũngĩhota no kwĩgaĩra ningĩgũtongia na kĩrĩa wete githĩ to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũkuonia ngatho githĩ to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko tene ndĩ mũnini mama witũ nĩokaga na thwiti narĩkia gũtũne nĩacoka goro agatuoya no ndigwĩciria nĩ thwiti wĩabatarĩte tondũ ona kĩenda no wegũrĩre ĩtogũthima ngoro citũkana inĩ irĩ ngano ingĩgũtongia na kĩrĩa wete githĩ to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũkuonia ngano githĩ to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko Gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ eka wega nĩacokagĩrio guoko
ono ngiathire handu na wone wega wacokagia makinya wathire ati nyumba-ini yaku nĩũtũrathĩrwo tũrathimwo no ithuĩ twage ngatho ĩtokũrigwo thiri atĩ ngatho nĩ iciarithanagia Mũrungu ndingĩgũtongia na kĩrĩa wende ithe to tũnini twa tũrĩa wende tũkagana tuo twagũkũnia ngano ithe to tũnini twa tũrĩa wende tũkagana tuo twagũcokia guoko mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho maandĩko moigaga ũcio nĩwe ũkũgocaga kũna ngatho nĩ ihũrithanagia maita mũndũ ũrĩ ngatho nongererwo ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩ twenda mũndũ ũrĩ na ngatho mũheani wa ciothe ingĩgũtongia na kĩrĩa wende ithe to tũnini twa tũrĩa wende tũkagana tuo twagũkũnia ngano nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa wende tũkagana tuo twagũcokia guoko ithe to tũnini twa tũrĩa wende tũkagana tuo twagũcokia guoko nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa wende tũkagana tuo twagũcokia guoko rwĩmbo rũrũ nĩ ndĩrwendete mũno rwa Phyllis Mbuthia rwĩtagwo ndingĩgũtongia ta hũra mathabu by the way Ngai akũheaga rĩera akũhe kĩrĩa gĩothe wĩnakĩ gũtirĩ kĩndũ atakũhete ũngĩgĩcoka ũmũtongie na kĩrĩwe tiga mũcokeirie tu ngatho kũmwĩra mwathani thengio tu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene ũngĩkorwo gĩka no mũcokeirie ngatho tu ciake nĩ tondũ etagwo Ngai na nĩwe ũgĩkoragwo agĩka maũndũ macio mothe gũtirĩ kĩndũ atarĩ ona kĩmwe gũtirĩ kĩndũ atarĩ. Thank you very much. Asante sana. Thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka 27 gũkũ nĩ kwa Inooro ceceni ya Kwenawe ceceni ya Changamkia Krisi ceceni ĩrĩa yamwĩte gũtigĩrĩra nĩ yakũnengereria thigũkũ yaku o mbere kamũira arĩa angĩ mambĩrĩirie gũkũnengereria ceceni ĩno ya Inooro rĩ nĩ gwĩciragia mũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩoĩ wega atĩ thigũkũ ndĩbataire gũbangagwo thikũ cia mũico atĩ hĩndĩ ĩrĩa hihi maũndũ atĩ marathiĩ oro ũguo atĩ rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ũratengerera gũkorwo ũgĩthiĩ gwĩka atĩa gũkorwo atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ũtengerete ndathiĩ gũbanga thigũkũ aca thigũkũ angĩkorwo nĩ ũramanicĩte nĩ ũgũbangithia andũ ũmĩbangaga o tene na nĩkĩo ngũkwĩra ngwĩre atĩrĩrĩ oro rĩu nĩ wega wĩbange na kĩrĩa kĩoneku ngũkwĩra nĩ wega wĩbange na kĩrĩa kĩoneku na kĩonekete gũkũ kwa Inooro yes gũkũ gwa Changamkia Krisi na nĩ njũĩ aingĩ nĩ moĩ thiri ĩno aingĩ nĩ moĩ thiri ĩno harĩa ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũgĩ na nĩ njũĩ nĩ ũrenda gwĩbanga mũndũ gwĩtwo Jeff Kuria mena Nyox nĩ maroka na ciringi ngiri igana rĩmwe kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Karura wanyu twakĩingĩra atigaria ndagĩka oma kĩndũ around ndagĩka 20 kĩndũ hau nĩ aroka ena ngiri 10 rĩu rĩ egũgĩkora wĩna point 0 egũkora ũtarĩ ona point ona ĩmwe egũkora wikaire oro ũguo nĩ ũhanyũke star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash sawa sawa ndagũcokerera nigetha ndũkauge atĩrĩrĩ ndũkũiguĩte nĩ star 236 tengera
wivange mundu wa Ngai wivange njui mundu mugi jipange ni tene ugevanga maundu magakome sawa ndenda guthaka o rwimbo ruru tu njoke riu njoke njoe thimu yaku kana nyambe njoe thimu tondu anga no njike uguo no njoe thimu nigetha njigue uria hana. Hello wi mwega ndurenda kwaria muthuri ndurenda kwaria karibu sana. Okay, asante. Na wajeni wa Githega. Karibu wajeni, urenda twarahure u? Twarahure sereka matha twacaria marigiti. Tawagaceri, tamekaratu, amatunguru, amareire-ini kaga, braje mani mairi, ya papa, pargo wa kifawini, magijogo, jogo wa kihuyo, wa kamanu ya kirere, iyo menge, na itokia mwingu, mwa Bidan, mwa John, eda nwa mukugi, asiki ni jaba. Thank you mono soy. Thank you mono, asante. Hello. Ni toka. Karibu sana. Waithathi. Ni ndi mwega wa kamanu. Tutwarithitie wega Ngai akurathime na gwike wega. Thank you muno, urenda twarahure. Twathoma maundu maingi na wakiri wa Jeni wa Githega ni ndamuigua hau. Burajo wa mari orona akiagukire patroni wito Dr. James Mary wa Kang'ara HSUGW na mutumia wake. Mutheni muthenya wa Saturday andu marahuke nigetha magithie kuria meguthie mihango etiganite. Ira kwa mkona maina muna na Njoroge akihio na Msemo Ngijogo na Njoroge akihio na mugo wa Bidani na Njogo na Walesa na mwalimu Njagoni. Thank you. Muthuri ogwetwo Muthiri na Dendani wa Mikungi na Theuri wa Ikinya na Amiro wa Murugaru na Tito Acaiga Marigiti. Thank you. Aracenjirio ritwa. Ni uguo thengio wa kamanu. Acio matia kingi kamanu kwerwo atia kwega muno. Karibu sana Githenya, urenda twarahure u? Ni Githenya kuma hiro titi boroco itu. Urenda twarahure u? Bere ona ni ngigucokeria ngatho na njue ni ututwaraga wega Ngai witu akurathimage hindi ciothe no kiumagara ri Ngai agigutongorie na kwehereria kiga arahurana na arua tuthiite na arahure itho wa Gatieri wa Oromagogo ye menge murima totari na wa Tarubo wa kamano ne ndamuigua Theuri Injinia yesi ya papa mukira wa Kihoto na wa Burajo wa mari othe ri magie na rucini rwega. Thank you muthenya mwega. Hello. Halo. No foto mari ikope giri. Karibu, urenda twarahure u? Teje wa kamano ndamuigua na Juni wa Githega. Na John Githenya. Awe Paul methama kura subukia. Awe ukira gitwar maro na atito asiwa marigiti. Na Beni Githu. Awe kira deshira papa. Thank you. Na mwaki wa Beni. Othe matidio na makona muthenya mwega na kinuke na wega. Asante. Thank you mono. Haya, mundu gwitwo Tito wa Cai ari ha. Tito kurathi atia ni warahukire? Ganeti waki ndiä nä kwä rorire riu nä ndärakåigua rä u atä å kugaga atä ngugaga rä rä gå kå twä na thayå nä kwega rä u kou å renda twarahå re u Jaraura Githenya Magoti. Menge na Njoroge wa Kihuyo. Wakamwambia kimurigwa na Ndama wa Karatu. Na wajeni wa Githanga na wa Matunguru ali Njoroge. Nginya Waraceri wa Oromago na wa Burajo wa Kikuperi. Matigitirie na Thauri ya Injinia. Thank you. Asante sana. Thank you. Cio nä må ndå å gwä two Tito wa Cai arä kå rä a kå ndå gå gwä two Marigiti enyewe na kä geitheke må no nä wocio reke tå iguoge. Hello. Asa tå kwamba rä rä tå kwamba gå ikä ria nga tondå rä u nä ndaigua andå nä mambä rä ria kuna mawatho na mä tarata angä korwo nä å ratå hå rä ra rä
uragicoka ukahura ugacoka ugeikira radio niki tutangikiguana watho ukiugite uguo na watho wa i watho uria utari mwandike ukiugite asa no nginya nawe ukorwo at least ni ura you know gutiri hindi gikorwo abana pana iyo ni baya iyo anyita andu ni muhitagio na inyo ni mwikaga uru munafanyaga vibaya sawa sawa oguo ni wega we mwenyewe ugetikira gutia mawatho maria mekuo tondu ni mawatho maingi sijui kama tuko pamoja twi hamwe andu a Ngai no nyende muno ugatiaga mawatho werwo horia radio tuiguane ukahoria tiga gukoragwo hindi ciothe no gukiregana kuregana ndu guona hau ti hega ni nyenda ngamuthaitha biu itari ati na uru ngamuthaitha biu ngamuthaitha ngamwihoya maundu maingi muno sawa ingira kuria gwa Changamkia Krisi ni gwa *236 *2 *236 *2 tafadhali ingira hau *236 *2 itikira guthi hau uthondeke maundu makorwo me sawa *236 *2 cokia ciuria ciaku hau Toragia moyo wakwa yanadira ruini ona mwe ona korone dana nyamarionie ayagatweka onyamarori ayagatweka onyamarori go
ucio tumwitaga mundu gwitwo Esther Konkara rwimbo rwitagwo munyamaruri na rwimbo rũu nĩ rwega rũratukinyiria rĩu thaa ici nĩ thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 19 thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 19 we ndũrĩ ũraingĩra kũrĩa gwa *236 *2#. we ndũrĩ ũraingĩra gwa changamkia Krisi, ndũrĩ ũracokia kĩũrio na kĩmwe kũu, ndũrĩ ona pointi ona ĩmwe, no nĩ wetereire atĩ no ũrĩhotana. Tamaka rĩu hau maũndũ macio merĩ matingĩtwarana. Nĩ ũrĩ kaba ngwĩrage ma ugage nĩ njaragia manie maũndũ macio matingĩhotekana. Ingĩra kũu cokia kĩũria gĩaku *236 *2#. Oguo tu. Hello. Hey, Joroge. Jambo jambo. Nĩtũtwarĩte radio ndĩraigua mũndũ gwĩtwo Gĩthenya na Kamanũ. Ajeni wagĩrĩka mwangi wa Njogo na Macharia Mũkũrinũ rĩ. Na mũndũ gwĩtwo Mũkangethe rĩ. Mũndũ gwĩtwo Tito wa Cai no ndamũigua na mũndũ gwĩtwo Ithagaceri wa Rũmagogo na Ndendani na mũndũ gwĩtwo Cere wa Ngorongo na mũndũ gwĩtwo Ajikwa na Nyuki na mũndũ gwĩtwo Parũgũ wake wa Ũinĩ rĩ. Ole nĩ magĩnĩke Kinyangu mũndũ gwĩtwo Ndendani na mũndũ gwĩtwo Ajohi wa Nyingĩ ha Mũrũwa-inĩ. Mũtumia yake nyina nyingĩ na mũndũ gwĩtwo Ajema Gĩthongo na mũtumia yake marĩ ũkĩwio. Ole nĩ magĩnĩke Kinyacio itanagweta rũcio watwana Maikonde waru. Thank you Joroge, asante. Na mũndũ gwĩtwo Gĩcũkĩ gĩa Kanja. Good, muthenya mwega Joroge. Thank you. Hello. Hello. Wĩ mwega? Ndi mwega biũ, we ũtari atĩa? Karibu Nduro, nĩ twakuona mũnene. Kwagĩrĩte mũno Kamano ndamũigua na ngwaba mũkomo ngiyo ndiye menge kwa tai kwa ndio pita njĩra-inĩ atau sikũnywa sakũrũke mokete magana mũthenya mwega. Thank you, muthenya mwega ndũgĩtinde wega. Hello. Hello. Niĩ ndiĩ na kaũru ũtari atĩa? Karibu sana. Tendo anataka kama wajeni wagilika na Tito wa Cai. Kaja mũthima ataka mũno ĩtagwo Njoroge wake huyo uri. Ajeni Gĩthenya alikariga na mũndũ ĩtagwo Mũkurima Mũrũnga na mũndũ ĩtagwo Gaceri ri. Na mũrũnga ũngĩrekeria na ligagĩthũkia watho na niĩ. Mawatho na kĩrĩa kũbuata. Nĩ alera thĩgwo nĩ andũ maina na Paulo Ngogi. Thank you mũno. Thank you. Na Mwangi thank you. Asante. Thank you. Hello. Gĩthenya kũrathiĩ atĩa? Aya, thauti yaku nĩ ya Gĩthenya nĩ irĩanaga. Twarahũre ũ? Asante, thank you. Hello. Hello. Kũrathiĩ atĩa? Ya kwa mũnene maneka bato ni gakurega iye kaga kuhoria gathimũ kaya njiguaga nako gakarega na gakarega. Ndi sawa, karibu sana. Mũici wecu ũkĩte ndahũra. Rĩu nĩtũmaiguĩte othe. Nĩjĩre mũndũ gwĩtwo Mũgwambinda nĩ no ndamũigua rĩ gacaraga gakinyona. Na mũno Njoroge wake huyo no ndĩmũiguĩte, Gĩthenya no ndĩmũiguĩte, rĩu gĩkawa Magogo na Kamano no ndĩmũiguire rĩ. Tom Kangethe arĩ kũrĩa Florida America rĩ. Mũndũ gwĩtwo Macharia Mũkũrinũ rĩ. Yoke ndĩmere tũrathiĩ harĩa Changamka na Krisi. Ĩtagwo Changamkia Krisi. Changamkia Krisi ũgakĩrio no ũrĩa kwandũka. Ũkoneka nĩ wakaruga wa nyũtũ kana nĩ mũndũ gwĩtwo Nyandarua Finest. Thank you. Asante.
Wagwari no urayo pointi 50 wae tokoka heo igana. Asante, thank you muno. Na gutie kindu kingi kiri iguru ya igana. Asante, thank you muno. Asante sana. Hello. Hello. Kwani watia we mwega? Karibu sana Wagaceri, urenda twara ureo? Kana ingira ura kana watu na pita hivi na gito wega leo mwapita ida mwa na jira hiyo kwa medicine na gidawa na leo mwagishiko ole ndakashia manna ya papa mkuu mungu na amiro wa murugaro sasa anaji na kana matogo na gitawa tar bure wafaza marma ndambu deke mjua ngaja na azoko deke na wajeni wagile kana mzee mwagi jago ben na jago na twasa ya marigiti oda mwaka sasa huyu thank you muthenya mwega asante riu ri thaa 10 etigetie ndagika 13 thaa 10 etigetie ndagika cigana 13 waerikana kuoya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cia nyona nicikathoria kayuro kagira ndibeitanatĩa igiriganĩro gucoka haha matirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe igiriganĩro gucoka haha andirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kuhudhio kuingi natuĩkĩte rũtho kanua-inĩ ga penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana igiriganĩrocoka andirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩkwana baba na gĩtugeretwa kĩgĩta ciro haha nĩho riri wakwa ũmire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha igiriganĩrocoka haha andirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega igiriganĩro Ngai nĩkĩo ndacoka ciro gũkora nĩ wega ndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa hũthũ mũmbanĩrĩri njire ngumo yaku ĩrohutha gothe igiriganĩro gũcoka haha andirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai ũndirikanĩre niĩ ndacoka kuga nĩ wega igiriganĩro gũcoka haha andirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩkĩo ndacoka nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega marĩa ũnjĩkĩire nĩ maingĩ nĩkĩo
Yes, riboro nira wa gatho na ni njui no gatho turagicokeria Ngai ni tondu wa gutuonithia amenya ino ni Friday ya mwisho ya mweri wa 11 koguo icokeria Ngai gatho na tukauga yes tutingiriganirwo ni gukorwo tugicoka haha na twire Ngai thengio na tondu wa gukorwo tukinyaniirie hau riu ri niĩ ndeona ta mathaa makwa makumagara makikuhĩrĩirie mũno. He mũndũ etia request ya rwĩmbo rũrũ na ndiĩ kana nĩ rũgũgĩthira. He mũndũ etia request ya rwĩmbo rũrũ ngiumĩraga rwĩtagwo gacumbere, ũgathiĩ kũrĩa gwa star 236 star 2 hash kũu nĩ gwa Changamkia Chris, ũgathiĩ ũgakorwo kũu nĩ wathiĩ wacokia ciũria ciaku. Wakarura ni kuingira araingira in fact ya studio nigetha akorwo akĩingira kunengereria indo na maundu makorwo me sawa. Star 236 star 2 hash. Nyobote tekere makere na hinya na duda dono edenyerete koiwata ikikade niye huroke nondige done konyita Nyobote tekere makere na hinya na duda dono edenyerete koiwata ikikade niye huroke nondige done konyita Uterona Jesse, no Jettanade, quiero Oh yes, rũrũ rwĩtagwo gacumbĩrĩ rwa mũndũ gwĩtwo Dr. Sarah K. Rwĩmbo rũthaka mũno na rwĩmbo rũu gwĩtĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Wangeci wa Kagũre arĩa kũrĩa kũndũ gwĩtwo mwĩkini wa kũnjĩrĩte nimpatie hiyo moja na nĩ ngucia nĩ agĩrwo mũkĩroro wega nĩ gũtiga mũndũ gwĩtwo Nyarariti wa Karura wa Nyũtũ akorwo agĩkũrĩkĩria rwĩmbo rũu wa Karura. Good morning. Good morning. Nona kana warahoka nĩ ngwĩtigagĩra kuma ndona ira ũrĩa watinda ũkĩhiũrania gũkũ na kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩa Mbereri ngugaga rĩu ũcio hena ũhotekanu anyitwo nĩ toro na nĩ by the way hecira Jeff atangĩgũcirithia atĩ toro nĩ wingĩrire rĩu namenya no ta munyaka nĩ gĩrĩ nĩ atĩ ndĩramenya hakiri-inĩ ciakwa ona wĩ toro nĩ ũramenya no korwo wanjirwe kuo gatoro rĩu kaingagĩrĩra hau in between ko wanjirwe kuo Jeff arabu rĩu nĩwamenya rĩu cira wa toro rĩu aragũthi gũcira na Jeff rĩu amwe rĩu Jeff ndĩ toro no imagine nĩ ma ndĩ toro aramu nĩ regire kũnjĩta rĩu nĩ atĩa rĩu hau hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere. Otherwise karibu sana gĩthurano kĩa kũrĩa mwena wa Mbereri no kĩrathi na mbere gũkinyĩte cigana niĩ ndirahota ndiramenya cirabuatĩrĩrwo kũ by the way twĩrĩ na polling station 11 so far na Karizre haria gutigiriire so far hari tutigatie nyamũ 34 34 nicio igutigarite na as per now ri ndona twitikinyetie ko tukinyetie 121,000 kana
121 out of 134. Aha. Na guikarite atia hari Lio wa Muthende ena 14,000 14 na igana ria kenda 14109 na kemudu gwitwo Newton Karish ena 14,000 14 na 19 19. So Lio ebere Lio ni hindi ahituka mundu gwitwo Newton Karish as per now na no igwa tugitigaretie 121 134 minus 121 109 minus 134 minus 121 tigaretie nyamu 13 koguo nicio ndigaro reke gugikinya kiroko ngwiciria ri tugukorwo ringi ona gugikinya kuga ni kumira haha ri igukorwo wamenya ni atia guikarite ogura ni girore 14 109 minus 14 0 ni kuga ni 90k ni 91 mutegete na kura nini muno barola long Karish ni ukokoretwa gitongoria Thaici kwina kari wa Muthende nera atongoretwo na 14 298 Karish na 14 103 no itigarite margin no yo riu ri reke tweterere tuone oria guguthie ri guguikara andu ambere metikire na oria guguthie nio matuitua na nio guo turakiuga tuone mandu acio na oguo niguo kuri riu ri hatiri undu ungi karibu sana asante we ugie na show njega ngai agwike wega na agutindie wega asante na tukiona ni muthenya wa Jumaine kiumia kiria kingi aya ukigie na show njega muthikiriria ngai akwende na agwike wega. Have a beautiful day utinde wega na ngai agikurangire. Have a good day. Nyobote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade niye huroke no nige done konyita Nyobote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade niye huroke no nige done konyita no Eterona Jesu no ajetereire Ebe na moko Asante sana, thank you pale Kilele. Namuona Yesu rebrotha kamuno makiria etago Dr. Sarah K. Arego tukinyire wega ciadite wega thaa 10 muthenya wa umuthi bururi wothe na andu ingi mekoro me kuria me nyumbini cia mohoro magetera kuona maumirira ona maya ndirakorwo ngikwira it is not official announcement maya tu no maria turathi na bena gutara hamwe na andu aria marakorwo magitara thiini wa shikiri-ini cia kura irithite na mbere na gukorwo igikura na riu nginyagia ndeka ino shikiri-ini cia kura mwena wa mbere north 123 out of 134 nicio cikoretwo cigikirio kura na igataro kura ciothe na so far 123 out of 134 Lio wa Muthende uguo niguo kwa ihinda riri no gikiti githurano ndiranirira hapana uyu ni woni wakwa
na gukorwo gibuata o uria kurakorwo gukirwo official announcement no igikoni ya ABC. Very nice. Share tebeka thaa 10 tubiturugiitha mwana witu twacoka twarugiitha agwire maundu maria maingi nguhaririirie. It's on a Friday and on a Friday tutingiuka mwana witu tuke haha turakarite apana on Friday gaya twikite wega gatwe kiumia kigima tutingiuka haha ate tu ndige twaje kurakara apana twina maundu maingi muno makiria ma gucokeria Ngai witu ngatho makwira Ngai ni wega ni ukoretwo wi mwihokeku imagine kiumia giki giothe ugaturehe kiumia giki giothe ugatumenyerera tugathina ngari thondeketwo na moko mandu gutiri ugwati tuonete maundu macio ni makurahira Ngai ni makwira Ngai wi Ngai wa kihoto. Ni thaa 11 ni thaa 10 Mugende motae Mirongo keda mainyanya Gatumo keda Inoro FM Wabateire maini Oikuruka mekuruine Ona kanotuka niya weroni Haria hothe wathi No ginya uigwe mugambo wa Inoro FM Muikari wa Eldoret Na ishigirira ciayo Uratunyita kugerera 107 FM Inoro Shesheni hakuhe nawe Kwa mukero rwimbo gacubiri rwa Sarah K thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 812 star 790 hash Kwa mukero rwimbo gacubiri rwa Sarah K thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 812 star 790 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gũtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarĩo ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Muchas personas piensan eso, que
agakuhĩrĩria nĩguo nĩrekare gatumumu akerigwo nĩ thonore ciana icio ingĩ ciakenaga o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi wĩ mwega kana wĩ mũru tiga nĩ mĩonere andũ na ya Ngai ĩtanaine na nĩkĩo rĩrĩa Mwathani onagia arutwo ake kũhoya amerire moigage atĩ wendo wa Ngai wĩkĩke mutumia ũcio akĩgwa mbere Ngai akĩmũhoya na wĩtĩkio ũrĩa amenyerete gwĩka akĩra Ngai tondũ mwana ũyũ ahana ta yake mũhingũre maitho rĩu kĩara gĩkĩ kĩmũke akĩhoya mũno mũno na mwana ndaigana kuona okinya riũa rĩkĩaya gũthũa rĩo mahoya-inĩ au nĩo Ngai ahingũrire maitho mabona ũrĩa rĩu thikĩrĩria wĩigua atĩ Ngai ndegĩcaga o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi wĩ mwega kana wĩ mũru tiga nĩ mĩonere andũ na ya Ngai ĩtanaine na nĩkĩo rĩrĩa Mwathani onagia arutwo ake kũhoya amenire moigage atĩ wendo wa Ngai wĩkĩke mwana ũrĩa ahingũka maitho nakĩona biũ nĩarona ehũgũra mwena ũcio ũngĩ akĩona ciana iria ingĩ igĩrĩ akĩiyũkĩra wa mbere akĩmũita nginya gĩkuo wa kerĩ akĩmwĩka ũguo akĩng'ethera mũtumia mũtumia ũrĩa akĩmaka akĩũria Ngai kagwathi atĩa Ngai akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ ndoimĩte mwana ũyũ maitho nĩndamenyaga o mbere agatuĩka mũragani mũtumia ũrĩa akĩmaka agunirwo nĩ kũgũrũ o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi wĩ mwega kana wĩ mũru tiga nĩ mĩonere andũ na ya Ngai ĩtanaine na nĩkĩo rĩrĩa Mwathani onagia arutwo ake kũhoya amerire moigage atĩ wendo wa Ngai wĩkĩke o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi wĩ mwega kana wĩ mũru tiga nĩ mĩonere andũ na ya Ngai ĩtanaine na nĩkĩo rĩrĩa Mwathani onagia arutwo ake kũhoya amerire moigage atĩ wendo wa Ngai wĩkĩke Asante sana brother Muigai wa Njoroge o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi wĩ mwega kana wĩ mũru Asante Mungu kwa sababu ya wema wako ni gatho Ngai nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mwega nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mũthingu nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mũtheru kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ũtũrehete niĩ oro hamwe na mũthikĩrĩria wakwa tugakorwo na ihinda rĩega muno makiria tukarathimĩka kiumia gĩkĩ gĩothe ũgatutongoria kiumia gĩkĩ gĩothe ũgatuhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kiumia gĩkĩ gĩothe ithuĩ nĩ tuoka kuga ni wega asante Jehova asante Mungu umekuwa mwaminifu hakika kwetu wewe ni Mungu hari ithuĩ we ũgũtũra wĩ Ngai hari ithuĩ we ũgũtũra wĩ Ngai hari ithuĩ nĩ tũkũĩ no ũgũtũra wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩkĩgocwo rĩtwa rĩaku rĩkĩambarare muno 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 makiria rĩndoka mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ njĩtagwo Wakarũra wa Nyũtũ na ndoka nĩgetha tũtwarane nawe wega nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩ handa wega thaa thinacara cia rũcinĩ kiumia gĩkĩ tũrathimwo hamwe nawe na kiumia gĩkĩ ndinoka moko matheri ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday ari mũthenya wa Friday ari mũthenya wa Friday ari mũthenya wa Friday ndoka na mbeca ndoka ndĩ mbemba-inĩ ndoka na ciringi ngiri ĩngĩ negi 10 na ti kũrĩ mũndũ ũmwe and imagine ti kũrĩ mũndũ ũmwe nĩ andũ erĩ mũthenya wa ũmũthĩ it's on a Friday na koguo Friday yoka na maũndũ mega muno muno makiria can you imagine andũ erĩ nĩ megũkorwo makinukia ciringi ngiri 10 ni mambura ma Christmas na mambĩrĩirie tene gũkũ kwa Inooro FM na nĩ tondũ nĩ tũratara o matukũ kumagia kiumia gĩũkĩte rĩu nĩ gũkwĩra Merry Christmas Happy New Year tondũ mũthenya wa Monday kiumia
giukite gugakorwo gwe tariki imwe umuthe ri mweri 28 twatigia thiko igire tu tunine mweri wa November. God has been very faithful to us. Twina itumigiri na ngiri cia kugani wega. Umuthe ndokana shiringi ngiri gibao shiringi ngiri 10 kuri andu eri tondu mabura ni ma Christmas mabirithie tene guku kwa ino November ni kirora batara gwikari kuingira thiini wa kihitaitano na kuingira thiini wa kihitaitano giki ni uhuthu makiria kiria urabatara no thimu yaku tu uhure star 236 star 2 hash gaya gidaithia ri no njike draw ya mbere ithaini ria mbere na draw ya keri ithaini ria keri koguo andu aria mekuingira ndagika-ini ino uhure star 236 star 2 hash we gukorwo wikirathimo kinene muno makiria wahota gukorwo we among andu abere muno makiria gukorwo makiamukira mbeca ici urahinya star 236 star 2 hash kuingira kihitaitano-ini giki ni uhuthu makiria kiri urabatara no thimu yaku tu uhure star 236 star 2 hash ucoke ciuria wingire draw-ini wihotanire mbeca vari ahotani ngurani mathite na mbere gukorwo makihotanira twena mundu gutwo Lucy twena mundu gutwo Douglas tukorwo tuna hotani aingi muno kiumia giki but today we are having 2. It is on a Friday. Ni wega gutuga beogeretie wiki ino yothe ni wega gucokeria guoko beogeretie kiumia giki giothe hura ndagika-ini hura thimu ndagika-ini ino hari hakuhurira thimu uhinye star 236 star 2 hash gaya gede ira ria mbere no njike draw ya mbere itona Friday ni muthenya wa gukena ni muthenya wa gukena na kugoca Ngai sawa hinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash we hotanire changamkia Chrissy promotion thini wa Revem urahura star 236 star 2 hash ciuthino igukwira meciria thakana wigirire ki na giuthi giki gitigathako ni mundu takinyite miaka 18 na ngurikane twetukite ni BCLB sawa oya gathimu yaku mwana witu hura star 236 star 2 hash ndira kuna andu aria mekorwo makiingira ndagika-ini ino ithaini ria thaa 10 na ndagika 13 ni hindi turambita tabarira ni hindi turarira muthingi tabarira ya muthenya wa umuthi tunachangamkia Chrissy igiona andu 10 igiona ona andu 10 we abere ya bere maigirite acio ni iganu gwika draw yes as long as timodo mwe wiku nyone tu andu 10 ni maigira oguo na ni kuura hari ha star 236 star 2 hash tondu watho ugite angikorwo machini ina andu machini ni vati kuneana mbeca changamkia Chrissy promotion na turaba kwarira muthingi tukira Ngai ni wega ni gukena turakena mahindi tha ici mari maigo tugacokeria Ngai witu ngatho ni guturehe kiumia giki giothe ni kuhe muthikiririe mwega ni kuhe muthikiririe unyandikire SMS kiumia giki giothe akanyandikira orogote kure mwena wa 22989 ona ndaga gucithoma ciothe akanyandikira kure mwena wa Facebook akanyandikira kawaru akahurira thimu thengio Ngai ni gutuhathikiriria ega thengio Ngai wewe Ngai mwega mwana itohora star 236 star 2 hash Ngai gatuhathikiriria matwendete Ngai gatuhathikiriria mataimaga Ino FM Ngai gatuhathikiriria mokagira thaa 10 ai Ngai amurathime na mwike wega Ngai gatuhe athikiriria mahuraga thimu makenete ni gutwenda tahura thimu mwana witu hari hashtag 236 star 2 hash tukiarira muthingi tutanamba guthimbreni ya Ngai na mahoya ndigire ati we ni wakorwo kingira
thini wa Changamkia Krisi Promotion. Ndio kana urajigua. Ta imagine wewe kuingira wi wa mbere wina kanya kanene muno mwana witu. Kanene muno gagukora ati ni kuheo ciringi 10,000. Ririkana ahotani ni eri 10,000 ahotani ni eri 10,000 star 236 star 2 hash. Nigukena na kugoca Ngai maindi matananoga. Negukena na kugoca idarĩrĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Negukena na kugoca idarĩrĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Tiganiwe tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maro maitũ. Tiganiwe tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maro maitũ. Negukena na kugoca idarĩrĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Negukena na kugoca idarĩrĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. We mũtũhei muoyo mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake. Mũtũhei muoyo mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake. Negukena na kugoca idarĩrĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Negukena na kugoca idarĩrĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. No ndĩna mamwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ ndiũĩ gũgakĩ atĩa. No ndĩna mamwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ. Negukena na kugoca idarĩrĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Negukena na kugoca idarĩrĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩmanĩkĩte manene maũndũ matarĩ monwo mwathani mũnene. Nĩmanĩkĩte manene maũndũ matarĩ monwo mwathani mũnene. Negukena na kugoca idarĩrĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. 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 Asante sana. Thank you so much Reverend Ruth Wamuyo. Negukena na kugoca riri turathi na mbere na kugoca Ngai mahindi matari marakinoga. Tukiuga Ngai witũ agocwo muno makiria, Ngai witũ ambarare muno makiria tondu ni Ngai mwega muno makiria. Ni atwikite wega, ni aturathimite, ni atuhete maundu maingi. Hari ithuĩ nĩ Ngai na nĩ tũmũĩ, hari ithuĩ egutura ari Ngai. Ndĩrenda twĩharĩrie gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya, tũmwĩre hari niĩ we wĩ Ngai, hari niĩ nĩ ngũĩ, ndigikũinĩra ta ndĩ bũrũri wa wogeni,
runi ruko gutora mbere ni Ngai na mahoya. Yororokeirio neirake ale monetabe okekinyokithia kekiro kemoro kinyakenge nikigishonoka tenekoe hale nioekai tenekoe que quiero tabe a tome modo de moru na marea mega maruti la nievera nego modo cuante de caer na que modo cuona guevega que modo con agevega y que como se nota y tacoe cada coina que no le cae a ti oh no que queriga oh ni que no le ale me caí la de coe Toro kwa gethena endere ya undi magwethaga neririria muno gugukana ona kĩrago nĩ mũhianaine niĩ ndĩ mũira waku niĩ nĩngũĩ de moira ku yene moe y que como sana te tacoe cada coina guerra tore cainga ni oh no que queriga oh ni que no te hare ni o caina de moe de ahí que me la huirá por el que está me inicia con matiniaga como todo yo y renegada me lira gelio como sabe nadie te lira como sabe nadie te lira como sabe y que como sana te tacoe cada coina que no te cae en ti oh no que queriga oh ni que no te ale Dios caí la de coe
Nitwagutia muno kigongona kia mucio wa matu-ini nituga urwambarara muno urogocwo tene na tene we wari kuo we wikuo na we ugutura tene na tene we Ngai mahinda mari mothe na we Ngai muthemba uria mwega itha wa kigongona githeru hari ithu nitukuwi na hari ithu we Ngai ugutura uri Ngai na tondu uguo niguo tarie amukira ngumo gathuri na gitio githe ni giaku baba witu we urikite gutunengereria mihumu yaku we ukoretwo we Ngai mwihokeku ugaturingaringa muthamaki mwega we uturehete na ngari thondeketwo na moko ma andu we ugiritie mwathani gikuna andu ari tunyite baba amukira ngumo gatho rina gitio githe ni giaku Ngai mwathani kiroko kia muthenya wa umuthi tuka kuga ni wega ni wega ni tondu wa wihokeku waku ni wega ni tondu ni ukoretwo wi Ngai mwega ni wega ni tondu turathimite ni wega ni tondu turanete hamwe na ithui ni wega itha wa kigongona githeru ni tondu Jehova Ngai ni tuwi ati meciria maria wene muigururia miturire itu no meciria mega na mathayo na magugatuhe rucio ruri ithu tu baba witu twaneririria mwathani amukira ngumo gathuri na gitio githe ni giaku baba ni tuwi Jehova Ngai tukaga o rucine mbere-ini yaku tugakuhoya na tugakunengereria mabata maitu mwathani o kiroko but today we choose to say thank you rucine rwa muthenya wa umuthi twacagura kuga ni wega twacagura kwaga gukwira maundu maria maingi tungiendo twikire no tukwire ni wega ni tondu wa maundu maria maingi twikiire ni wega ni ndu wa guturehe mwaka uyu wothe baba witu ni wega ni ndu wa gutuhe gia kuria na gia kunywa kuria mari mawira-ini Jehova Ngai ni wega ni tondu wa mawira kuria mena ciana ni wega ni tondu wa ciana icio baba ni wega ni tondu wa andu aria mena atumia na athuri ni wega Ngai ni tondu wa ugima mwega wa mwiri ni wega ithe wa kigongona githeru ni ndu wa maundu maria maingi utwikiire baba witu ukoretwo wi Ngai mwega tugakwira turenda giki ndagika-ini iyo ngi tugakwira turenda giki nduri wanyihanyihirwo nduri wa irio ngoro ni ithue tuka kuga ni wega rucine ruru rwega ni twina maundu maingi muno Ngai tungikuhoya twikire but we choose to say thank you ni wega Ngai nundu wa wihokeku waku ni wega Ngai nundu wa kuria gututwara ni wega Ngai nundu wa irathimo iria tuigire na haria mbere ni wega Ngai nundu wa ikiro gutukiria baba ni wega Ngai ni tondu wa rucio rwitu ni twirwi moko-ini maku baba ni wega Ngai ni twini gutuhingire meriri ma ngoro citu baba ni wega Ngai ni ndu wa maundu maria maingi wana twikira tukaga kuga ni wega ni ndu wa bururi witu wina thayo Ngai amukira ngumo gathori na gitio ciothe ni ciaku Jehova Ngai ni wega ni turiganagirwo kuga ni wega ni tondu itu turi andu baba riria watuhingirie mabataro maitu tukoragwo tukirora o mangi mwathani tungikurehera no rucine rwa muthenya wa umuthi ni tuwi twina maundu maingi muno tungienda twikire no twacagura kuga ni wega wi Ngai mwega ni wega wi Ngai mwihokeku ni wega wi Ngai wiguaga no gacokia mahoya ni wega ni ndu wa maundu maria mothe matuhanikiire ni tondu hari we maundu mothe mahanikaga kwa wega kuri andu aria metikitie amukira ngumo gatho riri na gitio ciothe ni ciaku tuga wi Ngai muthemba uria mwega Jehova Ngai kinyagia ndagika-ini ino wi Ngai muthemba uria mwega ithe witu tuiga ni wega ni kaba mwena waku Jehova Ngai ona korwo gutire kwirwo muoyo wa tene na tene kaba mwena waku we yawe amukira ngumo amukira gatho amukira riri amukira gutio guothe amukira ugoci umuthi tutikuhoya twikire undu wothe baba tuka tu kuga ni wega ni wega ni ndu tafarira ya thereruka ni wega ni ndu wa Inoro FM Ngai ni wega ni tondu Jehova Ngai ni wenjire githima kinyuagwo ni andu aingi mwathani makerathimirwo amukira ngumo gatho riri na gitio ciothe ni ciaku muthenya wa umuthi baba tuga ni wega ni tondu tuwe ni tukurigia wega na ni tukurikia wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twacokia gatho amen and amen and amen. I thank you, Jesus. Ribororo onerwine ndagika nini iganira thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongoria wakwa rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa nĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongoria wakwa Jehova
ririkana hĩndĩ rwotungata-inĩ ndahobanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ mwotungata-inĩ ũyũ ndahobanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega nĩ wega ũtũĩkĩte Jesũ Jesũ nĩ wega shekarabazia tuĩkĩte mũrata Jesũ orima ndwadigire aratamanĩra nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesũ irĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ thirĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo rĩma wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ Jesũ Jesũ ũkĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rĩu tuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tirwo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko rĩu tuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tirwo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko Jesũ nĩ wega Jehova nisi jire Jehova ndinakwĩra nĩ wega mwaka ũcio wathira nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ ramaboshirarara rekayanterebocia ona ndwerirwo nĩ wega Jehova nĩ kana karĩa wahonokie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ nĩ wega nĩ wega urera urire na twĩ muoyo nĩ wega Jehova tũtigaine gũkwĩra nĩ wega Jehova nĩ wega tũigane wega. Asante, nĩtũigane wega rũcinĩ rũrũ rwega Apostle Sammy K. I thank you Jesus. La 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 la. Ribororo ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ tangatho ciakwa nĩũtuĩkĩte
rwĩmbo rwotoria wakwa rwĩmbo rũrũ ona na wika nini. Asante tuoka kuga ni wega Ngai na rwandĩka rũrĩtangatho ciakwa nĩtuĩkĩte rwĩmbo rwotoria wakwa Jehova Baba Ngai nĩ wega nĩtuĩkĩte mwega Jehova Baba wakwa. Asanti sana nije muthenya wa umuthi ni muthenya munene muno makire thini wa bururi witu wa Kenya. Mwithuro no nini cirahanikire muthenya wa ira ithu no tugire ni wega ni ndu wa mumirira mothe mare mekoro makihanika thini wa icigirira 24 iria cirakurwo cigikwo githurano muthenya wa ira ithu no tugire ni wega kuria wona ni kwega ukaiga ni wega kuria wona gutina thi wega ukaiga no kwega no kiuga thi ithire mawui na ndona ithurano cia kure mwena wa mbere no thi ni ciarikia gutarwo une kuringana na woni wakwa na uria ya IBC igikite. It is not an official announcement. No, it is not. No, uria kuri ati kwa hinda riri 134 out of 134 polling stations so far cirina kura 33 na magana kenda ma 47 kura ciothe cirari ciuma 33,947 valid votes, 186 rejected. Mumirira mahana to although you're waiting for the official announcement ya IEBC dira ria kuringana na mwandikito wa mohoro uria wi mwena ucio kwa hinda riri mundu gutu Mugi wa Maina ratwira ati Ilio wa Muthende atongoria na 15,802 Newton Karish 15,308 Duncan Mbui 2,280. It is done. No ithu no tukuga ni wega tugukiuga athia ni wega Jehova tukiuge atia riu thire munene wanina methegoro kiroko kimwe ningeroka gutahorima wanumereire ndure wa kirathimo kimwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ Jesũ Jesũ mũkiganĩra rwĩmbo-inĩ rĩu tuge atĩ menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tirwo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko rĩu tuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tirwo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko Jesũ nĩ wega Jehova ni Asante sana thaa 10:41 gukwarikwa inoro rucine tugethererũka rucine. Very good morning to you. Hai nitwarikia riu nitwarikia aingi tugubuatagira kuria muno wa mbere no thuria kurakorwo gugeikara no nitwarikia rithe mwana ukite. Good morning reke nyambe ndũrethe methi ni ndwa
Hapana ina maroho. Thanks a lot, tumeamka kwa amani. Wote tuko salama. Haya sawa sawa. Etakuacha Steven Kago. Asante. Thank you Ngai ni wega. Munene moistima kumukore mwena wa Thaita Kirugoya ni wega Ngai. Munene moistima ni ndakuona. Jaraga mpetezi wakia mutugo kugageithĩria aja Cristiano Othe ICK Giriabu. Thank you. Gona mudu gitu. Good morning wanyetu. Ni wa Faraji Malimali ekikupe Gilgil emitaboini. Thank you muno wa Faraji. Haya, arora kareki wa Comfort Homes Dr. Paul Kifisho na wakangara OGW Michael Jogu wa Kibirigwe. Asante. Bidani wa Mukogi Kinangopu Nyandarua tui hamwe sana. Mwathani Rogosho wa Karura jarahulira Pastor Ngunyi wa Deliverance Church 100 atakuwa Kanyige from 100 Timao. Asante sana, tunashukuru. Hishi ni Domiriri Shila kwa shikigira kwa mwana wa 22982299 Mwagida mama subukia mtarajiwe MCA da kuona John Muthoga wa Kia Matheri igithumotu hamumuno wakadura geithiri patron Murithi wa Kangara. Asante sana. Gonara hura Reverend David Mwagi wa Kangara HC atakuwa Kanyi the dancer present from kwa haraka wa Nyuke mechanic kumanya Kiabi Elbagon. Kugatwe hamwe sana gainega imahire marimothe munene moi wa stima kuma Thaita Kirugoya. Asante sana rothe muthite nabe na kunyandikira. God bless you so much. Itakuriganirwo ati muthenyo wa umuthe machine yako ingijitikiria tu nete no tukoro tukiheana no tukihea hotani area ashirigi giri 10 aria megwitikira guchangamkia Krisi eno nigiki nikihitaitano kiria ndakoro gikwira ati ni urabatara ukoro ukigira thini wake chaitano giki ni uhuthu makiria kirira batara no thimu yaku tu uhore star 236 star 2 hash ushokishuria wigire droine wihotanire besha vali star 236 star 2 hash ushokishuria wigire droine wihotanire besha vali ori urashokishuria maita maigi no gure gwatira mieke miigi ya kwihotanira angikoro nugeretiria mbere gakwiro ugeria ringi amu mahinda-ini maya mabore-ini maya ma Christmas turagutuga na muago miena yothe. Ahotani ngurani mathite na bena kwihotanira guku kwa Inoru na makiritherero kiumia giki gothe tukoretwo tukihe ahotani besha ona we ndugetikire gutigwo na thutha urahura star 236 star 2 hash wihotanire. The imagine mwana witu changamkia Krisi nawe na ni undu muhuthu muno makiria urahura star 236 star 2 hash ukehotanira changamkia Krisi promotion tugithi na mbere na kwira Ngai ni wega. Nidashokia ngatho Ngai wakwa ibororo kuina rutarieta maroa mathaka mawendo jerekeirie kuriwe yori goro muno niugegetie ngoro yakwa mwena wakwa woreo na ningĩ wa motho no ciamana morirũ mahoya hoyaga wonete ũkĩhingia rĩmwe thutha wa rĩngĩ ndacokia ngatho na njĩra ya rwĩmbo ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire kĩrĩma-inĩ gĩaku ndokĩte na maithori nĩ marĩa ndonete rĩrĩa ndakũragia Ngai gũconoka nginya rĩ ithe nĩ waiguire rĩrĩa ndakũragia gũtuĩka ngombo nginya rĩ ithe no waiguire andũ aitũ na arata matingĩahotire gũnduta thĩna-inĩ ũcio na githĩ nĩ warĩ na mũbango
wakunyamaru nidashokia gatho mbere ya kufa maria utikire ni wega igatho gushokia na njira ya rwimbo ni maria wekete na uria ndakwirire ngenda wĩonanie gĩkũria Jehova waga kwĩonania kũrĩmenyeka atĩa ndĩ wĩ hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko amũkĩra ngatho nĩ wega nĩ maria wĩkĩte gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ maria wĩkĩte ndakwĩrĩire ndanoka hariwe nduĩte matua moru makangarũrũka na no wandeithirie na rĩrĩa ndokire ndengeretio nĩ thũ ikĩenda kũnina ũkĩhotanĩra rĩrĩa rũciũ rwakwa rwaiyũrĩte nduma ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ kĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩndoiga nĩwe amũkĩra ngatho nĩ wega mbere ya kufa ta ũrĩa ndakwĩrire ndauga nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ wega maria wekĩte maria ũtikire ngatho ici ciakwa irokinyĩra na mũtararĩko mwega igongona rĩrĩ ona rĩrĩ inini rĩtĩkĩrĩke nĩwe no njage maũndũ manene ingĩgwĩkĩra no ndagũthaitha ũnjigue ngumo ĩno yaku ĩkinyĩre njiarwa nĩwĩkĩte wega nĩwĩhokekete nĩwambararĩte amũkĩra ngatho mũnene gũcokia mbere ya kufa Ngai mũigua ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ wega nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo ndacokia nĩ maria wekĩte maria ũtikire ũrĩa ndakwĩrire nĩ kũrĩa ũndutĩte ngatho gũcokia mbere ya kufa nĩ wega baba ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ wega nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ ngatho nĩ maria wekĩte tũngĩkiuga ũrĩa ndakwĩrire nĩ ngatho gũcokia mbere ya kufa ndarĩ mũndũ atarĩ ta ũrĩa ndakwĩrire ũkĩndua mũndũ kũrĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo mũkĩraga nĩ maria wekĩte nĩ wega ũrĩa ndirĩ Ngai ũhana tawe. Asante sana nĩ ngatho tũgũcokia kũrĩ Ngai witũ
nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku ũguo nĩguo Roho Mũtheru ekuga tuoye mwerekero ũcio wa gũcokeria Ngai tu ngatho nĩ tondũ nĩ akoretwo Ngai mwega ti tondũ hihi tũkĩrĩ na maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo tũkĩenda hapana ti tondũ tũrĩ akenu mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ hapana no nĩ twacagũra kuga nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwega nĩ twacagũra kũririkana maũndũ marĩa Ngai wanatwĩkĩra nĩ atĩ o rũcinĩ tũkaga mbere yaku tũgakũhoya tũgakora tũrenda gĩkĩ ndagĩka yongĩ tũgakora tũrenda gĩkĩ nawe Ngai witũ ndũrĩ watũtirika ona rĩmwe nĩ twĩtwaragĩrĩria matũ-inĩ moru no twahiũha gũgwĩta Ngai ũgagĩũka na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho tũracokia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho tũraiga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ mũno wanatwĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mwĩhokeku ona korwo twaga kũhunjia ona korwo twaga gwĩka maũndũ maingĩ marĩa hihi mangĩkorwo makĩendeka gwĩkĩka nĩ wega twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ akoretwo Ngai mwega nĩ atwĩkĩte wega githĩ tiguo ona nĩ ũndũ tu wa kĩheo kĩa muoyo ona nĩ ũndũ tu wa gũkorwo atĩ niĩ nawe twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ twĩre Ngai witũ nĩ wega ona korwo tiguo tũgũbangĩte gwĩka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ njũĩ ngatho nĩ ihingũraga mĩrango ngatho nĩ itũmaga Ngai atũigue ngatho nĩ itũmaga Ngai atwĩkĩre maũndũ mamagegania na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tiguo tũgũbangĩte no nĩguo Ngai atwerekeria twĩke ũngĩkũririkanagia atĩ kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩa mahoya tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mahoya kiumia gĩkĩ gĩothe na rĩu tũkirie kũinĩkĩrĩria o maũndũ marĩa Ngai aratwĩrire twĩke ithuĩ nĩ tũraigua nĩ tũmekĩte tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo na ndungata ya Ngai Reverend Kamau Thairo moderator wa PCA Central Region nĩwe tũgũkorwo twĩ nake na ũririkane tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mahoya tũtegũtigithĩria no ithaa-inĩ rĩa mbere tũgũcokeria Ngai tu ngatho tũmwĩre nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩciria meciria mega na mathayũ nĩ wega Ngai nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu
Asante sana Reboro Dakamuno Makiria Reboro Mudugo Toshiko Alice Nigatho Deke Iduruhe Deke Iduge Bereni ya Ngai tondu ni akoretwe mwihokeku Ngai uyu ni aturehete mwaka uyu wothe Ngai uyu ni atumenyereire Ngai uyu ni atwikite maundu maingire ma magegania Ngai uyu ni atucokeire mahoya maitu gatagati ka list yaku ndungiga maundu Ngai agwikire na he mundu ndireraga ni hari na challenge na nikio nitoyaga horo wa mahoya na uhuthu mwambiriri wa mwaka uyu ri I think mwambiriri wa mwaka uyu ni kwa ina challenge kure mwana wa TikTok and you are supposed to write 700 things irio ngenda Ngai agwikire mwambiriri wa mwaka uyu kwi challenge ya thiana mbere kure mwana wa TikTok no wabatara kwandika indo 700 irio ungenda Ngai agwikire na nidirikanaga ngiandika ngagikinya kindu 350 ngiandika maundu maria mothe ngiendire Ngai anjikire na mamwe ngiandika itegwitikia ndandikire tu ogetha jihurie nyoneka ni gukinya indu 700 ngiandika list yakwa o nginyagia kindu 300 noguo nikuo ndandikire kiria giothe ngienda Ngai anjikira ona gikinini kana gikinene na ndira yaga ibuku ri ujuzi ngirora ri ndira udura ndara maundu macio ndiramenya thitheru Ngai ni wama na Ngai ni ahiwa kuhingia ciraniro ciake na irekaniro ciake gatagati ka maundu macio 300 ma kindu kuri maundu otamana kana 5 ndandikire ngimenyaga mati kuhinga ni tondu hihi muonere wakwa ni ndarigo makahinga atia no ni gwenda ngwire ciugo ici arita wira wa gukwencourage wewe rugura mugambo wakwa ati gatagati ka maundu macio itonaga ta mangikika tondu ndonaga me manene muno hari ni macio Ngai ni ahingitie mwana witu ndirauga guo niki ungicoka list ni yaku ya mahoya angikorwo we mundu mwe wa andu aria mandikaga ni encourage andu muno makiria gia gabuku ga kwandikaga prayer request o gabuku ga kutu kari uri hithaga haru nigetha mundu agahana kio athome gia gabuku ga kwandikaga prayer request tondu gabuku kau hindi ro gatua gukagerera uguo ni ukona wihokeku wa Ngai mumbere wa mundu uria mundu obetwo mundu ni wakiriganiro mundu ni ariganagirwo na koguo Ngai ni atwikagira maundu maingi muno makiria tukariganirwo utandike handu uririkane na kweli mweri ni wena ni ndahoyaga Ngai undu uyu no uyu na kweli ni mweri wa gatano ni ndahoyaga Ngai anjikire maundu maya na wacoka kabuku-ini kau gaku ka mahoya ni urikoraga maundu maingi muno Ngai agwikire ni tureko tucokie ngatho Ngai ni atwikite wega tondu tutingiaga maundu ma gucokeria Ngai ngatho namo thaa 11 kahituke dakika oro imwe Ni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe kwamũkĩra rwĩmbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash Ronda Jesse, no Jetanere, quiero kwamũkĩra rwĩmbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ
na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ cinja gũkũ ũkorĩa tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma ndirigadi kamũkũnji tayo njikare njute mawoni makwa kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Rushine rwo
tondoni witwiri urira irori akwa rutararwa kwa ruya rwa hinya muno gugutigira ni kurehaga muoyo tule mugwitigiria turage hotete amune wendete tha tule magombona gaira igairire rĩarĩa gwĩtigĩri gaira igairire rĩarĩa gwĩtigĩri rũciaku nĩ njerũ rũcinĩ rwa mũthĩ ndũkakũmathatha rũciaku nĩ njerũ rũcinĩ rwa mũthĩ ndũkakũmathatha ndũkakũmathatha Ngai njiguĩratha ndũkakũmathatha Ngai njiguĩratha Asante toka kumathatha rucini ruru rwega ni tondu tha ciaku ikoragwo ijigo o kiroko tuka kumathatha we Ngai mwega tuka kumathatha we Ngai mutugi na muigwa tha thengi muno makiria ni tondu andu othe manyandikire ndagika-ini ino nyambe abonjitikire nyambe njoe thimu yaku yo rahurira ni tondu ni gukorwo ngioya thimu cigana ona rucini ruru rwega jigue mwena uriku wa bururi witu wa Kenya jigue ni warahukite na warahukite wi mwena uriku namba yako ya thimu 0722 200 720. Good morning Inoro. Hello Akaruga. Hello. Otiano wakigaga imetete nyere. Ora kwita. Ndio kuna thaudi na kauru. Na hivyo tola kwa kutuga timu ya kegima. Leo tola to ya kiugo hede toka kagukuririkana. Na Ngai mbere. Na kademara hore nayo. Tabeleria na Chelsea ODW ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara mũthuri twendete arĩ o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Na nĩ njũĩ nĩ atũtũmĩire kiugo o harĩa mũthenya nĩ njũĩ nĩ gũtũthomera. Mũthuri ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ o harĩa mwena wa Scooter. Na Maina wa Magũrũ Ranjĩra nĩ arahũkire agakũigua wega arĩ o harĩa Mwĩki. Oda ginyade vile madware o harĩa mwena wa Gaithuri na mũndũ ũgwĩtwo Gorgeous Superstar Michael Njũgũ arĩ o harĩa Kĩbĩrĩ gwĩrĩ. Magĩte wa kinya mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩbicho. Tũracangamũkia na Kiribi. Koguo hau ndiendaga kũriganĩrwo ndiendaga gũkorwo ndĩ wa kĩũnũgu tondũ nĩ njũĩ ona ingĩthaka njage kũrĩa ũngĩ nĩ agũteithĩka. Akĩrĩguo mwana witũ. Tũthiĩ harĩa *236 *2#. Tutaka ndukena mete ikomiro mete na kanua. Ndaguthaitha rathimo muno na Ngai ungikena wa pastore. Ugaithia muno nginya Dr. Kamau ari haya na neti wa kirogo-ini changamcia Kiribi tutonge gutonga ndungata wa Karuga. Asante. Thank you so much. Asante sana. Good morning Inoro. Ada urna na nirigio wetaro Akarura eka wake mani ekora manta wa ruki yayi weda ni wa mukobe wa laina wa mano wa tere wa ke mai ki sai to ko na wa ke ka tu ko da nurana na mai na ba ke na do kio ve damara hora. Asante sana. Thank you so much.
Thigithia napenda kuoya thimũ yaku na githina napenda kufuatilia maũndũ marĩa marakorwo makihanĩka kũrĩ mwena wa mbere no thini atĩrĩ Deputy President Kithure Kindiki na CS Geoffrey Ruku na Governor wa Embu Cecil Mbarire nimekinyitie kũrĩ mwena wa mbere North constituency thini wa gĩkĩro-inĩ gĩa kura amwe hamwe na mũndũ gũtũlio wa Muthende ũrĩa we hakuhĩ gũkorwo declare ariwe wina ni IEBC returning officer Mr. John Kenyua na me hamwe na kĩndũ gĩtagwo certificate macio nĩmo mohoro marĩa maratukinyira kuma kũrĩ mwena wa Embu kũrĩ mwena wa Mbere North kũrĩa gũkoragwo kwĩna kana maitho mothe andũ mararwete gĩthurano kĩu kĩa kũrĩa mwena wa Mbere North na maumĩrĩra ma muthia nĩ ngwĩrire ũrĩa gwakorwo kũhana na rĩu ũguo nĩguo gũtariĩ kũguo kahinda gatarĩ kũraya Kithure Kindiki, Geoffrey Ruku, Governor Cecil Mbarire na mũndũ gũtũlio wa Muthende nĩ ũkorwo kĩneo certificate nĩ mũndũ gũtwo the returning officer Mr. John Kenyua. Good morning Inoro. Hello. Yes, good morning. Morning tu, wakaruga. Uyu haha. Hau. Ndi haha ni mwana witu. Sisi na kawe ruke sota ni wakafana. Ani kije na rutukire kade maiki yakuo. Maiki yakuo. Yoroba yake huyo. Otogo to wakama no yakerere. Wa matokoro. Okana wakususie. Amore motorita kiriga merogo toke gosiare atuperi ke aku. Wa mono. Basire wa pasona tagaide kemona na kirira mona pia tora. Como. Tematike gaide kada masati kimoda na watemen. Ekson. Thank you na pia dayo mona. Asante sana. Thank you so much. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Hey. Ikawa dama kuloka rapi. Yana vire ya kamano. Ya viviga. Asirere. Ya kapani ya mgani. Ya kaimu kaya hajisa bibi. Na mtuko wale tukarati. Asante. Thank you so much. Asante sana. God bless you. Kwa ukinyadhimu hau kwa hidariri. Maki wanda mathia uria weriro ni ugoka kone kine kia Johana kuna riu ni mukinyu githama-inĩ gĩa Patimo Johana nĩonirio wega ethĩ-inĩ wa roho akĩonio ũrĩa gũkarigĩrĩria erirwo andĩke ũhoro ũcio tondũ nĩũgakinyanĩra ndarora na maithongo na ũndũ ũcio rĩu nĩ mũkinyu hĩndĩ ĩyo wĩkũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama nĩnyamũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gũthamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio na mwĩyo nĩ gathana thĩ menithia andũ ũhoro wama nĩkonia ngoro cia andũ aingĩ nĩgetha ikane mwathani rutani mũru andũ mahoe mĩhianano amwe mahoyage arĩa angĩ na amwe mahoyage arĩa kuo ũkaiguaga mohoro makuma kũndũ na kũndũ amwe makĩta Jesũ na amwe makĩta Ngai hĩndĩ ĩyo wĩkũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama nĩnyamũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gũthamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio
thĩ ũtonya andũ agima na ciana itĩo ithire andũ othe maneta maigananire mwana karuma mũciari akaruma mwana kĩrumi gĩkĩ ihũre thĩ naguo mũthiro boneke andũ makoraganaga mũndũ na mũrũ wa nyina mũciari akoraga mwana akoraga mũciari ĩndĩyo kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu ũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibucia rĩa rithoga tũrũme aguranĩrio meciria mao magathũka ona gũkĩra manyamu ngoro ciao nĩ karũra biũ na gũkĩra nyongo nĩmakarega ũndũire ona marege ũngai ũkahana ta Sodomu mĩyama mĩthemba yothe arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anjataguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ĩndĩyo kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu ũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibucia rĩa rithoga tũrũme aguranĩrio ahujoro rĩa mwega nao makagarũrũka makemeya maguta matikera ndũmerire makamenyoro mano matikaũheana makaheana gohoro rĩa andũ makendaga kũigua hekarũ ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩ ũkũgũra na wenderio kĩrathimo ĩndĩyo kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu ũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibucia rĩa rithoga tũrũme aguranĩrio ĩndĩyo kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu ũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibucia rĩa rithoga tũrũme aguranĩrio ngũgũkaĩra ndiwe rũgatagatĩ thikĩrĩria ngorona kũhũmahũma kwayo ũndũire waku nĩ tha kwamũra handũ haha ndeithia turita rĩrĩ na ndikariganĩrwo ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagĩtigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathukagwo mĩmera na mahina rĩmwe ngariũranaga kinyoga kinya mũico ngagũkaĩra nginya mĩmero yakwe kora ngomete kamwethia-inĩ onjetereire wari tiga kundekereria ngitigĩtie hinyonge ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagĩtigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathukagwo mĩmera na mahina
gwe miaka ihiga rĩa tenema nĩngwĩhocia harĩwe ndũngĩndunyanĩretha wĩigĩre mũthithũ we mwene ũkaru wothe wĩgĩtonga gĩtongu ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagĩtigithĩria ũkwĩrĩgagĩrĩra rũtathukagwo mĩmera na mahinda githĩ tiwe watũire ingĩtendayahana na nowe wacokire kũmĩhingũra rĩngĩ ndũngĩremwo nĩ kuoya kana gũtungumania ũgocagwo irĩma-inĩ na kũrĩa kwaraga ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagĩtigithĩria ũkwĩrĩgagĩrĩra rũtathukagwo mĩmera na mahinda mũtambũrũko-inĩ wa ihoru na mathĩna nano niĩ wanatũma njagĩrĩrwo nĩ imera ruo-inĩ rũrũ rũhiũ ndũkareke nyume ũguo kĩnyũrũri-inĩ gĩkĩ ndĩrokĩrithĩhaĩ ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagĩtigithĩria ũkwĩrĩgagĩrĩra rũtathukagwo mĩmera na mahinda ndakwĩrekereirio ta rũkenge harĩ nyinga ngĩtiga gwĩtangaga ngĩkwĩhokera mothe ngĩgũtũiga rĩakwa kwĩ ng'aragu na bũthi gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩkĩ nyonera kĩhumo ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndagĩtigire ũkwĩrĩgagĩrĩra rũtathukagwo mĩmera na ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndagĩtigithĩria ũkwĩrĩgagĩrĩra rũtathukagwo mĩmera na mahinda. Asante sana. Thank you so much. Ngebe Steve. Rebroda kamuno makiria mwanakio shinaindaga wega. Mwanakio shinaindaga wega. Rebroda kwa mwisho. Ona igikinya mwisho we ndukinyagaho. Hapana wewe gitonga gitongu. We ndugiendunya nigetha we igire muthitho. Hapana wewe mukuru gukira miaka. We niwe tukwihoci hariwe. Rebroda kamuno makiria rwitagwo mwisho rwa Ngebe Steve. Guku ariko inoro FM rushini tugitheruka niyegetwo wakarura mwari wanyu tu rushini rwega muno makiria rushini rwa gucokiria Ngai ngatho rushini rwa gukora tukigwa nyimbo iria thaka muno makiria icio no ucigwire guku hapana ta ici no ucigwire guku mwana witu na ici ruru na ndungikorwo no igwite handu hangi ruru ndathikiririe ndauri mwana kiuruta kugurio listen to this song tugicokereria muhunjia Ngai ngũgũkaĩra ndiwe rũgatagatĩ thikĩrĩria ngorona kũmahũma kwayo ũndũire waku nĩ tha kwamũra handũ haha ndeithia tũrita rĩrĩ na ndikariganĩrwo ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagĩtigithĩria ũkwĩrĩgagĩrĩra rũtathukagwo mĩmera na mahinda rĩmwe ngariũranaga kinyogakinya mũico ngagũkaĩra nginya mĩmero yakwe kora ngome
Ndorete kamwe byainde onjetereire wari tiga kutekereria ngitigetie ginyonge ona igekinya moisho wendo kinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte wendewe hinya wakwa tigagetigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra rĩotathũkathũkagwo mĩmera na mahinda kwirema wimukoro kwimyaka ihiga rĩa tenema nĩngwĩocia harĩwe ndũngĩndunya nĩgetha wĩigĩre mũthithũ we mwene ũkaru wothe wĩgĩtonga gĩtongu ona ingĩkinya moico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa tigagetigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra rĩotathũkathũkagwo mĩmera na mahinda githĩ tiwe watũire ingĩthenda yahana na nowe wacokire kũmĩhingũra rĩngĩ ndũngĩremwo nĩ kuoya kana gũtungumania ũgocagwo irĩma-inĩ na kũrĩa kwaraga ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa tigagetigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra rĩotathũkathũkagwo mĩmera na mahinda Asante sana Ng'ethe Steve wendo kinyaga mwisho we mukuru gukira irima roro ni ragama guthaitha Ngai ai kero ratuma mundu gwe kuria na kuhoya ai mutamburuko-inĩ wa ihoru na mathĩna na no niĩ wanatũma njagĩrĩrwo nĩ mera ruo-inĩ rũrũ rũhiũ ndũkareke nyume ũguo kĩnyũrũri-inĩ gĩkĩ ndĩrokĩrire atĩ ndĩ ruo-inĩ no niĩ wanatũma njagĩrĩrwo nĩ mera andũ nĩ marĩ ũgurio ii Reverend Dr. Kamau Thairo, moderator PCA Central Region, niwe ndirakorwo ngĩthana nake ihinda-inĩ rĩrĩ tũigũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Good morning Mutugatĩri. Good morning, how are you? Fine, thank you. Kwero atia? Karibu sana gũkũ kwa Inooro FM. Ngai mwega. Ũgeithie mũthikĩrĩria ũmwĩre wĩtagwo atĩa ũtungataga kũ na ũcoke ũtũhe kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Asante. Kumĩthikĩrĩria othe mwathani agocwo. Wega. Njĩtagwo Kamau Thairo, ndĩ mũhonoku nĩ mwenda Kristo ndungataga PCA kanitha ũyũ witũ PCA kũndũ gũgwĩtwo Ramada gũkũ Mũgũga na nĩtũkũratha Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩngwenda tũthiĩ na mbere ũrĩa tũkoretwo tũkĩharĩrĩria na tũkĩigua kuma kwĩ mwathani wiki ĩno igũrũ rĩgiĩ mahoya tũgĩtanyaga atĩ mwisho wa mwaka ũyũ mweri 28, 29, 30 and 31 tũgakorwo na mahoya. Ũmũthĩ ngwenda tũthome ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo Matthew 17:1 na 2 ĩkuuga atĩrĩrĩ, thutha wa mĩthenya 6 Jesũ nĩathire na Petero na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana akĩmatwara kĩrĩma-inĩ kĩraya handũ hatarĩ na andũ. Arĩ hau rĩ mbere yao akĩgarũrũka ũrĩa Mutugatĩri wa mahoya atĩ ya Good morning Mutugatĩri, nĩ tũrakwaga rĩmwe na rĩmwe. Mutugatĩri nĩ ndĩrakũigua. Nĩ tũrakwaga rĩmwe na rĩmwe, hurũkĩra hau ũrĩ rĩu thaa ici, rũgamĩrwo hau. Aya no waigua twathoma Matthew 17:1-2. Aha.
mutugatiri ni urora. Good morning. Morning. Dukana nego tine tukuhurira rigi tondu ni uraikara ukora. Hai. Tugerie o rigi tugerie o rigi tu gugucaria. Jaranirie nawe Fafane ni muramoine Gerigaringa hingura Nejagete iturishode Yonete wako nomoya Maitho makwa marerete Kinyama idori makahwa Kehingure Twarandirie Gai Igura fafa toshire Dogamite bere akue Geditaga thina wakwa Igotinere kurerea Retuagashirana kehoto Vitageme Nyamare tiorerea nede Vitangema ruo maria mode Gera ndego kode Fafanene moine Gerigaringa hingora Nejagete iturishode Yonete wako nomoya Maitho marerete Gai kinyama idori makwa turugamite muromo-ine tuhingurire Ngai mutungatiri. Morning. Haya tuma haria kiugo kia muthenya wa umuthi. Twathoma Mathayo 17 kamuharika 1-2 ni Kristo mena Jakubu na Petero me kirima iguru kia mitamaio na mathiete hau kirima iguru nguo cia Mwathani igecenjio ikigarurwo igituika njeru na thutha ucio agicoka kiumirirwo ni Musa na Elija. Uhoro uria ngwenda twicirie muthenya wa umuthi rucini rwa umuthi ni mahoya maria mabata muno. Ati mahoya maria mabata muno ni maria magucenjagia mbere ona matari maracenjia maundu maria makurigiceirie. Tondu rimwe ni tuhoyaga mahoya tugitanyaga ati maundu maria maturituheire maundu maria maturigiceirie nimo mabataire gucenjia mbere. No ngirora kirikaniro ati mahoya maria mahinya muno mabata muno ni maria magucenjagia. Tondu na rimwe Ngai ni atuheaga iheo aratuhingiria mahoya no tondu ithue ngoro citu itire iracenjio tutiriamukira iheo icio. Rimwe Mwathani atanambwo mutiguru ekirima kia mitamaio akihoya ena ruo ruingi akira Mwathani akira ithehereria gikombe giki no akirikia haria akiuga atiriri no ti wendi wakwa wendi waku. Ena ruo ruingi muno mahoya-ine hau kirima kiu kia mitamaio. Luke chapter 22 verse 42 kirima-ine kiu kia mitamaio ngoro yake igicenjio akiamukira uhoro uria wari mbere yake ona wi muritu muno. Ithuĩ twita Kenya ni tuhoete na no gukorwo rimwe tutiramukira uria Ngai arenda tondu wa hihi maruo maria tugereire uritu uria tugereire. Riu ona tugitanyaga mwisho wa mwaka mahoya macio ni tukubatara ati tuhoe Ngai atucenjie mbere nigetha maria me mbere itu o ta uria Mwathani ambire gucenjio thiini wa kirima kia mitamaio ithuĩ tucenjio mbere nigetha wendi wa Ngai tukahota kwamukira ona umuthi tugiukira mundu agiukira ahoe Ngai Mwathani njenjia ngoro yakwa nigetha wendi waku muthenya wa umuthi uhinge. Tukiumagara tugiukira tukihariria tukibanga undu wa mbere Mwathani njenjia ngoro yakwa nigetha wendi waku ndiwamukire. Ona Mwathani no acenjie maria me mbere yaku akwehererie ruo no uramon no uri ona ruo ni undu wa maria mekikire. Tuhoe Ngai muthenya wa umuthi ambe atucenjie nigetha twamukire maria
me mbere itu andu Ngai rekei tuhoe nigetha ona ithui Ngai atucenjie ngoro citu rekei tuhoe we Ngai uturaga muoyo ni twakugatha muno tondu tha ciaku ni cia tene na tene na cieruhaga o rucini na mwathani tukite kirima-ini giaku githeru ni tugukuhoya ati o ta uria wacenjie muruguo acenjirie kirima kia mitamaio ona ithuĩ wambe tucenjie ngoro citu nigetha tuhote kwamukira wendi waku ningi mwathani ni twakuhoya tondu bururi uyu witu ni ubangeire na wendi waku iguru ria bururi uyu witu ni mwega mwathani witikire gucenjia ngoro citu nigetha tukamukira uria urenda iguru ria bururi uyu ona ningi wendi wa bururi uyu iguru ria bururi uyu mwathani tuhote gwitikira itikira gutucenjia tugucokeria ngatho ni undu wa Inooro FM guturithia rucini mwakarura guturokera na guturithia mwathani witikire kurathima station ya Inooro mwathani witikire kumatirira githithi ona mwathani utume andu aingi makumenyage kuhitu na makanyotorwo kuhitukira station ino turathimire muthenya uyu no utume turime gukumia ni twakuhoya na tuguo ni undu wa Kristo Jesu ucio mwathani witu. Amen. Amen and amen. Thank you muno ndungata ya Ngai. Thank you thayo ndie wega mundu ngenda gucaria hihi ni igua kiugo kiega angigucaria ku ndungataga parish ya Thamada PCA Thamada ihari uguo muga urorete umete na Nairobi urorete na Naikuru kure kwa Jeff Kuria Thamada PCA asante sana. Thank you akarua. Thank you Ngai akurathime. Mahinda mega no tidie thayo. Thank you so much. Asante sana kuri ndungata ya Ngai yatuhunjiria wega muno makiria ririkana thimu itu koroda kuririkania tu thimu itu irari mahoya thimu itu ikoretwo mahoya kiumia giki giothe na tugacokeria Ngai itu ngatho ni tondu wa gukureka tukirikia kiumia giki giothe na turikie kiumia giki giothe na kindu gitagwo gukwariria gukuhinyiriria guguthaitha titucokerere Ngai tumucokerere na mahoya tondu tituhu uturagia ndu citu tugathaitha Ngai. Riria wanyonire kuoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ria wanyonire kuoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Ria wanyonire kuoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe
iguru nikuri Ngai uiguaga mundu ituguturagia andu ngetana iguru ituguturagia andu ngathaitha Ngai mara wanaotanĩra nĩcinyonetie ituguturagia andu ngathaitha Ngai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie ituguturagia andu ngathaitha Ngai ĩyo nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie ituguturagia andu ngathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie ituguturagia andu ngathaitha Ngai ĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngathaitha. Thank you. Oro cidũrĩ wanakorwo wĩ watũhũ mũndũ ũgwĩtwo Njerũ Thĩga. Ngai nĩ atũiguaga na Ngai nĩ atwĩkaga wega na Ngai nĩ atũcokagiria mahoya maitũ. Changamkia Krisi, ririkana twĩna ahotani erĩ, ririkana twĩna ahotani erĩ kũrĩ mwena wa Changamkia Krisi, wona wahinya kana wahũra kũrĩ mwena wa *236*2#. Bas rĩu nĩngĩ mũno makĩrĩa tondũ wawe ũnyandĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ. It's on a Friday, na Friday. Hey, nĩngĩ nĩ magĩtwambĩrĩria Friday ũru mũndũ araigua ũguo. Ni nani alisema usiweke siasa kwa roho jamani yake ya nani? Titũgũturagia andu gũthaitha Ngai. Mwalimu Jagoni. Hapana, weka siasa kwa roho. Utaamka unasikia hivi unasikia kama unaumwa na kichwa, umwi na kichwa, you know. No ni geti toho kuhuraga gutiragia ndituka hoya mwathani jambo wa makutano. Blessed Friday my sister Wakarura, say hi to Nyamombi Langaza people. All the Reverend Reverend Chaplain John Jagi wakuma kure mwena wa Eldoret Giberia Medho Fabricator kuma Magumu, Adimiro Kingori wa Magumu, Michael Jogu wa Kipirigweni ndakuona. Tito wa Shai nimeona wewe, Kadiki Mweshi Waga Dhabi nimeona wewe, Dirago wa Famu kusalimika, Dr. Kamaula Neta salimika sana, Jarahurida wa Kamano Famko na Mwagi Jogo, thank you so much. Good morning wa Nyuto Tabogota wa Tarbo Serafina Kenya Juni ndakuona, Wakarua Jesu Kristo wa Kumio mukurino wa Bobo, thank you muno makiria omothi taxi ciothe Nyahururu mairu-ina me inorefim etagwati uyu thank you muno makiria Pemo Science Wakarura good morning. Good morning tago nidere pamugo wakajoro Subukia. Thank you muno makiria, good morning Mugristi Original nimeona wewe, Mama Ken from Baricho nimeona wewe, Kanyi the Dancer, Tuni wa Tuktuk, mudogo wetu wago ni wango wa Pasinga, asante sana, Rachel Jenga, Iraq, Baghdad, thank you so much. Joseph Muruki wa Kabaru, asante, Mwaniki wa Hana, asante, Benro Teacher, asante, Zerafina Kenya Juina Miga Steve. God bless you so much. Marina jane ne mokirire munabii wa kumusa na nyoka ciao gutiri muti wa bara mwarĩrio nomwe wa gutukirira ukagacira ĩrĩa wanyonire kuhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũgũturagia andu ngetana. Asante sana, thank you so much, thank you muno makiria. Na muhuraniri wa giturwa kia mubunge kure mwena wa Mbere Leo wa Muthende ni arikia kuneo certificate yake ta mhotani giturwa ini keu na nerero ni IBC Muthende wapatia certificate
Nige ni mukenu muno makiria nauga IEBC ni yakorwo gitabania githurano kina waragania free and fair election na gukorwo gitungatira aikari othe ambere north gutagutukania mwena uria mundu arari ni guti I will remain committed ni gukorwo neguthi na mbere na kutira aikari ambere no wira project iria cirakoretwo ci underway ne gukorwo ne mubunge wa kuruku ururacagurirwo kana uri wamurirwo ne gukorwo githi na mbere na gucirekereria na akiuga ni arakorwo agitanya ni gukorwo gi Salvador ambere no as the member of a county assembly na agicoka akirikia na kuga I want to thank my party UDA uguo niguo guikaire agwiraga wega wa gukorwo wi haha thererukania ati tukunegagire kila kindu giothe ki fresh takuhujiria akunegereria mohoro maria matukinyira ni twarikie muthenya witu muthenya wa umuthi wona cihanda thaithano cia muthenya gukora kure mwena wa Inoro TV na kure Inoro TV ni kumagira thaithano nginya thaa 7 kwetu kwa tugithurima ithurano nini iria cikuhanikaga kana iria cirahanikaga ciko iria ihanikire icigo 24 kumagia muthenya wa ira turorekana hihi woni waku ni uriku IEBC na tafanire githurano kiega iyo ni ndire tuko twinayo kure mwena wa Inoro TV ikihanda wega thaithano nginya thaa 7 cihanda thaa 7 tuguthomera mohoro ma Inoro kinyagia thaa 8. That is my program. Asante kwa kutupenda. Niwe Mesia dakeni. Na jokiri mudhuri data muno makiria gatho PG. Asante sana. Asante. Ngai gwikira murigo thini wa ngoro yaku ngai gutuma korona mishamanio mingi muno makiria ukigiria gwethera hujia ukigiria kurehe handu hamwe nigira tukorwo tukihoya PG wa Alliance Realtors. God bless you so much. Asante dada gukora ginegira na ahotani yakwa muthenya wa umuthi na getha guthomera kiugo kiria tukihaririirio no riuri igaka ni gaitu gwiciarira guku we anyonire ndiweruire kirira itari muneithia kigiria maithori makwa agicoka ngĩhĩmbĩria anyonire ndiweruire kirira itari muneithia kigiria maithori makwa agicoka ngĩhĩmbĩria imwinira rucinoke tondu gwetha iguru na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take imwinira rucinoke tondu gwetha iguru na thĩ
Asante sana Jeff Mugawa wa Ithira ngomwinira hindi ciothe ndicikiria ngunegereria kiugo kiria patron na tunegereria muthenya wa umuthe. Patron thengi muno makiri ni gutunegereria kiugo kiume giki giothe utekunoga. May the Lord bless you na gwika maundu mamagegania. Kiugo gitu kia muthenya wa umuthe kiria tunegererio ni kuma Akorintho wa mbere